Ni uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaigua itari na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megie mitu ya kuma Palea Millers, nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. Ruiru Coffee Fair mena ngwataniro na Karo niyo Coffee Research Institute ni maramenyithia arimi othe a kahua ati ni gugakorwo na monanio ma kahua kiharo-ini gia Coffee Research Institute kuria Ruiru tariki 12 na tariki 13 mweri wa keri. Anyiti itemi ni makaririria maundu ta wendia wa kahua na uria kahua kangikinyaniria ikiro iria ciagirire. Kiungano kia mwaka uyu kirugamirirwo ni BASF, New KPCU, Cotiva Agriscience, Syngenta, Kenya Coffee Platform, Biomedica, Twiga Chemicals, Juanco, Braz Afric, Coffee Directorate, Coffee Research Institute, Biovitam, K Plus Fertilizers, Agritechno, Nairobi Coffee Exchange, Elgon Kenya, Export Trading Group, Laklan, Kenagro, Osho Chemicals, Linkage Africa, Pan Agric, Simbacop, Syngenta, Eurochem na Yara. Ni undu uhoro makiria twandikire email ruirucoffeefair@gmail.com. Inyuothe muri anyiti ogeni. Ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu nuguo thiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira u ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Munyamarori Ngai utengeshaga inamereria utonge gukungũria we utumite rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramũrĩra thire atanatahwo ona niĩ noguo ũndĩire thire ũkĩrĩ wagũ thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa
na riria wetwo kuria kuritu kahothia watuikite kionia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira ing'etiari yaku niringataga wagi miaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na riria wetwo kuria kuritu kahothia watuikite kionia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira ing'etiari yaku niringataga wagi Ngũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro waria makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũraga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na riria wetwo kuria kuritu kahothia watuikite kionia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira ing'etiari yaku niringataga wagi we wĩhokagwo kuria gũtarĩ gũkagĩa na riria wetwo kuria kuritu kahothia watuikite kionia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira ing'etiari yaku niringataga wagi Inooro ceceni hakuhĩ nawe rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku Inooro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe Nayo mero dime
Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Eastleigh, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro ni kuo mucie. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Kakamoreli amugoro ya takuvune akinamete sokina mata muyorera ya barathi na kuotana wangaiyorera ya ngoro iria yoreto nehinya nega dutheka ngaiyoreria ngoro ici yoreto nehinya waikaendere akinyire hali takuvu akiunya takuvu nekiria maukome kayuriganeirwo nĩ Ngai ũrĩa ũgũteithagia rora matu-inĩ wone nĩ ũtũmĩirwo ũteithio coki na mata mũioreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai ũreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai oreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Sokakana niko kuria ciarĩirwo coki na mata mũioreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai ũreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai oreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya kwĩna andũ maraigua wĩiru nĩ irathimo ciaku mũno ũrĩa ũtheremire makanwo nĩ ngoro magathondeka thikindũrũma kwĩohuke Ngai akamĩkĩra mũca mwega kũnyotora coki na mata mũioreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai ũreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai oreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Mũgitĩri wa irathimo nĩaririe gwĩka ũndũ mwerũ ũtũũro-inĩ waku mwĩhoke no mweterere no mwĩrĩgĩrĩre agũcekeria ũtũũro wĩtagwo mũrathime coki na mata mũioreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai ũreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka oreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya coki na mata mũioreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai ũreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai oreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Found young people nowhere around. For I woke up Saturday morning feeling sticky and dirty after work. Took a walk down a riverside. I roll a little split, sat down on a stone and start to cool off with my burden down a riverside. I
check around the youths, and I try to teach them the truth, but lay the burden on a riverside. I walk to every corner, try to find someone to talk to, but I have to lay the burden on a riverside. You mean, man? For I walk and I talk, and I linger and I search. Lay the burden on a riverside, right away, and I walk. I knock the youth man pocket and I try to search around them here. Lay the burden on a riverside. Judge them, judge, in your highest judgment, in the region. I chant down Babylon right now. Chant down wicked men right now. Come make me chant down Babylon right now. Them on the wickedness right now. For the Babylon them a fight against the ganja man. The ganja man in a Babylon happens to be the righteous one. Because of that, I chant down Babylon right now. Eat down wickedness right now. They have committed abominable works. The wickedness reached to the eyes of Jah. The eyes of Jah is looking down, but they cannot see. Emptiness abundant. To charge a man for, it's not possible. I am not guilty. The crime you want to charge a man for, it's not possible. I am not guilty. I've been following all these great forerunners' footsteps. I've been following all these great forerunners' footsteps. Forerunners like Honorable Marcus Messiah Gahapi. Forerunners like Honorable Mr. Malcolm X. Forerunners like Honorable Martin Luther King. Ene tago Burning Spear. Na hau bere twakoro twakigoro ngoro muthuri wetagwo Joseph Hills akwirire kure Germany nginya twa homa kuhana atia mwanake Ruke kana kwa mundu utaguchukaga ni taitio no chira kuharukana Sigira wega muno icio ni cio ngeithi karibu sana muthiri no kana hype nene muno ndoi you know rimwe ni roaga the gods ukarora maundu rimwe goka rumwe kira tukinyitie njirika kuri muthuri murata wakwa kanjira riu ri ni rweho gute maundu maria urageria mare matigana namo kuri mangi ukihoera ni magire tiga tondu na yothi no niri kiunuhu hau ni uhoro wama by the way kuri andu mokiraga ndiu kani kuri andu mokiraga tu okunu hari agi ona he muthuri uga atiriri atenda gukira rucine tene muno ngai atanathukio mutwe ni andu akamba akamwari he muthuri wacho hagia o ndamurire muthuri wacho hagia ikwata guku tigo cio kuri rwaka etagwo atia etagwo gai Gacari na keto gacari hari ore ni twakugeithia tutioine na kindu kimwe augire atiriri ati weri
nä ambire kä amba kå rega kå rä ha magoti tondå ndangä rä harä a må thå ngå arä harä a njomu ndanginya arä kiuga nä arega maå ndå macio no nä harä kä ndå kä moigire atä indo ciothe rä å ngä kahingia mathani nginya indo iria njega rä rorä ona nä ugire atä rä rä we ndarä thithi na mori ona nä gå igire ona nginya atä ona mbå ri njega rä no ciake tiga å guo nona kå hä ngwo nona må ndå athiaga kahä ngwo bara nona kå hä ngwo kå hä ngwo ä yo nä ndirå kå hä ngwo he må ndå å rakå gweta na njä ra tarä kana wä toro rä å kaiguaga ta toraitwo ona maroto macio maroto ma å gä thiä å gä itwo nä nyama maranga wonage nyoka mbå iria ndune ciätagwo terrestrial by the way haicaga na magego mahana mbatathi nä å ciå terrestrial spiders na nä poisonous they are venomous they are very venomous rä u koguo ndiä na kaå ndå nä å geithä tio må no ndake na wikendi njega nderirwo atä rä nä ndagä tarä må rata wakwa rä mwe rä å gaikaraga å ka meditate nä andå angä maikaraga ndiukaa nä Buddhist wathomete history ä yo nä ndä kwä ra ä yo nä yandeithirie må no kä he grade njega history tareke nguhe karugano gako ka history wa muiro thiete na mbere history ri ni ndarä njä ke history twacagå between history na business education kä no thiä tambari hanini Nĩũranjigua? Okay. Thank you. Tatiga. Taria. Nĩũranjigua? Okay. Nĩũranjigua rĩu? Ngatho. Taria rĩu. Oni? Ni. Sawa. Ciĩkaga ũguo Irathire mũiga. Mũndũ ũtagwo engineer Karanja kwa tũrĩ nĩ athomithagia ũtuĩka engineer. Rĩrĩa nganoga nĩ kwaria. Nĩ akanyandĩka ndĩ bundi wa mĩtambo. Ũciturage. Ici rĩ. Tondũ kwa tuko ile irathondekwo kwanja igũka na AI. Na nĩ ngaingataga andũ amwe wakorwo to AI. Tiga haha mwĩra gwatĩ mũthome mĩtambo atĩ transition haha mweri mũkanegenda. Ndĩrona andũ erĩ kũrĩ erĩ already irima-inĩ. Ĩno history ndamĩendete mũno by the way. Twathire gũcagũrĩra rĩ. Form 4 no form 4 kana form 3 kirathi gitu twari stream twari igire south ya kana north riu ri imwana ciothe igithie business ahiki magitwo history gwituika ate gutigo ndi wika no ni ndenda history ndenda history to ndamenyaga atiriri history da combine na languages ri ni kana ithe gutuika kira ndenda guthoma journalism ai gena ni ndiota wikara kuria hiki ndi wika mako hahama ngiura ngithige ka business how ni hodo ire history ni ndari ndimite no gicoka Mr. Wachira gicoka agiuka twethomithio ni Mr. muthuri ucio etagwo Mr. Kiama muthuri atuthomithagia no riu ri he muthuri etagwo Kinyana ngani ndeta kanda icio riu ni aturagia riu you know andũ arĩa mathugĩte history marĩ anini riu nĩ tatũ ithuothe riu heo kandetaga Kenyatta riu oria kiuria giothe ri what is agrarian revolution Kenyatta agacokia Mesopotamia that you the Korea that sijui what ciuria icio acokagia Mesopotamia etagwo Mr. Kiama na thiu thina atuthomithagia nĩ rĩire Mr. Kiama kũrĩa ũrĩ ndakoithio mũno thomithia history rĩu tũgĩcoka tũkĩreherwo mwarimũ ũngĩ watũthomithirie two subjects Mr. Wachira nĩ ngũmwetha ngwĩciria nĩ njĩrĩga kũigua nduĩ kana nĩ Chuka Boys akorwo nĩho arĩa wĩra nginya yeah he is there ndigwĩciria onakorwo inatigĩtie mĩaka igana ũna ũrĩ wona mwarimũ agagũthomithia ũkaigua nĩ ta wondorarĩa one agũthomithia tiga ũguo tuonagia mũkagerio ũũ functions cia professional administration akauga icio rĩ nĩ ihanaine na cia nginya cibũ na sub chief na ngeithie mũno cibũ mũrata wakwa wĩtagwo Waigwa Nderi
kuria gakanga no icibo ginya riu murato wakwa muno na mundu ngitagwo Kagwa Kagwa niwe mwene nyumba 10 tau ni agenetie muno tondu ni araugire atiriri andu othe mariganitie migunda na outire declaration mundu wothe urimite faraini urimite mugunda waku we fara ituko na no anagana ni wareithirio uirige utire mundu kuingiria mburi gwaku kana ng'ombe tondu kure mutirigaga kure andu ni mareka no ndu kure aremi matendaga kuiriga witu ndungire motari utekirite thi kingi to taru ringi nduhurire ndawa unless ni mahiume ni unda kunwa ni wakiona bata ucio no wathuri ti waigwa ona regional commissioner ni no aguta wira mwega ndwiri no wega riri ona nginya kucia muthenya tugucemania na PS Omolo haha town haha thino wa intano secondary mwira muthuri tocio ni aguta wira mwega batara promote umuthi ri ni tuma na CEO wa COOPS joruhite muno kuria mwena uria uhoro wigi placement ya universities na na niwega kwira aciari atiriri na ni ngukwira tondu tugicoka gutonya hari tabarira itu muthenya umuthi ri ni twagayanire wira na Kamau na Mucwe na Benjamin mauto wira wa siasa na ni thomithia andu ndu ndikirio mwarimu uri mwarimu umuthi tugwitite CEO ndagitari Mase ni juni umwe niwe mwana nake Maswahome niwe CEO COOPS na kwina thina munene muno ndu transition kuma grade 10 by the way niwega kwira aciari kuria mari atiriri ciana ici irathire grade 10 igukuri join university thutha wa miaka 3 marathoma miaka 3 actually weri tiwe ndirakwari we no mwe ku riu ri tukiaria muno kuria na tukenegena muno tukiuga stakeholders KICD commission ya university education kuria muthuri uyo ari university ciothe itire ireka nginya kindu gitagwo atiri guthondeka pathways cia kiria no mautama no marito hire Kamau Kamau mekumuthigitha na no ni ari rikana kuri mama inafo riu pathways wakota riu mundu rathomithia na kwina nginya mwemwe na gwiciria kindu thia tukuria maundu macio wakora lecturers aingiri matiathomeire teaching so kindu gitagwo pedagogy matioi pedagogy ni kuga atiriri wina content no nduri na murutire ni wathie guthomithia surgery no akora surgeon yes you are a surgeon no ni ukuruta na surgeon kane gukuhandu ni urahota itagwo heuristic hena murutuo nawe ni muraraniria unaona riu ri gukerwa atiriri okay uthomithagia engineering niwe mathabu ciana icio ka Jomo Kenyatta University tiga tu you are a professional mwena ucio ritanto ni tori content creator wa nyamu iyo ri delivery yaku ihana ata tondu CBC yes nigetha umenye uria uri dira na arutwo aku CBE ni rari kwaya university education kuria rugongo kuhitukira Q commission ya university na ciana iria irathomithia thiini wa universities no iria irathoma thiini wa university ithomithio ona iria arutanire riu irathoma githomo kiriku handu matuthomithagia kuria metagwo yellow notes professors no akwire ati o iria thomithagio 1970 na ikio by the way mwana wa borithi kihotwo to tagu no nyende kumenya curriculum ta kiganjori ni lera ina thiko ici kana hana ate ura kaka tumia tukane wira ndigwa ngari arigie cia na tukaria bareko tukaria maya riu maundu macio mothe twaria ri ni tuhotire gukorwo twina CEO ucio Mase wa Home na niwe CEO wa COOPS iyo niyo itagwo the placement ni junior Kenya University Colleges Central Placement placeaga ciana ciothe tigo uguo gutwikire nginya uria we nai ni abatie gu placewo polytechnic ile yakwa ni umiwe he githabaini kule polytechnic kuri Kinangop polytechnic korohara githioro good riu ri maundu macio ni mutwaririe muthenya wa muthi kuria thiini riu ri mundu wothe tondu aciari tau ni igwire gukirwo twambire tukiigua hinda twena zake hatu kwa na only 27% ya ina transition to grade 10
of course ewe gikoragwo kuma grade 6 guthi iyo ni 100%. Iyo no ta guthi kuma 4 guthi 5. Ucio ti uhoro. Though ni progressive. Kugo mweri 27 na 29. Ne to ukona ciari turera. Tawe gathi. Free entry. Ni niki? Ni undu wa mucemania na stakeholders yothe ama university, KICD na aria angi. Tondu ciana ici ri kwina career guidance irathie na mbere. Ne hario ni kups kuria. Ni niki? Kwina combination ya ma subjects magana matano. Lucio murathuraga cia grade 10 combination subject combination ndamiana niturekaga turathura tondu ungirabatari gucenjia ri no thia gucenjeria kura thukuru tondu ni ndacenjenirie mo riu mwana waku. Okay. Plus universities na colleges kwina ngi marenda guthie thiini wa college kwa ngaba tha TVET na funny enough that andu aria marathie TVET acio matiramaka acha tau turerwo last year 2024 2025 ciana ngiri 20 ni ciathire TVET na ikigana na ikigitikira accredited courses ni iriko aligning with the career pathways na ni kuma ni rucio 27 nginya 29 tuhu KICC hana iyo na ni tuhu duragutie mundu rakurihia na niki maundu mati no momokire watuke migrate kuma system ira yari ya mbere tuka thini wa 844 system so na maundu macio ni mega makuruta maguteithia andu then so Zach Kenothia, karibu sana. Thank you very much. Nejo we deputy secretary general wake ama kia Jubilee. Neguo. Na ndurura matamu. Matamu ni rucio. Rucio? So rucio ni ngakora we na ngari andikitwo Jubilee na borithi. Aca maundu mau ri macia mama tikoragwo na maundu ta mau. Ndikwenda utumende mecirie uguo niguo kurathie icagi-ini. Kiama kira kikoragwo twacemania na tutangio tatarenda. Tondu ucio me thirikari-ini. The political parties zitikoragwo na benefits cia muthemba ucio. Okay. Na itikoragwo na budgets. Tondu budget iria ciheanagwo kuri political parties ni treasury. The law Political Parties Act of 2015 yugite 3% of annually budgeted money must be given to political parties. No thirikari ni cirekaga na mbeca icio. Taru thirikari no ndire yahe political parties mbeca icio. Citurairega imaregete 6 billion over the last 3 years. Koguo ciama ni cia collapse ire. Ciama itihota kuriha mawabici maundu ta mau. Kiama kiria iko na hinya munene ri ni ruling party. Tondu nakio kiama kiheagwo mbeca kuringana na andu aria mathuritwo. Uingi wa andu aria mathurwo county assemblies, senate, wapi mbeca cigakwo cikiri nyingi. Koguo kiama kia Jubilee. Secondly, hinde kiama kia Jubilee kiaiyitwo maiyire nginya mbia. Koguo no wega gukimenya kwari na mbeca ciari kiama. No Uhuru ni muthuri mwega tondu igire moherwo. No ko ni ndoragio ri ngirikia kunyua muma rucio ri mangirahoria githeri njera matahikithio mbeca icio marire no tutikumoria tondu munene ndarenda retribution, arenda absolute forgiveness and reconciliation. Ucio niguo the fourth president of the republic Uhuru Kenyatta ndarenda onacio maiyite kiama ri no marendwo macoke ni ciakinyire na ni icio ndingigitira gikwirira haha tukandindike muno guka. Koguo ni ndakena muno na Kenyambe gwira na nyambe ni ciakinyire no riu na kenda igire ndageithika. Koguo riu ndukendindike uria njirire ngwire muthuri ndenda kwanikwo ni amu uria ciamukirire undigire ni nie ngukwira uria ciamukirirwo ndoi mundu tagukinyia horo aragi uguo aca ni nginyu mukinyia horo ni akinyire horo ucio ni njui kuria ciakinyaga igakwama ici itigikwama ni express. Ta Kenyambe gwire atiriri mundu wetirwo Nderito Ihura mwina Jeff nyambe ndemugeithie ni mwatindo wega ni Ngai ona Gordon na andu aria othe maratuthikiriria mageithike gikuyu gitu bururi wothe wa gikuyu haria mari andu aria maratuthikiriria mari Gicua-ini aria maratuthikiriria mari Garissa. By the way ni kuri gikundi gikoragwo Garissa kia agikuyu andu aria makoragwo Garissa county agikuyu ni 4,000. No sorry, ti Garissa county, Garissa town. Ugathi ukajita ni 4,000 na ni mareka githurano kiao Saturday. Ni makoretwo makihurira na njira nene muno na ndiramendithĩria githurano kiega. Marĩkia gwĩka githurano ni marenda handover ya ofisi iyo na nyumba itu ni maranjirire ni maikarite wega muno kuria na maikaranagia na andu acio ni tondu mundu ndamiaga kiraro. Uguo niguo maranjirire marutithanagia wira na Somali maikaranitie kiria matekaga no kuhikania matihikanagia
na matiracanagiria riu tondu riu cio noguo hau noho thina uri munene ukaga ithu ti na uru na ithu itu mangienda kumahikia tutikona thina tondu mamahikagia na makamatua itheramu no ithui matirekaga tuhutia wao no tuikire muitheramu mbere ona ungituika ndungihota tondu wina njuire nyumu andu acio nimendete ndungihota you know andu acio ndo ni Kushites no makihikagia kiria ndakwira atiriri riu ungienda kuongerera nyaruku ri mundu wakwa ri nikigetuma uthigithe maitho no igere kwa ugikigira ngaro kuma Ethiopia no you see Ethiopia unlike Somali community Ethiopia ni Christians Orthodox are they Kushites? They are Kushites but Kushites aria mamukirire Orthodox religion Orthodox Christianity religion kogo ona mali popo wao na ni mali kanitha wao ule wale wa Menelik the second magicoka makigia na mundu wetirwo Haile Selassie kogo ni andu makoragwo mali na dini tofuti by the way no uhiki andu acio borana no uhiki oroma no o matingitikira no menya wali horo wao ni maikaranagia ndali horo wa ira jira Ethiopians Amharic Asmara people Oromia people dini yao ndikoragwo imwe no nugo mainaga ndikira nugo mainaga kana no raina nyokonda kuona no raina takenyabe gwira tiriri ono ta itana mu abel cubs bas ona itana mu na menya rarere nao kada edeta muno niko chaya ni wendo arathie kuri ranywa kahwa no ndiramuona acha ararota akibirumia kindu riu akona athia kainire iria-ini niguo aririre wendo niguo nari mai macokie njamba atiriri reke ngwire wetagwo urimo wa wendo wetagwo mundu wetirwo atiriri mundu wetirwo uria ri mundu wetirwo Kamaru ri awita mugagaca wa wendo ukikaigwa mundu akiuga mugagaca wa wendo na ni ukahorio ni thuraku gukira mugagaca tondu thuraku ni nyitikaga mugagaca no uthigithire mugagaca no uthigithire guoko kana kuguru kana haria woima no thuraku ni gucagio mugagaca wa wendo na Kamaru gwicie no nete maingi tondu ni oigire nginya mwari wa nyina ni amuikirie mutondo-ini wa wendo mutondo wa wendo ndi mutondo ni it's a muddy swamp kundu tangihota kumira juge goda kuga atiriri by the way reke ngwira cio hiki tondu ndanakorwo Addis Ababa ahiki acio mundu witu tiga mutumia wakwa umakirite guthakara ahiki acio ni athaka muno reke ngwire no nginya ndite disclaimer tondu no ndeinuka tondu ima hakuinuka kotangiraithira njaruko akomagati ate ona ni akomaga no mikinyi horo no iri muhurira itanakinya mucie nya horo etagwo miraku no iri muhurira koguo ahiki acio ni athaka na makina rwimbo ruu ri mainagia njohero kenda gutuika waya ugikorwo tari mumiriru ri ni ugutiga wahanda matumbi matari mega ku ni ugekora ciana cia kuigitanio nawe koguo ni kundu kwega no matubire no ngikuru ma ni matumbi ma King Solomon ma King Solomon they have Jewish origin
Gwenda kwira atiriri hari kaundu kau turagweta kegie Jubilee rucio ri tondu hau tihotukiriri ni gutonya andu agithio ni murithi wa Kang'ara ndagitari Patron nauga ati ni arikitie kuhariria fikabu ya mucere ni wega ya uka kuhera muthuri thai nauga atiriri akarehe wabici chairman thai agaithike muno Patron wa macambiki no ambere kure higaru yumu ambia tige no mwire niko ofisi ya Jubilee ri tire yari Pangani ni oi hari eri to ni mokaga machama jawathi kiro ile alikuwa koguo amekaribishwa ni oka haure tugati kwa ofisi rucio tena andu ari onge turakiheirwo iti kuri andu ngende gucoke Kavameno yauga rukuru akera ni aikagia riko yauga ati nginye rukuru akera ni rwega ni raigirirwo Kavameno kuma kuri Laikipia atiriri kuri andu ngende gucokeria gatho na ndacokia gatho tondu ni kuri maundu mangi mekagwo megie gukorwo magicokerio gatho to matingirihika ni ndahuriirwo thimu ni andu makinjira uregire gutwita niki ngimoria ku makinjira hihi weri maundu matiga gututigaga ngira mundu ucio wehe uhoro akinjira uregire gutwita Kangari niki riu ni ndi guku Nairobi ndio ule kurathie Kangari kumbe kuri andu macemanirie kuma kigumo yothe handu ya ruma magithie makiaddress media without my knowledge, without my instigation, makiaddress media ya gucokia gatho muno kuri muthamaki wa kana wa bururi na kuri incoming yetagwo Matiang'i ni tondu wa kuheana giti kia deputy secretary general Kigumo na Murang'a na Gikuyu-ini tondu kiu nikio giti kiria most senior Jubilee rahotire ku retain na andu acio matongoretio ni Kamau Wandiki ari kuria Kinyona kundu gwetagwo Mununga na Edwin mwana wa murimi ari kuria Ngurwe-ini kundu guko kumite muthuri wetagwo Bwana Kihara kana itha wa Ciro wa Peace Committee ya constituency na andu moimite nginya Mzee Muiruri kuria Kahumbu na Christine Ngugi kana wa Gathera kuria Muthithi na Henry Murefu andu aria marona Murefu mena Kibaki na Kimu Dereva mugeithike muno jambe yothe ri ni amakirie nduke maundu akegwira atatini mari maundu maingi no heane mbeca uge ikaikondokana na muge nie this one I didn't see it coming ona githe ndwajura gigikwira yes tore nayo ni athe modakito wacira ona no actually no ajirire ndumira yes na tukia no we ona twamenya ni ona ndiamenyaga ona niko ndacoka gukuria ukanjira uhoro ucio ni ndariki in fact wajura githe following yes ukenja ndarikirie hwai koguo ungiona andu maracemania ri gucokia gatho ri gatho icio ndimere ni ciakinyire kuri macitumaga na ndikimacokeria gatho ndiritu ni wega riri ndu wireke ngwire mundu arika tari yakwa ri andu arika yakwa makiamukira unene wa giti kinari ni kuonania mena confidence nawe na tu gukorwo ni maracemania ri it is a statement of confidence tariu aria angi maheirwo itiri nio marathiete kwaria ni ndirahota ni ndireta media kuga ni ndakena ni maretanire kwamukira koguo ri I think that is on a very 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 high regard na ndamacokeria gatho andu aitu aria othe mura address the media muno guku Royal Media ni ndamacokeria gatho mukene muno na aria matanuka press conference iwe rari Kangari tini ndiramitite matikahure tondu kore ndamarahure munene kore cio ni twatigire gu support na no ithu twi nawe tini ndiretite mucemanio ucio uri wathondekirwo itoi na ni gatho muno Edwin na andu acio othe ndagweta mugeithike muno na hari oho no kuga riu ni undu wa kaundu kau barabara ino yumite Makomboki igathie nginya Ngurwe yumite Kangari igatuikania igathie nginya Ngurwe-ini barabara iyo ndiragereka ithiete kwa Edwin ni wagereta na hau ugithie Gituro ndemo Gituro ri yes mbere ya njokete ri ndiratuikirie ugu ndirathie kuma haria Makomboki ndirathie Kagira kuri radio ngo na basi nyaga ndaracerera urete Kangari ni weyo riu bara iyo ndiragereka na andu acio othe itura riu ria Ngurwe-ini hau ugo Makomboki na kuguo othe muretirwo Edwin akuretwo akirera muno na muthuri ucio wetagwo Bwana Kihara chairman wa Peace Committee ya constituency ni makoretwo magicaya muno undu reingi mera no ati ni wega momiririe hindi ya guthondeka mabara ya Kinya no tuguka nguthi na mbere na kwanirira no hindi ya Kinya ari we will still come koguo andu othe maratuthikiriria mageithike na njira iyo na Ngai amateithie muno kuri muthuri wa kugeithia muno wetagwo Edward Chege mwalimu Edward Chege kuma kuria Dandora Chege ni muthuri mwega muno ari mwalimu na no mwalimu na ni arutaga wira ucio wa walimu na ni kada ya kuria gwitu othokorwo guku Nairobi ageithike muno kuria Dandora igikinya geithi hau no hitie muno itageithĩtie maitu
Maitu Mugure agaithike na njira nene ekuria Kigumo na andu aria angi othe maragituthikiriria nginya andu akuria Karinga he jeci ko haria Karinga iga karidio handu iguru guo igwa ni ndiroka kuri ingi koragwo haria Irigu-ini itongoretio ni Alex Kibaki karadio kaigagwo hau ona thitima ciora gagikirwo mahiga niguo riu magithikiririe kera na mauga mamithikagiriria tondu riri it is an educative program na nie ndikanoga tondu ndui kone mugate ndinguka o mande haha kuheana to mugate no uthire no ugi ndugathira umenye na ni to ni ndututu lukurathima niguo miaka turaudu niguo na to ndakuririe na tondu kwi ngenyo inene haga ikaga gwathika we no athika thank you jokere cokera ringi maigua ni kuri ngayo wasieta cietagwo ngenyo ni ndurika ni ndurika ndabe togo tutiri kundu bakuru tukirite na mugitheri guko na nda twakuri tweka ati tukiria na Benjamin ha riu Benjamin ni kikugura riciria ria Global Square Global Public Square tweka kinganga twarike kinganga ri ni kuririkana mahinda mega ni twahanyuka tukainuka he karetagwo Farid Zakaria koragwo aria maroromagira CNN no twambi tukihitania nake atuhurira Trump ni aturumeirie Trump na njira tondu murugamo wa CNN ndwendaga Trump riu ni twarakario hau ni ndamenya hori giporo riu ri ni hainya mwetagwo public square eta actually etagwo Global Political Square eno itu ni public square itu ni public square ni kugatiriri so geta kino ngimuria taja atire kino dia ndo ali mota kwina urimu wa siasa no tohoto kwa uciurira twambe kwira andu thine na ukira siasa ine niguo yes ni accepted riu akirene hago ku Jubilee yakimuria te muthuri no itikagire uria turanjira tigarire ari athoni munene wake ari muone guka ni ukorwo ya available every month tugeka public Global Public GPS ni GPS twamita global na andu matike kujani maenda ukamandi hatutiraria cia baicio cianyu kana maundu mare kana siasa kana persuasions cianyu kana maundu ma wikenda acha mana maundu twenda kumenyithia uria thi ihana na ni tondu woguo ri ndukambe kunegena na bara yo wiki oguo unyandikire message he mundu ngutumira niguo ningukuhe bara yo uria thiete na kuria gereire ningukuhe he mundu ngutumira na iteithia andu aitu no ni tondu wa wathiki wako niguo nego kuogokerera muthuri ngukuhe itanauma ndie ndokire Kigumo tuthiete hindi ya kwendia banda Azimio ndie ndoka kwa nyingi mukite gutindika itinga kirima-ini no itinga ritiakirire gatanga itinga ryo kire gikario ni amurathe handu ha metekire turionie mwago na muricogie bokire magithondeka gachige hau bara no mahithia makiriga kuria thika Greens one ni matunuheire muno muthenya ucio na hindi tuke na ndagitari SK tena muno turionie andu matura-ini mokire makiriga hau rigicoka riu ri no wega hindi yo tutigacokera mahitia tondu we are learning from mistakes of last election hatire thina ritari tutigweka mahitia niguo tuhote gwika uria turenda ndiku nuko ndakwira unyandikire tu handu he mundu no ageithio no Wanjikwa Ndung'u eri muru Wanjikwa Ndung'u ndageithika muno na ageithike muno na ndio ndungi nguga ageithike na tuthikire nginya turikie number 2 no yerwo ucoke na rua bira kupingwa thini wa King'ang'a University iyo ni order it's order na tikuma kurenie ne council iratongorio ni Professor Peter Muriu ko is a decree who is your professor the university professor is my all time teacher ni auga na nathikiriria ni arakwenda agaithike muno tondu guku ri ni ndirahurwo muno niguo riu ningumutumira memorandum ya issues to tighten up before grad return kuna ndo Professor Dagitari Purity Gina kumajeda Peter by the way tamudu tukoragio horo igie mwanake wetagwo Nick Mwenda no rare former iredirie ga 2 billion mechiria maria mari guku ri Professor Muninde no nginya matwire tau ni turamutumite kuria Davos nio by the way mararaga metha yani kwara meciria maria mekwaririo maburi matiganite koguo ni ubati gucoka na twacokia ngatho undu ru ngiderwo tinetire o universities tuguo twenda kumeta ciana ciothe citu mundu guku nyumba andu itu tondu kwa tuma mwetago nyumba niguo makene mundu wothe wi thiini wa university
murutani mwarimu niwe twanathoma nginya mafuku set books ira irathira ngucia 2017 2027 sorry 2027 no twamititie 2017 tuka 2020 I think 2021 then icio cirathira 27 na tukoto tugithomera andu acio nderwo nĩ rĩrĩ by the way muganya mune global Wanja Sungura California niwe agaithike muno nya tuthikiriria na niwe kure nĩ muthenya nĩ kiroko na Zipe Wambui Phillips yes New York auga nĩ congratulations nĩ ũndũ wa kuneneha thank you very much na uga ati arata aku aria uwe muno ndukariganirwo ni matikuriganira ukwaje we matu ndiukaine uguo ngwiciria tirire tutanoerera ri wina kamugambo ukoda areka mengenda kuhitukia tutanaingira group public square na kaundu gaka no nyende tugeciria na njira nene tondu ni kaundu kamakitie na ni kambiriirie nawe tugikona kuri kaundu karia yumiria gatarathie wega which of course after long study ni tui kuria koimite kwina mbu nene muno yako matura-ini na mbu irorete koinainia mithingi ya ruriri rwa Gikuyu na bururi witu wa Kenya mbu itagwa atiriri after a prolonged campaign of empowering girl child the boy child has been forgotten. Mwana wa kahiri kabini nabiriria gukiria mwana wa kahiritu yari njega taki tondu na ithu na ciana icio Beijing conference ri began in 1986 atumia ndinguri ni macoka hindi ya nyaya ni moka na moya tuiritu na iguru na cio thirikari ciothe cia thi ciambiririo ni United Nations United States ciorera kairitu na maundu mau matuma maundu maria mahinyagiriria mwana wa kairitu mathire na mahuke ta kumagimaria ure twaragia horo ucio na horo wa kumagiria guthoma uhoro wa kumahikia kumagimaria twa kuhetura niho no ruri umenye ni kuri kindu gitagwo initiation and circumcision ni ndahuthira initiation to ko initiate ni kugimaria maundu mau mekagwo mundu agimare na iyo niyo akiri njira ya kugimaria hindi iyo no gikuo kieganete the action is ugo wiga kuhetura maundu mau mothe mekwo ri ni mathira magituma nginya society iria kwanyu digwisa fanyu ni ekire uguo no andu aingi ari kare ya ciana nyingi cia iretu cia cerirwo baby boomers 1945 to 1964 mwana wothe wa kairetu waciarirwo hau maita maingi aciari acio mationaga bata wa guthomithia muiretu and it was agreed, it was moral that time kana gakairetu gatiathomithagio keragwo kahike muiretu ni akahika ndabatara guthomithio koguo na thuri na mari no hoti wa kurehe mbeca guthomithia ciana cia iretu ni maremirwo riu ri campaign iyo yothe ri haria yokire guthirira ciana cigithomithia cia iretu umuthi ukiga guthomithia kana gakairetu kahike ri ungiona kai muguruki muru muno na actually thirikari no ikunyite the Education Act, Basic Education Act no ihotithie thirikari gukunyita ni kuma mwana fundamental basic rights etagwo githomo riu ri tukiumite kunene kiria gatumajaria kaundu gaka ri ndirituri ni twirega nawe handu tukiria raji na ngikwira wikia maitho ri ni ukuona grupu cia tumia it was in a certain mall ni ukuona grupu cia tuiretu young corporate twega tuthomu na tutheru makingunguana maikarite thi makiria metha iyo ingi tuiretu tuthaka tumia ega uguo mena riri makiaria gucoka gwikia maitho ndurona athuri na anake ndungimona ku wathie malls ni wathie mikawene ya mega ona rumere mehore ni aiki mararea mari aiki nukano anyita the table mundu mioyo arire ewiki ni ho hau he's alone nokatu area athie no atumia ri nginya ni mabukete tariu he mukawaita gutirage gweta ungithie every Monday to Friday and especially Saturday and Sunday Nairobi no tondu mukawa kona to gazebo ni kuragwo na turumu atumia makoma mabukete in advance airetu magoka irio ikarugwo magaikurukia na miratina magacoka magacora maundu ma gucora na ndatwiria muno ri ndirero ni biashara maraririria ni investments maraririria ni gwikuria maraririria ngumbato na maundu maria mangi na ni migunda marabanga kuria meguthie kugura kana ni ukomborithia wa indo ta ngari kana kimara so these women are conspiring to create wealth maracemania niguo mabange uria meguthondeka mbeca mutumia uria wetagirira muthuri oke na mbia mutumia uria wetagirira aheagwo mbeca na mutumia uria wetagirira ati mbeca no ciumire kwi murume kana kuri muruwe ciana icio ciiretu ni thiru riu ri
na nĩ wega noguo nĩguo ingĩenda ona ithuĩ twĩna ciana cia airĩtu tũrĩ othe haha koguo no twende na kairĩtu gaitũ kagĩe na hinya kana tũirĩtu tũgĩe na hinya wa mũthemba ũrĩkũ no rĩu rĩ empowerment ya atumia rĩ has proceeded well ndĩrĩ rarĩka we are still some distance no rĩu rĩ the urban boy child is in trouble ciana cia anake rĩ cironeka kũ kũndũ rĩu ũngĩkora ngurubu cia anake nĩ mĩbira-inĩ na mĩbira rĩ ĩkoragwo kĩrabu okay koguo rĩ harĩa anake marĩ rĩ wa mbere maũndũ nĩ merĩ njohi metha-inĩ wa kerĩ kanyama no kamwe ga gũthecerera tondũ matingĩ spend mbeca na nyama kana kamũtura kaba mahũthĩre mbeca na njohi wa gatatũ gũtirĩ ũndũ mangĩaria no nyĩmbo koguo na gũtirĩ ũndũ mangĩaria no airĩtu na atumia rika rĩao rĩ me mwena ũrĩa ũngĩ kũndũ gũkirĩtwo kwĩna chair acting chair ũyũ arauga atĩrĩ tũgwĩka ũũ no kwĩna treasurer na kwĩna secretary koguo rĩ mwana wa kairĩtu nĩ arabanga na mwana wa kairĩtu nĩ ara-conspire na mwana wa kairĩtu nĩ areciria rũciũ atumia aya rĩ mũtumia ũyũ ainũka rĩ nĩ mabanga ũrĩa marĩkaga ainũka akora mũthuri wa rika rĩakwa rĩ tuge na nĩ rika nĩ akora mũthuri we rĩ oke mũrĩu na oka agĩkenaga maniu nĩ roire kana Arsenal nĩ roire koguo aingĩra nyũmba ũndũ wa mbere maniu no mũtumia aingĩra nyũmba ũndũ wa mbere nĩ tũng'otore tũkũigwo MMFs money market funds kana tũkũigwo investment ya mũthemba kana makena tondũ nĩ mahota kũgũra kamũgũnda rĩu kĩrĩa kĩrathĩnia mũtumia nĩ tũbeca tũnini twa kũhe surveyor kana lawyer tũrĩa maiguanĩire mũndũ akũrehe 5,000 kana 10 kana kĩ no nĩ monete mũgũnda kũrĩa mekũgũra ciana cia kahĩĩ daily tunene observation rekire like an public intellectual who is concerned about society muno ya Gikuyu nĩ kũmenya rĩrĩa amaitha maitũ macemanagia kũbanga ũrĩa mekũgũra mĩgũnda ũrĩa mekũgũra biacara cia hĩndĩ ũrĩa mekuoya mĩgũnda mamĩkũrie ũrĩa mekũgũra ng'ombe ũrĩa mekũigĩrĩra mbeca ciana ciao ikagĩra athuri are no longer meeting over constructive engagements mwana wa kahĩĩ nĩ marima ma mĩbira nĩ marima ma njohi nake mwana wa kairĩtu no kũbanga rũciũ nacio ihiko rĩ ciathiĩ guo rĩ nicio cirakorwo ci first victim tondũ mũtumia ũrĩa ciria maũndũ ma mũthemba ũcio rĩ rũciũ nĩwe ũgekora akĩrĩha thukuru nĩwe ũgekora akĩgũra ngari ya mũciĩ nĩwe ũgekora akĩgũrĩra twana nguo mũthuri ũyũ rĩ agakorwo ndarĩ na bata nyũmba ĩyo mũtumia nĩ aramũhũthia nĩho ndakwĩrĩte atĩrĩrĩ kwĩragwo mũndũ menyerete kũnyua iria rĩa ng'ombe nyingĩ ndangĩgũra ĩmwe hau niho ndakwĩrĩte rĩrĩa twarĩ nawe ha gĩcoka gĩkwĩra atĩrĩrĩ atumia acio marakinya handũ mageciria atĩrĩrĩ mũndũ ta ũyũ rĩ tiga mbegũ rĩ nĩ gĩkĩngĩ gĩa bata nyũmba ĩno akoragwo nakĩo ĩtiga rĩu mbegũ ya ũciari ndarĩ kĩndũ kĩngĩ mũndũ ta ũyũ angĩkũrehera airĩtu acio nĩ magĩa na hinya na tondũ mũthuri mwana wa kahĩĩ ndaragĩa na commensurate empowerment na matirarĩrio ũguo tondũ athuri a tene rĩ macemanagia na anake aya makamapassĩra on the means of creating wealth athuri acio nĩ meherire magĩtwara energy yo kũrĩ twana twa tũirĩtu kana magĩtiganĩria kahĩĩ koguo rĩ athuri matiracemania kuga mũngana kĩnuthia ũkai harĩ kabiacara twaiganĩire na thoguo na haha buruburu ũkai mũkoererei mũhake rangi nyũmba ĩyo na mwambĩrĩrie gũthĩa mbembe kana gwĩka ũrĩa gwekagwo mũcreate wealth airĩtu rĩu nĩo mareka maũndũ maya na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ fundamentally clearly nĩ wega tũirĩtu tũgĩe na hinya na ndauga o mũndũ haha nĩ arĩ na ndota ndonatwara mwarĩguo thukuru athiĩ akahoha ũramũtwarire agathiĩ a conquer the world na agirire muno na nenehe uguo nugo tureka tugakuriruka ariruke wega na agire na miaramano ati ena hinya wake no umenyete riri maundu mau tureka ri we are also doing these things at the expense of the boy child riu ri ndaigwire gutondu nitugithia tumikawa twegega rimwe na rimwe ndi kunyua cai na gukiria nyama mikawa mega turahihirio nyama ni thitima handu hangu nitukaga uguo no twathire tutithia tuhingite maitho tutigithiaga gugithukangia meciria ni ngoretwo ndina concern ya kuona uguo na riu igaiko it is even worse in the village kule village ri mwana wa kairĩtu ri oimaga nyina thoko thutha nio mararima mbembe na mboga nio mararima nduma nio maratua macani nio maratua kahua nio marathie tu biacara na nyina mwana wa kahĩĩ aroima ithe broti akanywe njohi mwana wa kahĩĩ aratinda bara mũgũnda ũrĩmagwo nĩ nyina mũgũnda ũrarĩmwo nĩ tũirĩtu ng'ombe iratuĩrwo nĩ tũirĩtu tondu mwana wa kahĩĩ gũgĩkĩa nĩ kũrarora aroimĩra bara akanywe njohi cia ibango aroimĩra bara akanywe tũcoki twa ciringi 3 ciringi 20 30 40 tondu njohi icio ciũkĩte macinani ndĩritũ tondu nĩwe ahũri ngia biacara tatamburugamĩro hau tũgĩthoma kĩrĩra nĩguo yetagwo escapism nĩ kiugo kĩritũ mũno mũndũ witũ kwareta kĩbindi gĩthire
gatiriri turire mundu roka gucharia wa ndo ne ugi escapism bana ndio kiandika na niona Museveni ni atumirie kiugo knowledge economy yes escapism ni kuga atiriri no ahotwo taru nona kaundu kau wagweta ka arume ndanoria murata wakwa endete mubira ngamuria atiriri atiriri mundu wakwa mugagiriria niki one akajira tondu mwago ucio ndungigiriria acha nikaraugireria ona guku ri ni tuhete petition wa ngari andu a mubira mathondeke group yao maratogia to maugireria guku no maturokagia ngari turahurirwo ni ngari bono urahuragwo maraire na murigo edi reu mareheri ithu na Kamau turi andu atuhu muno hari mubira maraire magithithina reu kwina petition mathondeke group yao mubira reu le maundu mau ri ukirikia maundu mau ndiritu mangikona na mangikona ku moderation gutire mundu tendete every man must somehow find something that makes him happy. Ni nyendete pool table na badminton na once na hone thia go let energy off tuturiga ciana citu citigakenio ni miago turoiga atiriri moderation is the game. Ciana citu ri cia tuhiri njohi ici cirathie maturaine ngukira ni we andu ingia biashara tariu ndiritu ri nikikiratuma warehouse cia njohi ihingurwo matura ma county governors ri maraheana tigiti maraheana approval licenses ciaki ati riu matura maria twamenyaga ni nduka irahingurwo riu turari uhoro wa njohi nicio ciraigwo matura-ini handu ha kuigwo bebe handu ha kuigwo burani handu ha kuigwo mitu handu ha kuigwo dawa cia kurima uria ithuĩ tuoĩ-rĩ warehouse cirĩte kũrwo macinani ona ingĩ ciarĩ cia depo twacitaga depo hĩndĩ itũ kũraigwo mĩgate kũraigwo nyamũ citũgate soda na korwo nĩ kũraigwo njohi-rĩ kũraigwo njohi ici cia mĩbango no nacio citeigagwo kũu nĩ ndĩrakaĩra rũrĩrĩ rwitũ mũno tondũ mbeũ itũ ĩrorete kũhuka na mbeũ nĩ kuga atĩrĩrĩ ciana cia kahĩĩ nĩcio cikuĩte mbeũ ya ũciari airĩtu aya itũ-rĩ mangĩkaga bata wa mbeũ kana mbegũ ya ihĩ citũ nĩ magacigĩra ũgeni-inĩ na mbeũ ĩngĩkagĩrwo ũgeni-inĩ nĩ airĩtu rĩu airĩtu aitũ amwe nĩ ũndũ wa kũhĩngĩcwo nĩ caitani makometĩkĩtie icembe rĩa ndũrĩrĩ nĩ rĩũgĩ gũkĩra rĩa rũrĩrĩ rĩkĩo moigaga ona mũmunyĩre wa thangari warĩo rĩmunyaga na rĩkoima na ngĩka cia tĩri metagwo mabũrũ rĩu rĩ mabũrũ mau rĩ rĩu ĩtagwo misconceived truth nĩguo makometĩkĩtie atĩ rĩu rĩ ciana cia airĩtu citũ rĩ icio ciugo twendaga kũruta ngondo ndũkamakie ngondo nĩ mũno na nĩ misconceived nginya atumia mahikĩte rĩ gũkũ Nairobi rĩ metĩkĩtie icembe rĩa mũgĩkũyũ nĩ rĩatuhire nĩ ũndũ wa ithomo hĩngĩcanu iria maraheo Nairobi rĩ na makoiga atĩrĩrĩ herwo marutanaga gatagatĩ-inĩ kao nĩo marateana no mũtumia ũmwe mũhũgũi wathire na kũu akĩrehe ngoma ciake kũrĩ atumia arĩa angĩ na akĩambĩrĩria kũmera maũndũ marĩa mothe mekĩtwo atumia acio rĩ nginya wĩ nake atĩ ena mũgĩkũyũ rĩu erona tarĩ o mũrambo ũmũkomeire icembe rĩrĩa arerira mũno Ngai angĩmũiguĩra tha no arĩgĩrire Bungoma icio nĩcio ngoma iria ciraheo atumia aitũ tondũ rĩrĩ ndaciĩta ngoma tondũ nĩtũkaria ndeto icio rĩ nĩ ndaigua ũhoro ũcio wanogia rĩ reke hoere mwana wa kahĩĩ na njĩre athuri arĩa marathikĩrĩria programu ĩno cokai maganjo nyitai anake aya me macinani nyitai anake aya me gũkũ Nairobi reke rĩrĩ onakorwo mwana wa kairĩtu nĩ arakũra rĩ reke wa kahĩĩ atige gũtigwo thutha tondũ tikuga atĩ nĩ agĩthiĩte mbere mũno nĩguo mũkĩmũtige anyitwo na tondũ nĩ kũrĩ andũ moĩ kwaria kĩrĩra kĩu mwana wa kahĩĩ anyitwo onio njĩra atungate rũrĩrĩ tondũ mwanake ena ũhoti ahikania mũciĩ nĩ ũrũgamaga no mwanake ũtarĩ na ũhoti ahikania one mũtumia akenda kuona tarĩ mũndũ arĩonaga tarĩ gathangaraita ge gwake kana huko ndakahe mũthuri gĩtĩo kĩa mũthemba ta ũcio no Ngai ũgĩtũme nginya ciana citũ cia airĩtu inenehe ũtũme cigĩe indo tondũ nĩkĩo ciratĩĩka nginya thĩ wa na kũu nja ithirogotera airĩtu erĩ me Amerika makinyĩtio kũu nĩkĩo na gĩthomo na gũkinyio kũu nĩ ũhoti wa kũhota kũmenya maũndũ theremia airĩtu aitũ Ngai arĩa me gũkũ no theremia arĩa me nja wa bũrũri no ningĩ mwana wa kahĩĩ ndagatigwo thutha nĩ njiguĩte kĩrĩro kĩu mũno na ngaigua ngĩcaya niĩ thiaga mũkawa gũcemania na andũ nda wa mĩcemanio na twanacemania nawe ngĩoya karamu twĩ mũkawa tũngĩbanga tũgwĩka ũũ no ũũ
ndiä ndärona mwana wa kahä agä ka å guo ndärona tu airä tu nä o marakå nä o marakårania nä o maraconspire na rä u onage marä kia gå banga å guo mä rå thiä ngatia icio irahiå ka kå u ciana gå kå rå gå rå rä makambia gå citä ra mata thutha wa kå banga maå ndå marä a mareka ikambia guiteka cikamumuthå ka no nä irä iriuka nyarari citå rä cikambia kå mumuthå ka cionete njagä cikä hiå ka nja na harä kaå ndå kangä nä guo tårauga na maitho no agithä nä må thuri ätagwo rä rä thairå ätagwo Paul Thairå former Loreto Girls kå rä a Kiambu na ningä nä CECM arä minister wa county kå rä a Lamu County education umenya må gä kå nä acerire na nä agå congratulate na njä ra nene ndageithä kana ndamå kä ra rä u rä gå ndaå tirä hera atä rä rä system ya by the way kibindi gä kä tå igire atä rä rä många ona gä tikorwo na script kaga no nä tå koragwo tå mä kä menya kå rä a tå riumä rä ra no system ya 844 system nä thutha wa Beijing conference rä no heane tu only about Kenyatta University andå ta Professor George Shwari the late nä mandä kire mabuku må no ma gå kumia 844 system å rä a yå kä te kwarahå ra må tumia niguo na no mearä professor wa mathabu he was a mathematic professor accomplished one må thuri å cio twathiaga twaikara thä reke ngwä o kå må igua tu akä ari we nä wakä ona rä u VC mabuku macio namo nä wakä ona atä onamo rä u yarä må thingi wa gå kindä ra Beijing conference ugakora riu professors meho mandikaga tu maundu o maria mothe mariho magutugiria atumia maendeleo ya wana wake kiambiriria maundu maria mangi kange niguo tutirihe tonya maria tumegũtũrehete ona korwo no gũtema tũgũtemari tũria tũrĩ mahegaga asa homework harĩa ugire kũracirĩrwo rĩ mĩrũthi nayo hĩnja niguo no mĩrũthi ndĩrĩ na ndere sa ina na Kenya niguo wanyita nĩ marĩ coka moke investment ciarĩka mũgĩ nĩ mũtarĩ muthenya wa mũthĩ nĩ njũĩ nĩ ũkwendete na ngũkwĩte ndũgatinde ũkĩnjũria ndeto ciarware we ureke tutwarie marĩa megũtũrehete gwĩciragia nĩ kũnjũra ũrĩa kũratindire kũrĩa kwanyuira na nĩ hĩndĩ anga twakĩona ndogo ya maithori icagi-inĩ for the first time in history ũnjĩtĩkĩrie atĩrĩrĩ o ũrĩa ngũire twaganire wĩra tuonire twakũra wĩra ũgayano rĩu marĩa marario nĩ mũcio na Benjamin ngakwaria wĩra ũhũthĩ nĩguo wĩra ũhũthĩ two events ũguo ũronire wĩtima of course nĩgĩkĩaite na atongoria ciothe nĩ andũ ngĩkĩũĩ no ngorwo ndĩ ignorant harĩ ũhoro wĩgiĩ ciaca tondũ ngĩtũhaga mũno region nĩ njũĩ ndakwĩra region ndanyita no he kaũndũ ka bata kanjĩki kĩgiĩ kairĩtu gĩtagwo Trufen karĩa kĩrĩga kũnyita mũtĩ kũhĩmbĩria 72 hours Trufen na Muthoni kana gĩtagwo atĩa nĩ arĩkĩtie gũconfirmĩrwo Guinness Book of Record. Yes. I think nĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata niĩ yonete kau nĩ kaũndũ kega mũno ndĩritũ and it is global tondũ mũthenya wa mũthĩ rĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ public growth nĩ kuga atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ũrekĩkire Nyĩrĩ na riuma rita rĩa gatatũ gavana wa Nyĩrĩ gũcemania na kairĩtu kau ũmũthĩ gakĩamũkĩra those news ndũĩ ona ũkũngũĩra remember ũhoro ũcio mambĩrĩrie nako nĩguo na hakwa mwene congratulations kwĩna andũ angĩ mageretie reke tumere atĩrĩrĩ etho ũndũ ũngĩ rĩu ũndũ unique rĩu ona ũngĩnyita mathangiri ti ũndũ unique you are not even creative kairĩtu gaka nĩ kaheirwo ngwĩciria gĩtĩ kĩa ambassador nĩ maũndũ tũrĩthererio wega nĩ state out tondũ he appointed na ministry ya environment yarĩ ĩrũmĩrĩrie mũno maũndũ macio no kũrĩa karĩ congratulations thank you kanjuge atĩrĩrĩ igũrũ rĩgiĩ kairĩtu kau ngwĩciria ũcio nĩ ũndũ wa bata na nĩ ũndũ ũgũkũria rũrĩrĩ rwitũ gũkĩra marĩa maragĩtinda magĩtũhũra mĩtwe twĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ Guinness Book of Records kana GBR ĩkoragwo headquartered kũndũ gwetirwo United Kingdom no ũgatwĩrĩrwo atĩrĩrĩ Guinness Book of Record ti ibuku rĩmwe it is not one book, it's not a published book atĩ ibuku rĩrĩkorwo rĩkĩrĩtwo harĩa ũkarĩ kahingũrwo page na mata na twara Guinness Book of Record is a concept
It's an idea. Yes, is an idea. Guinness Book of Record kana ni Guinness World Records. Igetagwo Guinness World Records but recorded in a book. Tondu hindi mabuku ni mamakire kuo. Ni ta encyclopedia. Encyclopedia was a book. No ritiari ibuku ri bururi-ini umwe. Ni encyclopedia thondeketwo nitakuga atiriri is an online umuthi riu tungimita atiriri is an online book where records are kept. Teneri hindi ria yathagwo ni athamakire ni gwakoragwo na mabuku mau. Hau niho idea yumire. Na ritagwo Guinness niki. Tondu the founders of this idea masponsirwo ria mbere ni njohi iria itagwo Guinness. Kogo ne Guinness World Records. Niguo itagwo that's what it is called. The idea of the book no kwenda gucora ati ni maundu mandikitwo kogo ni maundu no want to documented. Ona teheria kiugo Guinness twambe tuge World Records. Kogo ni thi ni record cia thi cirekirwo no ni tondu wa gitio kia andu aria ma sponsor rigitanio na Guinness. Okay. After the producer of the beer. So papa cia ni kwa archive. Maundu maria mekikite ma mwanya muno. Maundu ma mwanya muno na nikuga atiriri ni maundu ma mwanya maria mekitwo ni andu kana maundu ma mwanya maria moikaine kana maundu ma mwanya maria mangikika kono kuhoteke ta riu ri mundu ria wi kara kanini muno guku thi ni recorded ibuku-ini riu tondu twara tutano ri mundu mugima ri twigi gukorwo tuhana uria tuhana taru kara gakwa na gaku kegi kuiganana kana ka muira kegi kuiganana kana gaka kanene kegi kuiganana agikono ni tuhanaine if our anatomy is the same no ni kuri mundu mugima ugikona kana kara kanini gukira ga mwana kugo goko gake ri ena miaka 20 no goko gake kahana kana gaciarwo na miaka 5 no tipigme now that's a record kwandika gutanamenyeka niki ri record iyo kabege katia ikabeka igwo kwina evidence kana ni mirimu nayo ri kana ni wonje ari naguo ri kana ni gutuika ina nonete maundu mau ni maigako riu ri people are always encouraged gushare maundu maria mareyumiria ma magegania kana ma mwanya muno matari mekika na niko turoria atiriri andu maroria atiriri Guinness Book of Record ri tariu Kenya ni kuri kweyumiria andu ni mukuririkana kuri muthuri wa thira wanu ena miaka 84 Kimani Maruge very good wa Maruge ni kuri mundu uri waingira thukuru na miaka 84 agathie wanu riu ri ni kuri no mari na miaka igana mundu ria mukuru muno ri wanaingira thukuru ri ari na miaka igana ungithie ibuku-ini riu ri records icio ri ni ugukora hihi bururi ta America ari na miaka 40 hihi London ari na miaka 50 hihi kundu ta China ucio ni mukuru muno hihi ta China ari na 70 no ni kwagi ungi Kenya ni undu wa githomo gia tuhu gia Kibaki agia na thukuru kuma ena miaka 84 ekirwo kibandi na toro uhoro ucio waingira thi so ni break record ya marari hau ni ameheria tondu no miaka 84 na ndareherio by the way was the oldest people in the world ndarehera na muthuri ucio na miaka 84 abangite guthoma agatuika toneto gucie ngombe ciake ni cioragagwo muno ni ndigana abangite gwatuika veterinary doctor na veterinary doctor ithomago na miaka wabe thome miaka 80 miaka 8 gukinya 80 miaka 4 guthie form 4 gucoka woe miaka woe mwaka umwe gweterera iyo ni miaka igana tutare nawe 8 ya 80 ina ya secondary umwe wa gweterera kuingira ucoke uthome ingi 6 gutuka veterinary iyo ni miaka igana 19 no uassume ti kugome 84 ugiongerera 19 ni ki 84 ongerera 19 Gobo tukaboga 16 ukinye nigana ria inya katiguo ria ithatu muthuri ucio agire matura agitheca ng'ombe na miaka igana ria inya na mbuthu iria ikuaga mbegu cia ng'ombe you want to be a veterinary doctor ne kwasa guikio that's why it is recognized in the world ati kiroto giake ri no imagine witete veterinary goka muthuri wa miaka igana ria na ena mukwanjo na macicio ati onere kwata kunyita na ng'ombe riu ri mutigo kimumurikira na tochi na kwena riua riu koguo ene mau ahote guikia kure thei na thaka hati imwe ya ng'ombe yaku ri ni muguthika muthuri ucio ndagitari so it is a world record that was recognized all over the world no tugicoka ha muciiri kairi wageta go true finally mite yana hagwo kuhagi muti ni kugatire himbiria muti but these ideas must be unique they must although if kuri ritigiritie ugera weka yundu ingi ona kwa ni cia thonire no wike ni cikurekordwo but they try to be ethical mundu wetirwo true finally ni erega kunyita kana kuhimbiria muti akauhimbiria mathaa 60 na akarecognize mbere
no nĩ enda ku break record iriku hindi ona ari haha Nyeri ri na no wega kwi governor tondu ni ramo supportire muno wa kundu gwetirwo Nyeri Mutahika Higari riu kairitu karahingia mathaa 72 evidence ile atumirwo kuri Guinness Book of Record committee ikoretwo giconsidered kuma hindi iyo kairitu kahagire muti na nirahitukirio umuthi niguo marutire verdict ya kuga ni kaingira Guinness Book of Record guku thi ati niko karia kana himbiria muti ihinda rira iraihu muno consistently continuously gatakurugama andu marori atiriri na no wega tukire andu uguo ni kuga atia wa mbere no twende kwira andu ari othe moe kairitu kau matikagathenie na gugeta harambi matikagathenie na gukera rukarugamiti giti kigwitire mbeca declaration ya Guinness World Record ti mbeca no ni riri ni kugia na igweta thi ati riu no tuike sponsored no tuike brand ambassador na thirikari ya Kenya tugundiri twagweta ri ni makiriga gwika he wira ni ko ambassador ambassador wa environment na nige guthie COP32 I think COP32 in Brazil or something of that so gakarugamirire tondu ko kenda gaki consciousness itu ri tondu kiorie no kiorie mwiritu cio renda kunyita arahimbirie mitetu wiki atia the consciousness of the rather the consciousness ile kara create ni tuhote kumenyerera mazingira maundu maria maturigiciri tutige gutema miti tutige kuhandirira bebe ginya ruwi tutige guthukia maria maturigicirie tumamenyerere niguo namo matumenyerere ko ni kairitu very conscious na tondu mwana kahusi guku ni moni ni kairitu kena mutwe mwega koguo Trufena Muthoni na aciari ake marokigea na kiru gietirwo gucokerio gatho ni bururi na thi tondu kairitu kaone kaingira ibuku-ini ria thi riu ko kairitu ni gegwethwo na ni gegwethwo muno ni sponsors na sponsors diraiga thurie ni wega andu manyite wega ngiuga sponsors diraiga brand sponsors mundu ngenda kana andu kana company cingenda idea igikika ina mundu uikaine thi tondu haha ari ni fame and content kairitu aka ni famous but she is famous for a purposeful content in the environment ukauno kaundu kama gakeyumiririe umuthi Nyeri for the second time ni acoka thi ria mbere kana ria keri Nyeri kuigu Nyeri irigite guku thi gucoka mabuku-ini mathi ni hindi ya mutigaire matha etagwate Nobel laureate Wangari Maathai ni atucokirie thi ati ni kwagia mutumia wa mbere Africa mundu muiru wa win Nobel a very noble prize in the world koguo ni twacoka ria keri andu a Nyeri ri ti andu oru na korwo gukirwo na yundu irekika kuo andu a Nyeri no mwakire guku ri ti andu oru makoma ri andu wega ni menda makarorwo wega tondu no kumaga yundu andu othe a Nyeri kuria guothe mari makigwike matikite muno kairitu kau ni gatuheithia gitio guku thi ndiritu na mau ni maundu maria twigi guko tugikungwira mo ni maundu maria twigi guko tugikiumana na muthutha na ni maundu maria twigi kuiguira ciana citu na tukiuge atiriri mwigerekanio ri ndukiri kuria wari ire ciura ni kuria andu marauma kairitu kuria andu maregerekanagia na toiretu tu na kairitu kau na hihi agena matire na purpose kuria ona angema na purpose utari he mwanake wa kuria gwitu Muranga oigaga we ni awareness ya cancer Pastor Jimmy Pastor Jimmy is raising awareness of cancer na riu she that's a noble idea no he mundu ungi ati kairitu kange gathaka na guku Baringo kairitu gathaka muno na karakirona mwire mwisho hie wega karahembiirie muti gakihoya Ngai muthuri na karenda guthie mathaa 100 gati ukuhuruka hau gakiona riu ri ona arumera maragikerorera ri ithe to guko no hatu ito gutwara mburi muci na ukari mwendane ukere riu gagiuke handu hagatinda muti-ini ri yes akiuga because kuhagi mutindi challenge akiuga bere ya wabiti challenge no abagia no preparations Guinness World Record yes ukama info nigetha ona mahote kurumirira kana kurumanira naki mahote gukuma thutha mona kana ni undu ungikika mona kana ni undu ungikika na mahote ku record no wahota ku achieve niguo utakuhenania to record it they have to record it prior nebite kama menyithia mbere ya bitie challenge na nikiorokiona ni maka approve kogo no process njega kairi tukone karekire wega congratulations to Muthoni she is a Gen Z doing wonders na riu Gen Z should follow that procedure riu nikuga nona kairi tutakau nona unegeka uguo riu no tuiritu nitugite na power ya kuhota gwika uguo so wao ndangiahotire maundu mau tondu ndangietikirio ni society mami wao
riu hindi yo society ni ahota gwitikiria ciari ao to dare to dream as women riu konona ni karathie the yana kuria no ngirora tuhitwa rika ria Trufena turia turathoma university na turia twina maundu ta mau ri they are too timid anake itu ni matuikite timid ni kuga atiriri matire na mayu na ni mambiririe kuhoererekera anake marika ma Trufena no nako geto guku ni Daily Tuli geto kuria Inoro geto Citizen TV kana bagatorekia githungu na kana ona taruri muthamaki wa bururi ria aka hostete State House kamuthecire ritho makiaria gagitorekia githungu ngiona ruto athiruka tarenda kuga tita mamu ao na cucu wao ri magiatirwo ni athamaki ri atumia ahende matire inaguo muthamaki ti wa guthakwo nake ndungirugama mbere ya muthamaki uwe riu ri mani na guoya gaka atira na guoya ni kumunengera guoko na kumira Mr President do you want a photo with me ni rada bicana ni munene wa bururi riu ri ti ugunika iri takauri ona muthuri nigira kagorio mundu raikara anyitite muti ahimbiirie muti ndaika icio ciothe actually 72 hours and it rained 72 hours no tuko no menya ni thiko cigana ni thiko ithatu icio ni thiko ithatu gatari gakoma gatari gaikarathi ni utaretu gatika athie bata no you know ni is a charity no nigekite kile practice jaga koguo of course ona no gakuga te sorry na ndio continue mukigerekania na Trufena ri thio ororwo medical records nego it's recommended ndukagurukio ro ugu ati utumakie guko na nego ahota gukora ona nigo mareruo muranga muranga mareruo ko ndo ati wabe hoyo marwa ma medical approval hoyo marwa ma security team nigetha ukirangirwo karuga kandu ikari thiini wa kwa governor wa kundu kwega kundu secure ona tiko governor gaikaraga kauga aya kedoke na gatiariaga koguo ndogezete no gatwarira mandathi kari ndo gate ona we governor ri aikaraga kona agucia mari na shift governor okay akarore nego na executives the executive so kwa na surveillance ine na mona no ne gwenda ukwira atiriri tondu ni ndaigwa wa hunia ndwanyiri Wewe guchiraga ndikoigua ndeto icio agutacia maruari ichiherete nyirite na muno ni undu wa umesheni nego kumona kuria nyeri haino wakiona ni oka gukato mutumu na huru atumutumu wakiona mundu witu kugo irikari uragweta ri and the awakening ya girl child ni okite na jirani na muno gutikeka hikundu gwatigite maturaini na family-ini no ti maundu mangiekirwo koguo renda kuga nyiri ni yari ambere kwempa mwana wa muiritu gudageria kuga ati ndu ungiambia kunjitira koja ungiambia guthunukira uguo ri na ni no ngwire atiriri na baigire goja ithe ndwenda guthunukira ngengwire na andu arware ri matithucaga mbugu riu nani ngwire atiriri ndukae ni wega ni utuko wario uhoro ucio ati nyiri niyo yari ya mbere gukihe mwana wa kairitu hinya ndakwira ati ni wekaga ni kuga uguo ona ndurora no ningire ungenda twambie bare yo ri nitukumirwa atiriri ndio ndina yo kanuini tabo mwire niguo takai guciria ni nda niye mmoja made yo enge nitukaria tukubataga atiriri ati umuthe tukura kwaria maundu maya uhoro wigi World Economic Forum Davos na maundu ma ndungi maigwa kundu kungi ni hindi no muigwa tukiyugithia tari university tukiyugithia uguo kwa ndu mona tari mahinda turate ti mahinda itago Global Public Square maundu maria maragithia na mbere the aftermath cia githurano ki Uganda ni kirathirire Syria no turemwo no tudakwira andu atiriri tathie muno maundu mayo ria marathi na mbere thiino wa bururi Ethiopia iretwo the final assault Ethiopia ni raka kiharo na ni wega muigue kuria muri ni muraro wa haro ihana uguo maraka kiharo ya becha ta cia Kenya 1.6 trillion yo ni economy ukora gene murata wako utawira Boeing ekujiraga ati we ararota akienda gukaha tondu Boeing ni ukorwo gwiciria ina factory na guthondeka ndege cia hae kugo tika undu ugo muragwe kugo tweruka ndu gugo kukiarukia rukuria concert andu no wega celebrate kane adani kane onako contracts ni fatio kurorwo ri inyo mukurwa guku na magoti ni no
mundu witagwo mutongoria wa Ethiopia Rican African Union ni kuo mari itugo it is headquartered in Addis. So when we say that tukiambiriria ri that Ethiopia ri itondo maguche no kuta hu Nego. mathaa maitu when ure no nego shaya nego chaithio ni kahi ni mwana kahi urajaithia tondu ri ni ndiracaia ni mwana kahi no to will continue no ni gukwira mwana kahi wari Demethio ri herago kibuge kira super onete uru ta kibuge kira super highway ona kabamia na oradirikania tiriri issue orari horo ya boy child yes urore magongona ma makoretwo magitafanio bururi-ini wa Gikuyu nego one wathii ku urakora ni hikia theri mathakarite makaga wega mwana wa kahi ndungimuona no muonire akihura ndarama riri ukithie kwanyu kuragana one haria Ndero neima pa airetu hau magithie kwigora ni Delview yes true nona magithie kwigora and all manners of rituals yes na wega kuga kahi ni gegukira no nginya tugukiri na ni ndi na murigo ucio ni gukua no ruto ucio ni gukua kwe maundu mamwe ndathie ngirekagia zaki na ujitakirie tu ucio rute wena ni wenda na kwira ni guruta ucio ni wira guruta ni guruta mwana wothe wa kahi ni ngumurutira wira okay sawa riu tukiuga atiriri kindu World Economic Forum Davos yes katwambiririe na kitwambiririe yo tondu yo ni wa bata muno katwambiririe na Uganda acha kitwambiririe na tondu Uganda ni tumerite makuigana no tukumera mau mangi we will continue talking about these things ngai atuhe hinya no ndakumakia ndakwira one of andu amwe makoragwo participants thini wa King'ang'a University etagwo Professor Victor Murinde yes niwe CEO Africa Economic Research Institute is a publisher magazine you know it's a think tank yes Africa ni umwe wale marathite kwara metha ni kuga atiriri kigomano giki turenda giko kina desired outcome preparing the agenda na no wego kwa analyzing neguo na ngandika hau atiri amukira mahua mau ni mega lakini tabi na kuga atiriri tondu gaka no kaundu kamwe netogire mo kuga mangiri tungienda gakuwe mande ya muthenya wa muthi 26th January na niyo mande ya mwisho ya January tutikamena ringi kinyeria tukakua akaina wati roke gweta ni horo ndagweta tondu riri kurendu atiriri mundu aithira ni kurendu mwaga riri nona muthenya ngai atuhe tuigi kukenera tutikawona ringi is a reality of the matter we will never see it again koguo tutenda kume no thamaki na kole na tukuria no gatiriri no amwirie gikuo ni kiurugo mwitigagira niki no tihuturi tuge atiriri World Economic Forum is an annual program yukaga kwaririria maundu ma gisiasa maundu ma uchumi na maundu ta maria mareyumiria social cultural issues na mathiagwo kuu niguo kumwo na maundu mageni megie biashara kumwo na maundu mageni megie technology kumwo na maundu mageni megie political stalemates kumwo na maundu mageni megie democracy enhancements maundu mau mothe mathiaga kuu gwikwo ri guthiagwo Davos ri guthiagwo gwetha anja na niwe gatuge Davos ri andu matikege turaragia horo wa devil worship ri hari kanyu muturika kwaria nawe hande ritu kegie makanitha na mahunjio maria matura ma TV ni na radio ni na no gukirira maratunyitira uru tutikada gucoka hu gwitetera tondu turoigaga andu aria marahunjuria kihunjio kia ngai wa ma acio no tutathikagiriria andu aria marahuthira kimero na Biblia kuhingisha ng'ondu cia ngai acio no tugire tutigathikiriria batho rameria mugo gate ndakuria tere mundu agutinda kigamba amen andu acio ni tuire mwa no kuria tungatiria mararuta wira wa ngai takitoberia na kwira andu atiriri Davos ni kuga atia Davos ni ga town is a small city ikoragwo bururi wetagwo Switzerland ni bururi ikoragwo Central Europe kogo turoiga atiriri korwo ni Kenya ko Switzerland ni korwo Europe ni Kenya ri gaceti kauri kangire Murang'a town kana Nyeri town kana Meru toro gakorwo gatagati ga Switzerland gatauni gaka ri kaundu ingenda andu mamenyeri tondu no wega magavana maria matuthikiriria iguru especially CEREB Central Economic Regional Block matuigue ri gatauni gaka kahostaga atongoria othe athi gaka host CEO mothe mama kambuni maria manene gaka host atongoria othe INGO teyo wajira itagwo Africa Research
economic Africa Economic Research Consortium. Ewe acio ri marathiete under the banner ya NGOs. Professor ucio wagweta. Andu acio othe ri mathia makanyitana kou. Professor Victor Moinde. Victor Moinde. Na ti andu anini, ni andu aingi muno. Riu ri gacete kau ri ni gacete kanini no ni kari resources nitakuga ni kari mikawa, ni kari mai matheru, ni kari irio cia kuria, ni kari thayo na ni kari irima-ini gakorwo kundu ta irima-ini. That small city is the most famous city in the world when it comes to decisions that are made globally. Ati Trump ni aguthie ku. Ati ma president maria manoka thutha wake ni meguka. Ni ukuona Russia ni kwera semania na America, China ni kwera semania na United Kingdom, Russia ni kwera semania na bururi mararua wetagwo Ukraine. Nikuo gukora mabururi nginya mararua. Riu ko tuko tuigite bara ciothe thi. Kuri ka tuigenda andu mamenye why Davos. World Economic Forum is a very important forum in the world. Onekirite United Nations. Tondu guku guthia kwariririo maundu na gukagwo ni andu othe nginya aria mena bara. Na ndiro ni gwituka prime minister wa Israeli agitigira guthie Benjamin Netanyahu ndakanyitwo ni ICC tondu prosecutor wa ICC nĩ kumurutira thitango. Undu uria tungenda kwira warrant of arrest the maji ya kunyitwo ekigo kihũthĩkaga warrant ya kunyitwo. Riu ri uria atoĩ ni atiriri kana uria andu mataramenya ndangĩnyitirwo guku, ndũngĩnyitirwo Davos na ndũngĩnyitirwo Geneva na ndũngĩnyitirwo Switzerland. No nyitirwo ndege iguru no kuri wija waku. No riu aria magukunyita ri ndũngĩnyitwo ni bururi ungi tondu gutire ndege itari ya bururi muna. Ndũngĩnyitwo ni ndege ingi. Riu no nyitirwo no kuri America ni ndo nyitwo ikumagaria na ndege ciao ikuige thi nginya kuri urathie. No ndenda umunyite atiriri Davos is a small city of Switzerland. Ndũngĩnyitirwo kou na musemani cio rekirwo kou ni nginya adversaries. Gutire kundu kungi musemani wa WEF ungikika. No wekikire Switzerland. Iwo na heria Davos Switzerland niki tondu Switzerland no go bururi uria utakorwo na standing army. Nduri jeshi. Na bururi ucio no go bururi uria utangithie bara. Na bururi ucio no go bururi uria utangihurwo. Ni undu wa kindu gitagwo doctrine of neutrality. No go bururi uria utajoinire Second World War. No go bururi uria utaroire First World War. Na kou nikuo Red Cross yaciarirwo. International Committee of Red Cross yaciarirwo Switzerland. Na Switzerland no kuo the laws of war kana international humanitarian laws ciathondekeirwo. Kunu kumutharafu mutune ukoragwo na no kuo Crescent, Red Crescent ikoragwo. Bururi ucio ni uri kindu wathagwo ni kindu gitagwo doctrine of neutrality. Bururi wa America ungikorwo wina thina na bururi wa China kuria mangicemania guku thi tiga kuria mangithura na marie no bururi wa Switzerland. Ngagura hakuhe. Yes. America mena thina na Canada. Riu ri kuno minister wa Canada araririe itonga irokira. Niho hau na ndangiurio. Na ndanacokeria. No ndiwe Trump ni amucokeria. Ni kumucokeria ri it's a place of engagement. You can engage. No do give victimize. Ni kuri kindu gitagwo neutral ni kuri kindu gitagwo immunity of neutrality. Itondo ni ndo kundu guku ni neutral ri. Uria wothe ingiuga ni ta bunge ono ngituhuka rurimi rume ukirumaga andu othe nginya mami wanyu ndunginyitwo nginya rio riuma nja. Ona andu mehithaga kuu thutha weka iundu ciothe nginya no urare nyeki-ini ndunginyitwo ni kuri immunity ito parliamentary ni undu amara uire okay well ucio ni ciro different no ndunginyitirwo bunge o toro tanginyitirwo embassy ingi hari maundu maria yumiririe World Economic Forum na no nyere twambiririe na kau wagweta ga prime minister wa Canada witagwo Mark Carney. Mark Carney is a new prime minister ura succeeded muthuri wetagwo Justin Trudeau. Justin Trudeau resigned atigitie mwaka umwe areherera tondu kiama giake ni kirahotirwo siasa-ini na tondu ku ni parliamentary system mundu ratigarire na kiama kire kirahotire na muthuri uyu undu matoire muthuri na miaka kindu 60 no ni muthuri extremely elitist na ni muthuri Mark Carney ni muthuri umireirie muno has been in politics for a very long time na ni muthuri mukinyaniru na njira njega muno in the doctrines of Canadian culture. Ni araririe speech the takeaway home ya maundu maria mararirio kuria World Economic Forum Davos ni muthuri ukuruta speech arageire 5 standing ovations
ukirugamirwo ni ma president na ma minister tariu by the way Kenya ra represent ni minister of trade ni orari the highest ranking officer Davos muthuri witagwo Lee Kinyanjui na kabica ndronire Lee Kinyanjui ahuritwo gagekirwo gatheti-inĩ cia Europe muthuri arugamite uguo mbarabu-inĩ ehandite ta mutura wa ngara ni gukena ngwiciria maundu maria marakĩaragĩrĩrio kũu rĩ nĩ maratũteithirie no nĩ ena gĩtũmi gĩa gũkena nĩkĩ America nĩ ĩrĩga kũhĩtũkia AGOA America nĩ ĩrĩga kũrenew AGOA Kenya ĩgakorwo nĩ one of the greatest beneficiaries in sub-Saharan Africa muthuri ũcio tondũ arũgamĩte acoketie tuoko thutha rĩ na gakobia na he tũkobia twĩkĩragwo nĩ athuri a Gĩkũyũ ĩ tũkobia kau no nginya ndionire wega no ndonire tarĩ gacenyenge ni ng'ombe ndĩwe tũkobia twĩkĩragwo nĩ athuri a Gĩkũyũ he tũkobia mekĩraga magubatara maigeni gakobia gatĩga gacengenge nĩ ũrĩa muthuri ekĩrĩte nĩ gũkena ndarekĩrĩte gacengenge kahana ũguo gakobia ũrona gaka riũa rĩrĩa konete no ngai muthuri ũcio atongoretie Kenyan delegation he represented Kenya marvelously tondu nĩ arakĩrĩ panels kũu rĩ no rĩmwe nĩ kwaria ũtarĩ level ya president kana prime minister no ma minister nĩ makona council yao he represented Kenya fantastically muthuri wetirwo Lee Kinyanjui former governor wa Laikipia geithĩke mũno harĩa hothe angĩkorwo ndauga waku nicio cietagwo I'm sorry no former governor wa Nakuru County sidelines on the sidelines rĩ rĩu maũndũ mau ĩno nĩ main line the sideline nĩ andũ macemanagia na by the way tareke ngwĩre Davos decisions are made in the sidelines not in the main lines deals are crossed on the sideline na sideline nĩ caucuses twacemania tondũ minister wa Uganda wa Kenya rĩ nĩ makoretwo magethana na wa minister wa trade wa Uganda nĩ makoretwo magethana na wa Kenya no matirĩ maragĩa na time njega ya kwaria kũrĩa nĩ monana mũgacemania karumu kamwe ona ndĩ macemanagia Uraino nĩ mũkaria mũkaiguana and it is done koguo kwĩragwo atĩrĩrĩ marĩa maiguanĩrwo Davos they are as good as legal koguo tũkĩiguanĩra nawe kaũndũ nĩ ngwĩka atĩ nĩ ngweheria rori ici cie Busia nĩ ngũcieheria no kaũndũ tũtiandĩkanĩire tũkaiguana tondũ Davos is the shrine the economic shrine of the world ũguo nĩguo ngĩenda kwĩra andũ arĩa maratũthikĩrĩria ũmũthĩ atĩ Davos is the economic shrine of the world kũu nĩkuo maũndũ marĩa ma bata mũno maiguanĩrwo na harĩ maũndũ mana marĩa yumĩririe mũndũ wetirwo Nderitu Mwina Jeff na athikĩrĩria aitũ maũndũ marĩa mana marĩa yumĩririe rĩ na maingĩ mamo maraumire speech-inĩ ya IMF speech-inĩ ya director wa IMF director wa World Bank ma director former arĩa manoka thirdly maũndũ ma marĩa yumĩririe maumire major speech-inĩ ya Mark Carney na Mark Carney nĩ araririe maũndũ maingĩ mũno no mwe wamo nĩ kuga America is reorienting the world and the middle powers must come together or perish todo bullying nĩ cokete the bullying of the powerful economies has come atĩrĩu thĩrĩa toimĩte ya might is right tũgathiĩ their right is might Trump aratucokia kũrĩ might is right okorwo ndũngĩhota kũrĩha irio rĩ ndume mũkawa ũthiĩ agathiĩ Venezuela yes akoya president wanyu akamuoya ũtukũ na mũka aramuoya ũtukũ mũtarĩ mũrokĩra agacoka akoiga nĩ nguoya Greenland na nayo nĩ yakwa na ngũmĩgũra mwakũmĩgũra no mwagwĩtĩkĩra mbeca iria ndĩrenda kũmĩgũra nĩ arega kwĩra nĩ ngũmũgĩra ona New Mexico nĩ oigĩte nĩ kuoya nĩ oigĩte nĩ kuoya Panama rĩu rĩ thĩrĩa tũrarĩ ho rĩ post World War II thĩrĩa tũrarĩ rĩ ĩrarĩ ya cooperation ĩrarĩ ya collaboration thĩrĩa Trump acreated new world order nĩkĩo twaragĩria maũndũ maya GPS nĩ the ya competition if you have okorwo wĩna hinya ũgatũrũwe okorwo ndũrĩ uma gũkũ no thiĩ biũ gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩgũkũ of course one of the disadvantage ya new world order Trump ara create nĩ atĩ the weak and the vulnerable matirĩ na mwarĩrĩria na nĩho Mark Carney aroigaga atĩrĩ prime minister wa Canada tũtangĩũka na ihenya actually gĩthũgũ kĩrĩa ahũthĩrire aigire atĩrĩrĩ the middle powers must get together because if you are not in the table you are the menu ate no nginya tũke na ihenya narua na mĩtũkĩ ithuĩ twĩna kahinya tondũ okorwo tũtirĩ metha-inĩ tũkĩarĩrĩria ũrĩa tũgwĩka nĩ ithuĩ tũrarĩrĩria ũrĩa tũgwĩkwo but the China nĩ rarĩ kuo it is sent representative I think the prime minister was there prime minister wa China he was there. Go it is a must for attendance WEF
ikoragwo ihitukitio ugu ndungiaga guthie ati middle powers ri ne mabũrũri maya mangĩ tiga rĩu world powers na world powers nĩ ithano mabũrũri maya rĩ maga gũka na ihenya marĩrĩrie nĩ megũthira koguo rĩ speech yo rĩ nĩretagia dialogue ya kuga atĩrĩrĩ tũngĩaga kwaria tũgũkorwo tũkĩarĩrĩrio oko tutigũka hamwe tunyitane he andũ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩrio na tũngĩaga gũkorwo hau hararĩrĩrio tũtigũkorwo tũkĩarĩrĩrio ũrĩa tũkũheo irio tũgũkorwo tũkĩarĩrĩrio ũrĩa tũgũkorwo tũrĩ irio iria ikũrĩo. If you are not on the table, you are on the menu. So be on the table. Hige my president mararugama. Na arahe an example ya South Africa na Canada. Arauga atiriri resources iria ci Canada rungu rwa tiri America ndingiciona. Okay, 7,000. Yes. Trump nitakoretwo akienda kuareniate Canada. Yes. Na ndiramahuthie muno akauga we don't need Canada. Canada niyo iramabatara. Niguo. No arokona maguta maria mauma Canada guthie America ri nimo maingĩ muno no gacoka arokona arathire Venezuela ri nitarenda kurenga maguta ma Canada oe maya tondu maya rundakira mundu ramuthimira ni exactly matirabatara Canada no Canada niyo ikoretwo kimafeed na maguta mara maingĩ muno na niho urega atiriri niho makakana urega atiriri tungiaga kametha-ini twarie ri ni turariririo na haria turariririo ri uhoro wa mandungiario witu tukwariririo mihahi tondu Canada has been actually the greatest supplier of energy tondu bururi wa Canada ndimwiraga niguo bururi wa keri uria munene muno guku thi thutha wa Russia na bururi ucio ri ukoragwo nginya na thaa tofauti maita mugwanja thini wa bururi umwe ri kundu no uko time zones no uko ni thaa 2 Alberta no wathi Toronto ni thaa 8 cia utuku wauma Toronto ugithie Quebec kana ugithie Albert kiria kundu gwitagwo ni ndariganirwo ni Sagacity keho ukona mathaa ni thamu kundu no uko ni thaa 1 kiroko same country no ukihurira mundu wi taru Nairobi yako uri arakwira ko ni thaa 8 cia utuku no we ni thaa 1 so is a huge country with immense resources no tondu ndiri haria metha-ini ri irariririo ni America iri eroiga uria guthie no America akoretwo akienda gutua bururi ucio another state of America kiregu agwa 51st yes 53rd tondu arenda kuomba kuoya Venezuela acoke oe bururi wetirwo Greenland acoke riu anyitithanie Canada ametu American hegemony ona mena border they share some border ona kungimaganitio ni bara yakitwo mwena uyu aria maikara guku ri ni Canadians aria maikara guku ni America so these countries are saying tugia guka hamwe twarie ri will be pushed out koguo ri niko tugia atiriri dialogue is being called once again dialogue ria mwisho yetitio 1945 niguo bare ethire no ni tondu wa policy iria ciekuo ri na Trump na Putin by the way to Trump Putin is also annexing other country Putin arenda Ukraine yothe atuike Russia na ni arekereirie tondu ni hairwo Crimea arenda kumicokia ta USSR arenda kumitwa USSR tondu already Poland matirwaga already mabũrũri maria mothe mathiũrũkĩirio kũu ri ni arĩa metagwo atiriri Russia has client states in Poland itogorogwe ni mundu Alexander Foskov kindu ta kiu na ni maradiko ma Russia koguo kwina kindu gitagwo nostalgia ni kuri andu marerira kabathi ire yariho ati America niyo yari ritho na iniuru ria thi no yang'ethanagira na mundu wetagwo Soviet Union wari na mabũrũri mangĩ ta 14 maria bas thio ri niyo marenda kwirira icoke na nikirona mundu wetirwo Putin has become extremely aggressive in annexing the neighbor states so the powerful ones kugia na dialogue ri the weak ones kana mabũrũri maria mahinyĩrĩrĩku muno ri ni megutuika recolonized niguo matuike part of those big countries so inyo mutie na hinya aria mena hinya ri marenda kuhuthira hinya wao handu wa guteithia aria matari ri marenda kuhuthira hinya wao guikarira aria matari na hinya taguo koguo Davos ni rarutire ikaya na ritana inene muno kindu gitagwo dialogue kindu gia keri kironekire kuria ni kindu gitagwo reckoning a moment of reckoning ugo tukiuga atene githu na gikuyu hihi ati this is a moment of the world is going through a moment of reckoning kwina mashakaya kwina ihoru tondu kwina reckoning ati kana kuna mugagayo kiugo kiega ni ta kiu mugagayo kwina mugagayo thi na mugagayo ucio ri uraumana naki uraumana na AI
artificial intelligence andå aingä hima kä AI nä artificial insemination ni ndegwa ikärutwo heke iyo tiyo AI ä tå rarä rä ria haha nä AI ĩtagwo artificial intelligence na makoiga atä rä rä kä å ria kä rä a kä reyumä ririe kä nene må no rä kå rä a kä å ria kä rä a kä reyumä ririe kä nene må no kå rä a Davos kä rarä atä rä rä tå kä aria å horo wa a moment of reckoning å rä a AI ĩthiä te rä na å rä a teknolojĩ ĩthiä te rä ndä rutå nawe interested you are always interested with this matter rä u maroragia atä rä rä should human be on the lead or should human be on the loop humanity rä ĩrorete mũndũ arorete yes wĩgie gũtongoria mũndũ na mũndũ rĩ wĩgie gũtongoria AI kana mũndũ na mũndũ nĩ maingĩrĩtio gĩterenge-inĩ kĩa AI rĩ yes nĩ ta yerekeire kũ replace yes andũ nĩ gũthira marathira kĩu nĩkĩo kĩrarĩ kĩũria mũndũ na mũndũ rĩ nĩ gũthira irathira tũgĩka watho twathoma kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ ethics in law watho rĩ nĩ wĩgie gũkorwo wĩna mĩtugo mĩega tũngĩhĩtũkia ũmũthĩ mũndũ no eyũrage tondũ freedom to choose must be there rĩ thirikari nĩciĩgie gwĩtĩkia mũndũ erute muoyo tu tũngĩmenya mũndũ thibitarĩ na ndaroneka ta kahona rĩ nĩguo twĩrege tũgĩthoma law na nĩ tũrona ũyũ biũ nĩ ahinyĩrĩrĩkĩire biũ rĩ mũndũ family ciao ciĩna rũtha rwa kuga ahorerio macini yakue euthanasia thank you very much kiugo kiu euthanasia tu mũtumia angĩigua ndarenda gũthũkia mwĩrĩ wake rĩ no arutwo mbegũ na ya mũthuriwe ĩrutwo makuirie mũtumia ũngĩ ĩhandwo nyũngũ-inĩ ya mũtumia ũngĩ mwana ũcio aciarwo rĩ makaneo ĩtagwo surrogacy okay where is ethics in law tondũ watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie maũndũ marĩkũ rĩu rĩ ũguo nĩguo kũroragia atĩrĩrĩ ira in pursuit of technology and AI nĩ mũndũ tũrenda kũnina kana nĩ mũndũ tũrenda gũteithia tondũ kĩu nĩkĩo kĩrarĩ kĩũria Davos by the way Davos was not just political tondũ kaũndũ ka wĩgĩ kuongerera tondũ atonya thĩinĩ wa discipline yendete no ũrore tarĩu ndiũĩ kana nĩ arũme nĩ marakamwo mbegũ it's not new actually ndũbatiĩ gũthĩna taũni mũndũ witũ irathimwo na rita kana kĩndũ merĩ mahefte cigana atĩa ndũĩ no wega na anake matigatũthikĩrĩrie mũno ndũgathiĩ harĩa kũhutia kamacini kambĩrĩrie kũhambata ũtuthe nyũmba you just be scheduled no rĩu gwatuĩka atĩrĩrĩ paternity nayo atĩa nĩ ndathire hana kwa mũhiano hau no ũgathimwo tondũ andũ arĩa marathite na ũkũhaiti ũkagathimwo hinya ũkaigwo tondũ waya gũkuĩra kũrĩa ũkagathimwo gathitima no nĩ mũkorwo mũrĩkania na mũtumia ũkĩingĩrwo thibitarĩ ũngĩthiĩ ũkuĩre mbara-inĩ rĩ mbegũ ciaku nĩ ikoyo ihandwo gwake ũguo nĩ ũkagĩa na kĩ na rũciaro he andũ angĩ nao mareka atĩrĩrĩ nĩ ũĩ Trump akiuga ũhoro ĩgiĩ transgender ũgakirwo ũkauga atĩ na niĩ anga nĩ nyendaga njiguaga ta ndĩ mũirĩtu ũracemania na mũndũ gũkũ mĩkawa-inĩ ũkarora mũndũ ũkona nĩenda gũtuĩka mũtumia nĩ aingĩ tũtikĩrĩ nao gũkũ tawe twanathiĩ handũ ngona mũndũ ũrakũrora mũno ndakwĩra na niĩ ngoragwo nguĩte nyahunyu ngakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio kũringana ũrĩa akũrora waja nĩ ũndũ wa nderu ici ngoragwo nguĩte nyahunyu tarakwĩrira nguĩte mathiokore rĩu rĩ ũhoro ĩgiĩ transgender nĩ kũrĩa Amerika ĩkĩaria maũndũ macio angĩ makauga atĩrĩrĩ no nyende gũciara mwana ũhana ũna koguo mwana ũcio nĩ agũturĩrwo nda ĩrĩa ĩramakia mũno andũ rĩ neti the next 10 years gũtigũkorwo gũgĩthomwo medicine AI nĩ ĩrekire kĩgeranio are you aware yes nĩragĩa a certain course ĩkaheo kĩa medicine ĩkagĩa koguo nĩ ya programu AI ĩno nĩ mũnyama ũrĩkũ nĩkĩ artificial intelligence nĩ technology ĩkũrĩte na twĩraga andũ atĩrĩ nĩ TV tau tũrauga TV rĩ information AI ĩrutaga rĩ yumĩte kwĩ mũndũ no nĩ enhanced atĩrĩrĩ wehe kau nĩ twari ũhoro wa mboga ithe we ndũĩ mboga cia Nyandarua no nĩ ũĩ nĩ kũrĩ mboga cia China cia papo nĩ kũrĩ mboga ingĩ ikoragwo Japan ciĩtagwo broccoli nĩ kũrĩ mboga ingĩ ikoragwo Canada ciĩtagwo hetwo rĩambere na W maũndũ mboga ĩho mboga icio cianyitithanio inya rĩ ciakora mũndũ ũmwe rĩ
agacinyitithania agacihe hinya agaci advance cigatuika kindu kingi kiumite mboga-ini no ni kinene gukira mboga iria ui ni kinene gukira mboga ui kaine ni mundu ungi tondu the engine that brings together information and it is algorithmized kiu ni githungu gitari kiega tondu ni utuku no ni kuga no ni kuga atiriri ni twarehe several aspects cia mboga no we mboga iria woi Nyandarua by the time iragucokerera kugerera ruciaro rwa gatatu rwaku mboga iyo icenjetie uria utari wona ona niguo ona gwehereria ri tariu no uthie South Africa uthijwo ni mundu wi Russia yes telemedicine no atumira robot cyber knife ame feed na instructions so rugo kero atiriri kwaya gukorwo gutigukorwo no na harugo na harugo na hago ni hena kamuka karasafo ni to robot humanoids no kahawa korora na tucho ni cia improve muno hindi ya covid yes human touch remove the human touch kana human interface uhoro akoro maundu macio anyway tukuhutagia gutonda tuna mwana kene ukire no wega wa mundu etirwo chohiri no ona tukaya mathaa make ri maundu matwaragia he's also very interested namo koguo nejo tutige kimukarakaragia no tutiguturika riu ri tukiuga atiriri ciuri iroririo kuu ri na njega twiyurie ri hihi ri giko ndiga ne giko kanikirika no kiuga atiriri naguo ugi wa mundu ni ugeka atia nuka munina ugi wa mundu ni ukaingiha muno matuko na matuko mu makinya ri ugi wa mundu ni ukaingiha muno naguo ugi ucio ri mundu ni akeninaga na ugi wake riu ri kiu ni kituri kirekira ri Davos ni tukinyete hau ugi uyu ri ni gutunina tukureka utunine kana tukuhuthira ugi uyu gwikuria kiu ni kiuria kirari kuo na kiuria kiu ri no kiuria in the flow no ndocio ragweta professor ri nio maroya ciuria ta ici siga process na ihenya muno niguo kuge na adoption ya memorandum ya kuga atiriri Davos declaration na nijo ni tugucigwa in the next few days ni gwita professor akwire kana na thimu in the next few days niguo kuge na memorandum tuge atiriri on the question of a moment of reckoning to nigweretirwo ni turaiguire tukwenda no technology companies yothe ciithire cierwo either si incorporate human face of it kana sitige to ni kuri technology ciana rugamio nyingi muno ni kuri technology ciana rugamio udugire yumiririe munene ri ni dialogue ona utanarikia ri carbon nyingi cia nyenda ni rite rite rebere yes ni turaga cituikaga arimi itiguthie magoti-ini na irero ntondu ni irehete umaramari kuri mbeu nje ni toguo na ikagania ciana ikagania ciana ciaganitie ciana oro akwaga policies ugakora ati kabuni ni yatonya kwa muhiano kabuni ni yatonya bururi toyo no tutire na policies cia kumeregulate tiguo riu ta uno no nduthi ciokire tutire na policies wakora kabuni ni yathondeka kiundu itha ni yakomba minerabia kana ya waganu sites niguo tauno kurikana Zuckerberg etitwo kuria Senate kuria American Senate akiurio riu weri niwe mutambo waku no waganagia ciana akauga ndiari intention acha tigwa uthondekete uke sito kwa unfortunate events no akauga no tukia tukirungaga makiruga community standards na marathi mongereta kana nge mathire bururi ungi magania ciana makahurwo fine taru tareke ngwire umenye kwina ugwati munene ri tondu applications are being innovated every single day mundu wothe wina twana tu nyumba ri uratuthikiriria ri mundu wothe wina ciana nini ri cia miaka 15 gucoka na thiri kuri game cirathakwo ni ciana citagwo Roblox game ukona kana ni koire thimo yaku kana laptop na kana kauri karathaka na kana kangi as long as kwina internet twana tutu tuthakaga njari hari ithakoretwo Roblox tuthakaga na ni turaria game yo ina facility ya kwaria koguo he handu uria thondeketwo application iyo ukahihinya makerana si utoke kwa hiyo uingie kwa hii gacoka akarenga riu ri guoyo ria wiho munene ri na ni horo cio niraririo ni atiriri bots meitu na hugoi makaya kuhuthira mitambo ino kuliwa ciana kuri maundu matari mega ito ritakana no kerwa atiri si utoke hapa kwa gate wewe onekana koima ito niki muito kirameta muno ciana cia iritu niki muito ki infiltrate ile game ici tondu riu ciana capacity ya kwaria na andu na we ndumenyeta muciari ona oya thimo yaku uigwe kana ni kerwa si utoke ni uronire kana karorite na guko Eastlands kana gaka iritu koimire gakiuma nyumba gagithi gatengerete street-ini gacokire kuoneka gegakuo riu ri investigations ile irathi na mbere ciga kairitu kau ri gathaka game icio
ici ciena capacity ya guthondeka game ni game we ta muciari uri gurite ati mwana waku ndahuthagira thimu koguo ni disable calling ke no keheria raini ugacoka ugakora ni uraregurite maundu marereka no game iria marathaka ri ciena telephone capacity ni mararia na ni marerana tarure gwakwa ni cirakagwo na ni uraigua kuria turi ni uraigua marathaka na ciana ta ingi 15 ci within the estate no mundu aikarite nyumba oguo maguthakaga njari niguo marathaka so the fear is kugigia muito mwe tu wa ciana ici ihuthirwo uru ri ikana karogi-ini hacoka haingira muito ere ciana icio ciothe moke mathakire nja kana moke marie keki kana moke patiri na merwo na msiambie mabazu msiambie mamathe mnasikia hii ni game yetu ya kucheza tujufiche kana gatigokwira tondu kerwo gatigakwe kana kagikwira karenda guthie guthaka nja ni utindanagira nako riu ri no tija gathie guthaka mwiri tutocio ronekete ri akiura ri ni maundu mau mathire acemania na muragani tondu hi ni mundu wa munyitire kia hinya niguo autopsy report ciroigaga kanyitwo kia hinya ri gakiuga ni gekuga kairitu kau haria koigire ni gekuga ri muito uyu gikoraga tondu ndenda gathie gakoige muito ucio ni rona werekeire ku njera koguo oko ni ukuga ngukuraga na ni thie njera ciana citu cigakorwo ni vulnerable kiuria kire kirari Davos kirari should human lead or should human be in the loop loop gwese ni giterenge kiugo kia loop ni giterenge twekora giterenge-ini technology ino tutwarite giterenge-ini kana technology ino ni ithu turamitongoria ituteithie itwehererie nduma ituteithie kuruta wira ituteithie kuhuthia maundu ituteithie maisha magire na mahutha kana twekora thiini undu wa muico urari kuo tondu tugire wa mbere ni kurakire na kindu gietirwo dialogue ati andu megie kwaria mabũrũri ma mena hinya matige gwitua mareke ona maya matari na hinya makorwo me metha-ini makiaria hinya ndugakorwo niguo rahuthika hinya tiguo ma nio hinya ni kurari na karuka gitugite horo wa deals ile tugukiuga cirari sidelines niki many deals was Reverend SG wa Ihenya yes wa PCA niguo auga say hi to my friend ndakena muno kaimwaine nwega ni atiri Reverend wa Ihenya ni twaine na no wega ndimacokerie gatha tondu ndone kanitha ucio ni utigite gwita ateti makanitha ni tukwenda tumere atiriri ni kuri ateti moekaine na bara reke tutige kuthahia makanitha na gwita meitu nyi ndanathoma riri yes marwa by the way SG ni ahuthagira riria kwina undu mugima urendwo kugwetwo niguo ni nyandikagira kuma headquarter yes na ni gwenda SG rucio kimuri utwandikire niguo ndagatha niguo na no wega na inyu kuna matura-ini mukuru muri niguo tondu twambire kuona maundu ma siasa na wega wakandi wa PC ni koragwo wi farm na ni kanitha odari kanitha mwega muno undu wa keri ndakurire ngai witu ri niguo ndekagwo uo wika niguo ndahuyukagirwo ngai tu na kwa muthuri ni kwa na ni kwaririo na kwaria ni kwaraniria na itu ndari jika na togutinda akiririkanio ni ari matu koguo tukumurika na ngai tukora andu makomete thi ngai ithe tu andirikanire kinde guku thi ngai ithe ndu andige riu ri utu ti ngai uraria nake that is self soliloquy laced with madness atiriri gwira atiriri ndiritu acha yapo tige gutheka reke turikie maundu ma ndawa acha cokera guo tunegererie abo tige ni tuguthukirie cori mathaa make uria waigua ni igua ko twega ni kurai na dialogue wake ni twega ni kurai na a moment of reckoning yes ni twega ni kurai na new deals undu wa muico urire yumiririe Davos urari there were more questions than answers kuragira katuregerie hau the netururite muno kurai na ciuria nyingi gukira nja kenothia wabe twacokia ngatho twenda kwira andu atiriri macio ona inywe mugakoragwo mugithie mukiro taru no akiona na andu by the way ingi muno Dr. Bogua Mungai agithomithia kirira Kenyatta University ndandikwo ni andu ingi muno Dr. tago Stephen Gashie prof and I owe him a cup of tea na Peter no mwene go beba na by the way the word kokona by guchiria ni Google great goko Africa mekoro nguchia makihingura branches ni andu ingi muno matuthikiriria guku tago MD Maina ni mathaa mathira mathaa twacokia ngatho muno na no twende uge uhoro ni gutuko tugithoma ithagumia ritu ni twaya ndagika 20 no tiga gucokeria ngatho andu aria matwandikira na ndono na muthuri ucio kugwetete muriithi wa Kang'ara ni ndakena muno kwa mundu wetirwo muriithi ne gukorwo twi hamwe kafameana na ki by the way
Nĩngwenda kuneana message ya Rabirabi kũrĩa gwitũ Gĩthima. Mũthuri wetirwo Jamlick Kamau. Maitũ wao nĩ arahurũkire. Ena mĩaka 96. Pole sana. 96 years. Sana. No igwa ndoiga, ndinoiga maitũ wao nĩ arakuire. Ndanakua. Kũniko kũhurũka. Mũndũ ũhurũkĩte nĩ mũndũ ũrutĩte wĩra agaciara njamba ta Jamlick, akagĩa na bũrũri mwega na mũnene, akahota gwĩka maũndũ marĩa Jamlick aneka. Koguo nĩ mũthuri tũngĩra mamu wao nĩ kũhurũka arahurũkire, na rĩu ekũrĩa kũmwagĩrĩire makĩria mũno. Koguo Jamlick and your family, commiserations from us, na makĩria mũno ona maũndũ ma mathiko makimenyeka tũkĩrwo nĩguo tũkĩũmĩrĩrie family ĩyo ya the Greater Kamau family. Tumĩte sublocation imwe na Jamlick. Kũndũ gwetirwo Murang'a County, Kĩgumo constituency, Kĩgumo ward, Gĩthima village. Kũndũ kuo oimĩte. Ona niĩ nyumĩte o Gĩthima, no rĩu tumĩte matũra ngũrani ma sublocation. Niĩ nyumĩte harĩa Mathare-inĩ. Na noho Marumi kana Mathare-inĩ Marumi na Gĩturi njugaga nĩ itũra rĩakwa. Tondũ no rũĩ rũgĩtũgayanĩtie nake Jamlick ko mwena ũrĩa. Nĩ twakena mũno nĩ maica marĩa maitũ araikarĩte. Na rĩu athiĩ kũu kũhurũka, akĩhurũke wega, nĩ ararutĩte wĩra mũtheru. Jamlick yomĩrĩrie na andũ arĩa marakĩmwĩra pole manyitanĩte na arĩa twatindania nao nĩ mamwĩra amũkĩre pole ciao na njĩra nene mũno. Ndiũ ndũngĩ nguga tiga gũkiuga andũ makorwo na ũtukũ mwega, Ngai atũkinyanĩrie no tũkonana haha rĩngĩ mũthenya wa Jumatatũ, na nĩ tũgoka gũkĩaria maũndũ marĩa tũtanarĩkia na marĩa magakorwo meyumĩrĩtie hĩndĩ ĩyo nĩ tũkamaruta. Nyũmba itũ ndĩkoyage mweke ta ũyũ gũtũthikĩrĩria magacoka makaga kwagĩrĩra. No twende programu ĩno ya Monday ĩtuĩkage kĩhonia kĩnene mũno kũrĩ andũ arĩa matũthikagĩrĩria, mahotage gũtua matua mega. Marriage decisions ũgatua wega, your own business decisions, your own education decisions, na makĩria mũno kĩrĩa gĩtũninĩte ta Gĩkũyũ nĩ politics. Reke tutuage matua maitũ na ũgima. Kĩbindi gĩkĩ kĩongagĩrĩre andũ aitũ ũũgĩ, tondũ ithuĩ tũkaha nĩ kwenda andũ aitũ. Siasa ya rũmena, siasa ya bara, siasa ya irumi, siasa ya maheni na siasa ya hũhi ĩgiĩ gũkorwo ĩgĩteanĩrio na njĩra nene mũno Gĩkũyũ-inĩ gitũ. Na atongoria tũrathura makorwo marĩ atongoria mena ũkinyĩrĩku wa meciria, atongoria mena ũigĩrĩrĩki, na atongoria mena wendo wĩgiĩ ciana citũ cia airĩtu, ciana citũ cia tũhĩĩ, athuri na atumia arĩa akũrũ, andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa kwĩhe irio, vulnerability, tũkaigua ta Gĩkũyũ gitũ mboco ya gwaga tũkenyũrana, na makĩria mũno ona media iria ingĩ cikioerere gũkũria ciana citũ kĩrĩa gĩtagwo edification of the whole human being. Na niĩ nguga nĩ ngatho mũno nĩ kanya gaka Jeff mwĩna mũndũ wetirwo Nderitu Waihũra, tũgĩcokeria njamba ya Nderitu endete gũthogotha ĩtagwo Gordon, nĩ wĩra wothe mothe twaruta, na ngĩ welcome mũthuri wetirwo Cohi wa Ithabethi oerere hau twakinyia ti ya Kenya kĩmwe nĩ garũragĩrwo Mbũgũ. Asante Cohi wa Ithabethi, karibu sana. Asante sana. Nyabe jire Zak. Yes. Kada itagwo Eutychus Ngesho. No akũrĩa gwitũ Kĩgumo. Akũrĩa konyu Kĩgumo. Jira atiriri. Nĩ akena mũno nĩ debate hiyo. Asante. He's actually a trainer of AI. Oh, he's a trainer of AI. Niwe gũmũrie weri atũgwĩka atĩa tume loop nĩguo tũcoke lead. So very good. Ajira ekagira kambuni kũrĩa California data annotation. Oh. Yeah, so he's doing that ni akena mũno. Ucio mũnyitani na Nderitu ekagira gũkũ. Andũ acio nĩo Nderitu aretha mũno, andũ arĩa mararuta wĩra maikarĩte gũkũ Kenya na mararuta wĩra wa AI. Koguo no nyende Eutychus Ngesho. Nĩ njamba nini tũrarĩ university by the way thutha wakwa. Mũnyitane ugo Cohi au. Mwere aigire platform. Training me. Oh, very good. Not on uga recommendation ili atiro dog. Nĩguo. Nĩ mwarimu wa Cohi. Nĩ mwarimu wa me. On AI. Nĩkĩo nguonaga ũikarĩte thĩ harĩa. Gwĩraga ndĩkĩrathi ndĩ harĩa. Ũtũtoera mwaka mũno. By the way, anake aya urona gũkũ. Maũndũ ma AI they are good. Nĩguo. Ũkorwo ũrĩa twĩkaga na Gordon haha, Cohi na andũ arĩa angĩ na mũthuri ũrona haha. Nĩguo. Ũtũthiaga na mũthenya ona wĩra wa Njikũ nake wa Ndũngũ nake erute. Njikũ mĩaka ti mĩthiu mũno nĩagũcoka riko. Na by the way kamũira mũrĩkĩtie rĩ he kĩũria ndĩna kĩgwĩ Zak. Yes. Mũthuri ũyũ ngwaya nĩ mũũgĩ mũno maũndũ maya ma kĩndũ gĩgwĩtwo
geopolitics Thank you. cia thĩ yothe. So Zach, Yes. mũndũ ũgwĩtwo Trump ara propose nyamũ ĩretwo Board of Peace. Board of Peace. Board of Peace. Kuga replace United Nations. United Nations, eh? So kiuria giakwa kiria ngoretwo nguigĩire kuma rĩrĩa ndonire ũhoro ũcio rĩ, United Nations ta thaa ici kũngĩthiĩ ũndũ ĩkorwo nĩ yatuĩka nĩ ehererwo rĩ, nĩ isolatwo rĩ, he treaties magana maingĩ mũno cia sainirwo under UN ta bũrũri wa Israel wathondeki State of Israel nĩ yathondekirwo nĩ UN, yathondekirwo 1948 United Nations resolution. Yes. What happens tariu kũngĩkinya nĩ ũguo nĩ kumaanisha rĩu ĩtagwo Palestine yacoka nomo ũrĩa yarĩ kana ekegutirie tĩrĩo kahora. First of all, the Board of Peace nĩ idea ya Trump kwenda centralize power ya America kũrĩ bũrũri wa America, tondũ it was felt after a long time power ya America na power ya ũhoti wayo wa finance and military nĩ yanengeretwo a Mofas organization etagwo UN na NATO. Rĩu rĩ, Board of Peace rĩ nĩ replacement ya UN in the form ya kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe na mbeca iria ciothe hororagĩrĩra UN na NATO rĩ, ngũcirehe in another organization ndĩ na control ta America etagwo Board of Peace. Koguo rĩ, ndigũbatara kũgeragĩra bureaucracy ya United Nations gwĩka ũrĩa ndĩrenda kũrũgamia bara na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩguo nginyanĩrie wendo wakwa wa bũrũri wa America. Koguo what he's doing, he's creating a hegemon he can control. Hegemony etagwo United Nations ndarĩ na direct control tondũ ina veto power ithano. Nĩ kũrĩ China, nĩ kũrĩ France, nĩ kũrĩ United Kingdom, nĩ kũrĩ Russia na nĩ kũrĩ America. Veto powers icio rĩ, America nĩ igeretie gũvito ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa Netanyahu ainductirwo nĩ ICC. America was not happy, but it sanctioned ICC na kiuma ICC. America ikiuma ICC ikiuga tondũ ndiretikania na ũrĩa Israeli irekwo rĩ, prime minister rĩ, nĩ twamba twoima na tu nĩ twaheana veto power, but veto power was never withdrawn. Rather decision was never withdrawn tondũ nĩ gwatigara mabũrũri mangĩ mana mataneheria signature yao. America ikiona nĩ yatuĩka sabotaged. Kiuria kiria ndĩroria ũguo rĩ, can we have two parallel ta rĩu ndire ndaigua another parallel ya UN gũtirĩ. So UN ndĩngĩreplace-ĩka. First of all, nyambe ngwĩra atĩrĩrĩ, it is a 80-year-old organization with deeply embedded laws. That is your resolutions, in a treaties, in a decisions made by ICJ. Tondũ ũmenye UN nĩ ĩrĩ igoti rĩtagwo ICJ, nĩ rĩ igoti rĩtagwo ICC, nĩ maũndũ ma thĩ, nĩ thĩ yokire hamwe yetagwo League of Nations mbere. Gũcoka kuga no tũgĩe na kĩndũ ta tuge Board of Peace na nĩ ra-invite mabũrũri rĩ, gwĩciria no bũrũri ũmwe kana merĩ metĩkĩrĩte so far. Ũrĩa nĩ araugire ũrĩa nĩ Ukraine aca araugire ndionete akĩũrio kĩorio kana Russia is one of kĩrĩa arauga they will come. So ngeyũria atĩrĩrĩ, to Russia is also a veto power. It has veto power. America nĩ veto power. Ikũngĩthiĩ gũkorwo na veto power ithatũ cigũkorwo ci Board of Peace nĩ kũmaanisha area nĩ ya collapse. Ndĩngĩ collapse. Kenya mbegũra atĩrĩrĩ, UN ĩthondeketwo nĩ mabũrũri 192 na 192 countries, mabũrũri marĩa maheanire ta rĩu tuge ta Switzerland. Kenya is actually one of the countries iheanĩte mũgũnda na ĩkaheana institutional capacity ĩtagwo United Nations Office in Nairobi. Na United Nations in Nairobi ndĩngĩninwo nĩ tondũ wa gũthondekerwo Board of Peace, tondũ kĩrĩa rabatara no funding na collaboration. Ũrĩa ingĩtĩkania na Trump once na hore nĩ atĩrĩrĩ, United Nations has weakened over time. Now United Nations ndikoretwo ina hinya wa ku-enforce decisions iria nyingĩ ta kũrũgamia bara. Nona bara ĩno haha kũndũ gwetirwo Sudan, bara ĩkoretwo ĩkuo mũno. United Nations has just been a toothless organization ĩrĩa tu no kwaria yaragia na kweni. Tarĩ mũndũ agĩũka kwĩna bara rĩ, ndũnda na menina. Koguo ũrĩa Trump arenda rĩ, Trump want a hegemon na gwenda kuga kiugo kiu. Trump is looking for a hegemon he can control and fund it. Koguo nĩ ekweheria mbeca UN, nĩ eheretie mbeca WHO. By the way, no ekuga nĩ maraumire meherire mbeca agĩcoka akiuma. Na tondũ America's power is in its dollar, those organizations are going to suffer. No nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo unintended consequences. Mabũrũri maya mangĩ mothe rĩ,
no mokire na mambĩrĩrie gũ-fund organization icio tondu marega gũcifund tondu America nĩ racifund na mendaga America ĩkorwo ĩna power koguo no ĩcreatwo ngĩgũcokeria cohiri is a question of wait and see tutingĩmenya board of peace nĩ kĩ haswa na tutingĩhota kũmenya kana ĩna hinya wa kũ-weaken United Nations for now na tutingĩhota kũmenya intention nĩ ya gwĩka atĩa na arorete ku no nginya nĩ ũndũ that has been well thought about Russia ya join kana China ya join kana Faranja ri hĩndĩ nĩguo tukamenya exactly the monster that we are dealing with no ndikae kũhũthio tondu America has power both military and financial ingĩoya hinya ũcio ĩwĩkĩre board of peace ri nĩ yuge Sudan gũtikũrwo rĩngĩ ri irehe thigari cia igũrũ na arehe thigari cia tĩri ri bara nĩ yathira and that is what United Nations never wanted nĩ ũndũ wa bara ĩrĩa yarũirwo the Pearl Harbor Japan tondu bomb ni ciaikirio igiri cietagwo atomic bomb Hiroshima riu hau niho thayo oimire wa kuga atiriri reke iri twarie tukiuga mundu ena hinya akahura urio tari ni twathira ithuĩ na tukunina thi reke itwaragie kwage undu provocation ni reke itwikaga atia na mabũrũri mothe ni maiganaine America na Tuvalu umeta Tuvalu tukago Tuvalu yes America na Tuvalu ni ciganaine twakinya kumario ni mai yes twakinya United Nations they are both sovereign states na gutire kiuga ina hinya gukira ile ingi no America ni natuka frustrated tondu it want to move but it is held back by bureaucratic red tape United Nations. Na kio niko kiritu muno muthuri ni ufatara. Tukiarie iguru jawariera. Na no gukirora hena message ona gwiciria hena mundu atwikiria hau. Mabere ndake na Reverend ide kwira ni nginyaga hindi mwe gatwika mwaria wa kanitha wa bithi. Kwina video atinda muno agitrend muthenya umuthi na ndakorwo ndakiuria Reverend Waihenya kurathia atia no waitwika ni akihe the background na ni makiarire nginya na officials wa fegi ukiaririo ugu kuhana maundu mau mothe only a genius can keep them in mind. Yes, that the last of Mohicans. Na DS etagwo deputy secretary general na ukoro kiandoka issue kau negathirire andu batara video batigana andu cia video iyo cio ni citu cia mucii na wega we have able dagitari na no akiri Reverend Waihenya ni akora maundu macio mothe na challenges itia kaya maundu ta macio an organization wa mbere ndakera muno kinuthia wa mbere tondu wa guka no iganira muthuri muno thengi muno we Gordon niki kwaracoka no iganira nyamunejaga andu marauga ate ni mathoma ni makera ni undu wa nderetio ni twakena thengi muno cohi na turageria ku encourage mawira maya mothe ni tukayanaga o mundu mwena uria arahota agakigeria tucoki reke tucokie gikuyu metha-inĩ ya intellect. Yes, that's my burden. Let's struggle. Ni tukugeria tu. Ndirageria mundu ni autite mita utingiuga ati no nginyagia cohi eke uria no gwiciria no wega riri uguo rauga ati tutige kuheana kirira kiramumuthura ugi. Ni yes. Kana kira hotomia kana kuhunia. Kwe roads ati andu aria andu marekinya andu maramenya maundu uria maragethie na mbere maundu macio mothe tukorwo tugithana Reverend Waihenya ni akena muno ndakena ndimwiraga ni ndotaga rimwe yakakore mare no uroti waku ri ni wa ugi aria angi makirotera andu aria mekuhikania ri we ukoretwo ukirotera ruriri na thi na maundu mau ni mega ndu wa toro mama dauta ukaimo gya thi no kuri urota ni ndu wa kuria ngima na manene no ora hebu twajirire atiri ni athekirie muno ati we arotire ati arugeirwo kamutwe gaki no wa mburi etagwo kebini ati ka kebini kare kahingure ka kebini ati gacoka karako ndamburi ati kai wakirota na indo ageria ati ucio ukumwira atiriri aca ndeti yage ukumwira atiriri bathe mundu akirota uguo niki ukumwira atiriri ni kuhuta ukwira mundu ucio atiriri emenyerere muno tondu hari muthuri warotire nguku okay na tondu ndamenyerete matumbe na ni magiagwo kwa matumbe marekagio matumbe marekagio kwa makendio abotige matumbe marekagio makendio na nijo nitukurite kundu na ithuguo itumbe rirarekio riendetio riu jambe yo ni ndu wa marakara mau ri he hindi arotire nguku ne kirotereketie itumbe agiukira kiroko ni amite yo riri
Reke tuthome kiugo kia Mwathani niguo tuthahie ndeto icio ciothe. Johana wa mbere 3:18, Johana wa mbere 3:18 rauga ati twana twakwa tigagai kwendanaga ona miromo tu, rekei wendo wanyu ukoragwo ari wendo wa ma uria wonanagio na cieko. Arume kwina mbu.
ni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Haleluya nĩkũina kĩgoco. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rũgambi gocai mwathani rwa hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 278 hash. Kwamũkĩra rũgambi gocai mwathani rwa hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 278 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inooro Shesheni hakuhĩ nawe. Nani, Januari ndio hii imeingia, lakini wallet imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo, na sauti ya token titi inakunyima usingizi mbaya. We ni kubaya, lakini usitense. Januari inasotiwa pale shabiki.com. Ingia airport ya shabiki.com, peperusha ndege yako na as low as 49 bob tu, alafu pata the highest multiplier ujisort na 10k daily ama uangukie 500k weekly prize. Hii si ya kubahatisha tu, ni ya kusort hii Januari. Unangoja? Shabiki ina give. Sort Januari kishabiki on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082.
hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Na
muthenya ucio munene nawe ngumo uria nduriri ikahomana mundu aina iru riake kugathiriria mwathi na guthaitha ukandirikana mwathani muthenya ucio munene nimecia iana mwaki miromo yaho no ta rũhiũ rwa njora nimarajaria mwathani itharo ndũkandekererie nĩgetha mũthenya ũcio mũnene ũkandirikana ndagũthaitha ũkandirikana mwathani muthenya ucio munene nawe ngumo uria nduriri ikahomana mundu aina iru riake kugathiriria mwathi ndaguthaitha ukandirikana mwathani muthenya ucio munene bara nene na nduma nene thoni ciaingĩha na ciandigicĩria mĩena yakwa yothe nora rũhiũ rwa njora hendi cia mwaki irĩ kũndũ guothe mwathi-inĩwe iyonokero ndagũthaitha ũkandirikana mwathani muthenya ucio munene nawe ngumo uria nduriri ikahomana mundu oina iru riake kugathiriria mwathi ndagũthaitha ũkandirikana. Oh yes, kadeno itagwo Elijah John rwimbo rũrũ original rwainĩtwo nĩ Mama Julia Lise aragicoka studio na araruthondeka wega arathiĩ kũrĩa kwa Nixon Records, Nixon Mega Records. Oh, very nice. Rĩu nĩ rwanga rwa kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ gũkorwo wambĩrĩria na kũhoya mwathani maũndũ marĩa konade ũkandirikana. Very nice. Rĩu nĩ rwakenia kada itagwo mvinyo kana Brian Wanjohi jade mugeithĩrie mũndũ gwĩtwo Irene Clinton cio nĩ shabiki mwerũ wa kũrĩa Kakamega, mũtumia wake wĩtagwo Penina Wamboi, othe marĩ andũ a Manchester United. Very nice. Karibuni sana. Yes, na hatiri ũrĩtangaja ũguo nĩguo gũikaire. Yes, mũciĩ ũyũ mũnene wotugina otana niĩ na niĩ njĩtagwo General Shohi wa the Faith nĩgũka ndoka nĩgetha tũtwarithanie hamwe nawe rĩu kwambĩrĩria ndagĩka ĩno
tuguthio guo nginya rire uri kigwa ni ciahanda thaa 10 muthe twina tabarira njega muno na tuguko tugikiamukira kiugo kia Ngai kuma kwi Bishop Kero wa KAG kuria kundu gugwitwo Nyahururu no nginya tugikorwo tu agithie wega guo na maundu magikorwo me sawa no ni ndirehoka weekend yaku ni rakiri njega yaku irari thaka biu ngacokeria Ngai ngatho na ngakena muno ni gukorwo ndi haha getha tutwarithanie twi pamoja. Yes, kaigera kuria kwa SMS 22989 jariria kuria kwa Inoro FM Facebook fan page kuria kwa @InoroKE kogwo the ogejariria ni ngokena na ni ngoigwa wega. Karibu sana. Yes, ndakunyita ogeni na hatiri odonge thaa mugwanja itigitie o ndagika inya. Yes, thaa mugwanja itigitie o ndagika cigana inya kogwo we itikira kuingira haria ha 22989 nyandikira unjire watuthikiriria wi pande gani nyandikira unjire uratomukira wiha nigetha onani njigwe ndakena. Karibu sana, nie ni ngenete na ngagucokeria ngatho na ngakimenya maundu ni mega, ngamenya maundu mothe ni very nice, mothe ni mega na ni mega ni tondu ni ma Ngai. Good morning. Ihinda ihoru na nekore ihinda ya koina na korera kwena ihinda ayo na ihinda ihoru na nekore ihinda ya koina na korera makagione Ngai no timondo wade mundu akomakagia nekoraga mwere takemakio ni Ngai oragaga mwere agacoka kawoya kawoikia jehanamu takemakio ni Ngai oragaga mwere agacoka kawoya kawoikia jehanamu wetigera Ngai neke ngwire murata kiu nikio kihumo kia maundu mega wetigera mundu mandiko maroiga wetigera mundu kureithagia mutego makagione ti mundu wande mundu akomakagia nekoraga mwere takemakio ni Ngai oragaga mwere agacoka kawoya kawoikia jehanamu takemakio ni Ngai oragaga mwere agacoka kawoya kawoikia jehanamu. Kava kendo kenyinyi mwonete na thayo kuri utonga munene wonete no kigui moyo kore muruthi mukuo mondore moyo nwerire mondo mukunda ngerira makagione Ngai no ti mondo wade mondo akomakagia nekoraga mwere takemakio-ne Ngai oragaga mwere agacoka kawoya kawoikia jehanamu takemakio-ne Ngai oragaga mwere agacoka kawoya kawoikia jehanamu ulinganitie nake umurute muoyo na gĩtũmi ibĩkĩoguo no roho wa
towe kaini arumirwo nĩ Ngai nĩgũita thakame ya mũrũ wa nyina makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩkũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoigia jehanamu takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoigia jehanamu. Etagwo Father Mbuyu. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwa tene, original nĩ ya tene kidogo, no rĩu aragĩcoka kuo arathi ararũthondeka rĩngĩ kĩregeregerege mambo. Yes, rwĩtagwo makagio nĩ Ngai. Atiri ũrĩtanganja rũgatũkinyĩria wega thaa 7:2. Good morning. Good morning. Ithaa rĩrĩ nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte. Ithaa rĩrĩ lazima tuongee. Ithaa rĩrĩ nĩ tũraria. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria no reke nyambe ngũtambũre arĩa marĩkĩtie kũingĩra mĩtambo-inĩ. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Gĩcure wa Njeri. Gĩcure wa Njeri mĩtambo-inĩ mũno. Gĩcure wa Njeri, thank you very much. Aranjĩra mĩtambo-inĩ atũthikĩrĩria arĩ kũrĩa East London na aranjĩra maũndũ nĩ mega vio. Mũndũ ũgwĩtwo John Gĩthanya wa Hiroti, asante sana. Ndona mũthuri wĩtagwo Thiong'o wa Stopova onake mĩtambo-inĩ mũno. Na ndikĩũĩ kana kũrĩa Icici kana Toro kana Eko, no ndĩramenya mĩtambo-inĩ mũno. Aya kada ĩtagwo no ũcio ũngĩ ndĩrona. Ayayaya, na watu wa Arsenal bana, wacheni machungu. Watu wa Arsenal muache machungu. Andũ wa Arsenal matige kũrakara. Horera itigai maũndũ maingĩ. Gigi wa Thurai wakwa Nyakinyua, thengio mũno aranjĩra Akondan. Yeye ni shabiki wa Arsenal kichwa. Ngumo waku makabathio nake sawa. Aranjĩra Akondani bila stress. Thank you very much. Ndona kada ĩtagwo Munene nĩ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mĩhũte. Na aranjĩra ndĩmũgeithĩrie guka wao ĩtagwo wa Mũrĩithi kũrĩa Mũkũrũ-inĩ kũrĩa handũ hetagwo Mĩhũte. Niwe warĩ mũthuri kana niwe mũthuri wa the late shabiki witũ endete racuria mũno wetagwo wa Kahunyo, na arothi na mbere na gũkĩhurũka na ndero matũthikĩrĩria me kũrĩa Mĩhũte. Nĩ mũthuri ũgwĩtwo Munene, Kevin Munene. Andeno nĩyo yarĩ chairman ya CU Gĩthoma kũrĩa Ndarasha Boys High School. Anake atũhunjagĩria tũkamaka. Ngai ahonokete maita 17 kiwa oti oho geithĩrie guka mũno. Aya sawa. Aya na Munene asupportaga Chelsea, ni Chelsea diehard. Geithanirie mũno ageithanirie sana. Good. Nĩndona mũndũ gwĩtwo Broadu ati wa kũrĩa Matibei mĩtambo-inĩ. Moro wa Manchester ndakuona. Ngigĩ wa Thurai, thengio mũno. Moro wa Manchester, asante. Ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya, nimeiona sana. Shohi twĩ hamwe, njĩtagwo Michael Ndegwa aka Waru. Njoroge Mũgatũndũ wa Sawera Naivasha, asante. No ũcio ũngĩ Maina wa Ngaro, nawe ndakuona, thengio. Ndũkauge ndinakuona, ndakuona. Mũndũ gwĩtwo Njoroge Machete wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Judy's kũrĩa Mzee wa Nyama, thank you very much. Na Kadego ito Ndegwa wa Nyandarua Nyama Tamu Products onake mĩtambo-inĩ mũno. Asante Baba Chris, nimekuona. Geithania kũrĩa kũndũ gwĩtwo Makomboki. Jerry Wathe kathengio mũno, na Johnny Ngari wa Hema kuma kũrĩa Kahawa West aranjĩra mĩtambo-inĩ. John Kago agĩtũthikĩrĩria arĩ kũrĩa Cairo. Shiro wa Makoyo nake thengio mũno. Adimiro King'ori wa Magumu, asante.
Nĩ ndakuona hena mũndũ anjĩra umechoma bwana. Mimi sijachoma, mimi nimesema vile ilikuwa. Kana nĩ atĩa? Thank you very much. Rĩu rĩ, thaa mũgwanja ina ndagĩka ithano. Nduro wa Njogu ndakuona nawe ndũkauge ndariganĩrwo nĩwe, ndakuona nawe. Asante sana. Thank you very much. Rĩu rĩ, mũthenya wa mũthenya mwega. Na mũthenya wa mũthenya ndĩrenda twarie kaũndũ. Na kaũndũ gaka ndĩrenda tũkarie nĩ tondũ no nyende mũno tũkaigwe na njĩra ĩrĩa tũrabatara gũkorwo tũgĩkamũkĩra nayo. Topic itũ ũmũthĩ nĩ njega nĩ tondũ ndĩrenda twarie. Na ndĩrenda twarie ũhoro mwega mũno. He mũndũ ũranjanũrire weekend ĩyo ĩrathirire. Yes. He mũndũ wanjanũrire weekend ĩyo ĩrathirire. Na arandarĩria aranjĩra atĩrĩrĩ, so maũndũ mamwe ndũngĩhota gũkorwo ũkĩ-understand. No reke ngwĩre. Atĩ gĩtĩo kĩrĩa we ũheagwo nĩ athoni aku. Ũheagwo gĩtĩo kũringana na ũrĩa wĩ mbia. Your wealth, ũrĩa wĩtwo indo rĩ. Ũguo nĩguo ũdeterminaga gĩtĩo kĩrĩa ũraheo nĩ andũ acio. Na ndaigua ũndũ ũcio wanditũhĩra tondũ ndĩrarigirwo atĩrĩrĩ. Kai uthoni wa twikire riu no wa mbeca ati tuge niwe uhikanĩtie kwa cohi uria ngũtritaga ri we uhikĩtie mwari wakwa mweri tiguo ndiritaga mũndũ ũcio ũngĩ tondu mũtiganainie kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoti wa mbia. Na ndaigua kaũndũ kau ta kangĩikarĩra arũme tondu nĩ kaũndũ ni kaundu kangĩkorwo ge kaundu fani because kĩndũ kĩmwe kĩratũma nyende gũkorwo ngĩmenya ũhoro ũcio rĩ nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũiganania ciana. We wanakinya handũ kwanyu mũciĩ kana kwa aciaria a kũrĩa ũrutĩte mũtumia kana we mũtumia we ũhikĩte ukaheagwo gĩtĩo kana ukaimagwo gĩtĩo nĩ tondũ mũthuri waku ti mũtongu. Kana ona tuge nĩ mũtumia mũirĩtu aumĩte gwa family ndongu mũno nĩ wahikania kũu ugakoraga kwanyu nginya mũirĩtu ũyũ mamu wanyu nĩ aramwenderera gũkĩra athoni arĩa angĩ aku kana airĩtu arĩa angĩ mahikĩte kũndũ kũu. Niĩ kaũndũ kau nĩ karandicire no ndĩraikara ũguo ndĩreciria atĩrĩrĩ wait a minute. Tokorwo no ndikasi umuhaha na arume maragerera thina utahana ati ni wahikanirie no tondu we ni utwarithagia ngari ni uri nyumba Nairobi ni wakite we witu indo twaku ugithie gucera gwa thoni aku uthiaga uhetwo ona njogo ni guthinjwo ona ciana ciaku igithie gicagi ni irarorwo wega ni cuwe no itiratirito ta cia Kandere aikaraga kuu Kandere irimagia kuria gicagi yahikirie muiretu o wa mucio ucio ati we ni uhuragirwo thimu kwirwo maundu maria marekwo ni your father in law kana your mother in law ni utaragirio no acio na maikaraga gicagi kimwe ona matimenyaga matha ndameraga muthe ndameraga uria aravanga gwika ati nginya thoni ni marathutukania ciana na no hoti wa kimbeca. It's funny. Na nginya ngaigwo uhoro cio nginya ngamenya ati ni undu ukoretwo ugithie na mbere for a while ti kaundu ati kanini uguo ni kiundu gikoretwo gigithie na mbere na ria ndaiguire kaundu kau ni karandicire muno ni kara by the way kwaria manie ni karandigithirie muno na ndirauga avana no nginya ingegeria njigwe ndeto eno. So umuthi niwe winayo neo neo nderetie ndenda ukorwo ukihe mauhondo na ukorwo tha ici we ona ni utesanagio tondu he mundu ungi mutongu muno uhikanitie kwanyu kana wahikanirie kuria urutite mutumia na mundu ucio niwe ugaga kwanyu niwe ugaga kuu gwa thoni acio wendu heagwo kanya wendu heagwo kanya tondu ri mbeca wendu itikagirio nginya warie ciana ciaku ciathi gucerera cucu wao tindaga kinegena
wina mweke wa kunjariria 0722 200 720 0722 200 720 wina mweke wa kunjariria we wina mweke ucio unjariria ningukena by the way ningũigua ngenete ingĩigua tu anjariria unjire ningũkena namba ndakwĩra angĩkorwo nĩ ũramĩandĩka nĩgetha ũhũre nĩ 0722 200 720 0722 200 720 nataka kusikia 0722 200 720 haya tũgĩthiaga na mbere kamũira nyambĩrĩirie kuoya thimũ ngũririkanie kũrĩa kwa Changamkia Krisi kũrĩa kwĩna mbia kwĩna mbeca gwa Changamkia Krisi ũmũthĩ kwĩna mbia njega kĩrĩa ũrabatara no kũingĩra harĩa ha star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash kũrĩa gwa Changamkia Krisi hanyuka oro rĩu Changamkia Krisi ũrathiĩ harĩa ũkahihinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash dikane uranyita star 236 star 2 hash igira hau oro rĩu igira hau uthondeke maũndũ maku oro rĩu star 236 star 2 hash Changamkia Krisi irakuhe kamweke gagũkorwo ũgĩcenjia mũtũrĩre waku gagũkorwo ũgĩikara ũrĩa ũkwenda na mũtũrĩre waku ũgathiĩ na mbere na kwagĩra Changamkia Krisi ĩragũtua mũhotani nĩ tondũ we mwenyewe we wĩna mweke ũcio wa gũkorwo ũkĩhotana star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash twĩ sawa sawa mti yangu koguo thiĩ hau ũnjarĩrie thiĩ ũnjĩre ũrenda atĩa thiĩ ũndarĩrie ũnjĩre unatakaje ũrenda kũingĩra harĩa woe BI kana ũrenda atĩa ũmũthĩ nĩ ngũnengera na indo ndĩna ciringi 10,000 star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash rũrũ rũkĩrĩka nĩ kuoya nguo ya thimũ we nĩ ũnyamaragio tondũ rĩ mbia athoni aku magũtiritagia atĩa njarĩria Jehova niwe wingatithagia maruo gĩconoko gatũma gĩkinye mũico ningĩ wĩ Ngai ũtendaga ng'ano nyingĩ atemaye mũjugo nĩndionaga wa kũndikia mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomoraga mathĩna marĩa megwatagĩra mũciĩ magatũma ũtũre na gĩconoko gũgakĩaga mũndũ ngĩteithia arĩa angĩ Ngai wakwa nowe ũngĩmakinyia mũico mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomoraga gaceke gathecaga ngoro mundu amenya gutiri ndu atageretie ngoro ekagireka nginya kainama otangeingirira gutingiagirira mathina
niwe momburithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomboraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we niwe momburithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomboraga kũrĩa ndanire tarĩ gũkorogero ndathiĩ kuma ngero gũkũ koima we waramirie Jabezu mĩhaka oronduta kwĩnginya gĩkĩro kĩngĩ mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe momburithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomboraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe momburithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomboraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe momburithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomboraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe momburithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomboraga Oh yes, kadeo itagwo Josephat Macharia rwimbo rwitagwo mathina kana ihingo rugitukinyiria wega riu thaa ici ari thaa mũgwanja na ndagĩka 17. Good morning gũkũ nĩ Kwainora na ũcio wotugi no tana thengio we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria asante nĩ tũkwendete na tũkwendete mũno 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 nĩ gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria Inoro rĩu rĩ tareke twarie na ndĩrenda tũkorwo tũkĩaria wega ndĩrenda twaranĩrie na tũiguane nĩ tondũ ndĩrenda kũigua yes ndakwĩra ndĩna mbia kũrĩa gwachangamkia Krisi na ndĩrenda ũcio yoga tene ndĩrenda mbeca icio hanyũke harĩa ha star 236 star 2 hash nĩ harĩa ũhũragĩra thimũ harĩa twĩtaga harĩa ũkoragwo wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo harĩa wĩkagĩra namba harĩa wĩkagĩra namba rĩ hau nĩho ndĩrenda gũgũtũma ndĩrenda ũthiĩ hau ha star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash sawa ndĩrenda ũthiĩ oro hau wona wathiĩ hau maũndũ megũkorwo me sawa sawa star 236 star 2 hash wona wathiĩ hau tigĩrĩra nĩweka atĩa ũtigĩrĩre nĩ wakorwo ũgĩcokia ciũria nĩ ciũria hũthũ mũno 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 irio kũrio wona wacokia ciũria icio ũcicokie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire wona wacicokia maũndũ maku makorwo me sawa star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash kwĩna mbia na kwĩna mbia njega kũrĩa gwachangamkia Krisi koguo ndagũtũma kũu oro rĩu nĩ njũĩ we wĩ mũndũ mũgĩ na maũndũ maku nĩ mekwagĩra megũkorwo me maũndũ mega megũkorwo me maũndũ very nice rĩu rĩ reke twaranĩrie kũrĩa kwa in-law ciaku rĩ ũtiritagwo atĩa nĩ ũmenetwo tondũ ndũrĩ kanyamu nĩ wendetwo tondũ we nĩ wonekaga wĩna tũindo magũtiritaga atĩa andũ acio talk to me 0722 200 720 thimũ yakwa nĩyo ĩyo nĩ ndakia 0722 200 720 You have received a reverse call. tiga waganu ucio ni waganu riu ucio ni waganu we cannot entertain that good 0722 200 720 0722 200 720
220 era kuigua kuma kuri we utiritagwo atia. Hello. Hello. Yes, we mwega. Hello. Hello, we mwega we. Ndio mwega. Karibu sana, niĩ njĩtagwo Cohi. Eh. Nĩ kĩũria ndĩroria ngoria ũtiritagwo atĩa nĩ your in-laws? Niĩ gwakwa nditiritagwo wega biũ. Ndũtiritagwo wega? Nĩkĩ? Ndahikanirie kwa andũ mena kanyamũ. Na iga mũciĩ kwa Ate ũgĩcoka ũgĩka atĩa? iga wega biũ. Ate? Umeiga wega biũ. Ũkĩmaiga wega biũ? Wega biũ. Ĩĩ. Ngĩcoka ngĩa kanyamũ to he handũ ndarĩkĩte wĩra. Handũ wĩra ũgĩthira. Wĩra ũgĩthira. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo matigũtiritaga wega? Ndiritiga wĩra kuma ndaga kanyamũ rĩ. Ĩĩ. Nyonaga he handũ hathire na ũru. Ĩĩ. Na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ. Ĩĩ. Niĩ njikarĩte itarĩ wega biũ nginya nĩ mathire. Aya, nginya mũtumia nĩ athire? Nathire, ndatigũthiĩ atĩ yathire tene. Athire kuma last year kĩndũ mweri wa gatano. Ĩĩ. Na rĩu athiĩ ndakũroraga? Andoraga. Ĩĩ. Oi, pole sana. Na rĩu rĩ, agĩthiĩ hihi athire nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ exactly? Tondũ kwao mena kanyamũ. Aumire tondũ rĩu kwao mena kanyamũ? Hau hatikĩrĩ hega ona hanini tondũ rĩrĩ. Koguo mũndũ no agũtige na nĩguo na hĩndĩ ĩyo warĩ nacio nĩ wekaga nĩ wamatiritaga. Ĩni, wega biũ. Pole sana. Ngai nĩ akwende mũthuri na akũmĩrĩrie. Mũiga nginya ngari. Aya, wagũrĩire in-laws nginya ngari? Ngari. Ĩni. Ngai. Arabu magĩcoka magĩgwĩka ũguo? Makwĩra reke mũthuri wĩre. Ĩĩ? Nena nginya thĩna ngĩnyitwo nĩ ngwĩre atĩa. Ĩĩ. Ngai. Pole sana. Na rĩu rĩ, Ngai. Wanageria gũthiĩ gũkĩũria nĩkĩ gĩathire na mbere? Ndageria kũmwĩka atĩ akĩnjĩra niĩ ndangĩhota gũikara nani tondũ ndirĩ na wĩra na kila kĩndũ. Maũndũ marĩa ndamwĩkagĩra mathirire. Ũrĩa ndarutaga wĩra kĩ. Koguo ona nĩwe wakwĩrire niĩ ndingĩhota gũikarania nawe? Nĩ maica marĩa ndamũigĩte. Nyũmba na kila kĩndũ cirĩ ho. Rĩu we ũreciria atĩa? Nĩ ũrona ta agacoka kana ũrenda atĩa? We ngoro yaku ũkĩmĩthikĩrĩria ũraigua atĩa? Nĩ tũranjĩra baba no ũcoke. Ti niĩ njoke no maranjĩra baba no twathi na mamu wao ũcoka no hamwe na niĩ ngĩmera niĩ ndika. Atĩ we nawe ũkĩmera atĩa? Kanjĩra nĩo maranjĩra ciana no ciranjĩra no cicoke ndena twana twĩrĩ. Warĩ na athire nacio? Agetagwo Mũthoni. Athire nacio. Kamwe agetagwo Mũthoni. Kandi getagwo Koinyi. Mũthoni rĩ. Mami witũ. Na Koinyi nĩ mamu wao. No gacoke. No macoke. Ciana nĩcio wĩna bata nacio? Marauga no macoke. Kanjĩra njarie na mamu wao na matinine cukuru nĩ twana tũnini tondũ Mũthoni rĩ. Nĩ form 3. Koinyi nako rĩ. Karagathire grade 9. Kana macoke koguo ndĩ mũndũ mwĩthĩ. Niĩ harĩa ndĩ thaa icio na ndĩorĩre ndĩ depression ndĩ mũrwaru. Ndũraigua mwĩrĩ ti mwega? Mwega nĩ ta ndanyitirwo nĩ thĩna. Hamwe rĩ.
Pole sana na Ngai agĩkũiguĩre tha. Pole sana, all is well. Nĩguo? Tũkũraria nao ndĩna thĩna mũingĩ. No nĩ redio nĩngũiguaga ndauga ngahũrĩre. Nĩ mũndũ ekũnjĩkĩire credit ndatũmĩkiwa. Ngai nĩ agũteithia mũthuri. Ndiũĩ ona nĩ atĩ ndaigua ndacoka thĩ piũ. No kĩrĩa niĩ ngũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ. Githĩ Ngai eti Ngai wakũhete kĩrĩa akũhete hĩndĩ ĩrĩa warĩ nakĩo. Nĩguo mũthuri. No mwĩhokete. Ndĩ mwĩhoka biũ. Ĩni, mwĩhoke biũ. Na ũcio na ngũkũhe example na Job wa Bibilia. He hĩndĩ akinyire agĩtunywo indo ciothe nĩ Ngai. No ndakuire ngoro no athire na mbere na kwĩhoka Ngai. Nĩguo? Nake rĩrĩa arĩtua gũkũrathima wega nĩ ũrĩkorwo ũmenyete arata aku na ama nĩ arĩkũ. Amen. Na niĩ ngũkwĩra ti ihinda inene. Aca ndũkuoya ihinda inene. Ngai no egũka. Akũnjokereria. Egũgũcokereria na akũhe indo ciaku ciothe. Kũrĩhe kĩndũ na kĩngĩ iria ciorire. Ndĩ mũthomu. Na ndisoma na kila kĩndũ. Na thaici ndĩraria nawe rĩ. Niĩ ndarĩ tuge nĩ tawe ararĩkia indo ciakwa ciothe. Niwe ũrarĩ kila kitu gĩaku. Ndamũigĩre nginya nduka na kila kĩndũ na niĩ ndarutaga wĩra wakwa wega biũ. Andĩti ndobi. Ũkangĩrogamia. Thaici ndikarĩte ũguo othe ndĩ thaici ona tũraria na. Warũgamirio rĩ? Ndĩna mĩeri ĩigana ta mĩeri ĩna. Ĩnana? Ĩnana. Rĩu niĩ naniĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ. Rĩngĩ ũragerera kahinda kau tondũ nĩ hĩndĩ ũretĩkĩra ũrĩa gũthiĩte. Getagwo period ya kwamba you know the stress iria ciũkanaga no ndeto icio ciothe. Na rĩngĩ family ĩgakorwo nĩ yathũka. Maũndũ macio mothe mwakorwo me hamwe rĩ, mathiaga magakorwo me kĩndũ gĩgwĩtwo stress. No wona wa heal tondũ niĩ ndĩrakwĩra from experience ndanakorwo ndĩ handũ ta hau. Nĩguo tondũ nĩ maragereire niĩ ndirĩ ndamaiga ũru rĩ. Nĩ nginya ciana ciakwa irathomaga cukuru ya goro. Na rĩu nĩguo ndenda gũgũtarĩria kidogo. Mũndũ nĩ akinyaga handũ nginya ũkona ta Ngai ariganĩirwo nĩwe. Nĩguo? No nake rĩ ndakoragwo ariganĩirwo. Rĩu kĩrĩa ngwenda wĩke rĩ, ngwenda nĩ ũrĩ mũrata, nĩ ũrĩ mũndũ mwaragia nake mũthuri mũkũrakũrũ hihi mũndũ wĩkangĩtie matukũ? Ngai my uncle. Good. Na tũtirĩga kwaria nake twarĩtie nake kĩndũ 24 December na kũu. Rĩu rĩ? Robert nake ndarĩ sawa ũguo biũ. Ona ndienda atĩ mũndũ sawa, ndenda o mũndũ ũgũgũthikĩrĩria na mũndũ ũgũkũhe ciugo igĩrĩ ithatũ. Tondũ waikara nyũmba wĩika nĩho ũkoraga mũndũ rũme nĩ athire ũguo maũndũ makĩingĩha. Ndenda ũcarie mũndũ mũngĩaria o kwaria ti ona tiga atĩ kĩndũ sawa atĩ kana kĩ. O mũkario kamwĩra mathĩna maku rĩngĩ mũndũ mũronana. Wona waria rĩ, ĩyo nĩ stage ya mbere. Wona rĩu ta ithuĩ ndũ atwarĩria, wona waria mũndũ nĩ ahingũkaga. Ngoro nĩ hũthahũthaga. Ngoro nĩ hũthahũthaga na yahũtha rĩ, ũguo nĩguo ũkũhota gũcaria wĩra waku o rĩngĩ. Wanyita mũthuri? Ndanyita. Ona wathiĩ tu warie na mũndũ ũmwe erĩ atatũ mũrigo ũcio nĩ ũkweheragĩra. Sawa. Nĩgetha ũcokie hinya waku wa mwĩrĩ ũcarie wĩra tondũ ndĩna with your experience ona ndũngĩnina kiumia kĩmwe kana mweri. Ona thimũ ĩno ndĩrahũthĩra rĩ, ĩrĩa ndĩrahũthĩraga mbere yakwa ndambire kũmĩhoria ya brother yakwa. Rĩu nĩ ndakũigua.
na ino ndirahuthira thaa ici ri ya brother yakwa tondu yakwa ri mathikiria ri ndoete maroni na ona keke yamba kumihoria we ndukamake ambirira na hau twarikanira nawe no carie muthuri wikangitie tumatuko kidogo tariu uguo auga yu anko ni mwega no carie ona murata ni ukuonana nima Ngai akoragwo aigite ituge o kuri andu acio nona amen na Ngai ni egukuonia njira niguo thank you muno na Ngai akuiguire tha amen no ngigathie maundu magire ri ngakwira iyo gatwira niguo indi na thiku inya kuma muthenya Monday kuma thiku inya ndiorere ndire ndiraria yani ikarite oguo ni kuboekana aca riu hau niho ndakwira riu ri hau niho ndenda tucenjie niguo ambiriria noguo twarikanira nigetha maundu ni mekwagira we ndukaigwo makite sawa na ndenda guthakira rwimbo rwi haha rwimbo ruru ruthikiririe ni rwaku niguo na uruthikiririe muno tondu he hindi ndari ta hau uri na rukindeithia niguo niguo uthikiririe sawa thank you asante okay thank you brother Ngai amurathimie na amen asante sana brother thank you amen yes akesho ni adirikanie kundu kunene muno na Ngai aromuiguira tha tondu maundu ni makoraga arume rwimbo ruru ni ndimwiraga ni ruri na history nene muno muturire-ini wakwa rwimbo ruru ni rumwe rwa nyimbo iria thikagiriria ngaigua taingirira but I remember hindi nderaga Ngai kaundu aya ni thaa 7:32 rekei tuthakire tu mwanake ucio rwimbo ruu nigetha maundu maikare wega na Ngai amuririkane
Yes, rwimbo rũu nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Dennis Dego, rwimbo rũu rwĩtagwo ro haha tũrĩ, rwimbo rũu rwa gũkinyĩra nĩ mwanake ũcio ndathakĩra nĩgetha Ngai amũmĩrĩrie atĩ haha tũrĩ ũmũthĩ rĩ rũciũ hagakorwo he rũgano, nĩ ũkaheaga andũ rũgano, nĩ ũkeraga andũ he hĩndĩ ndarĩ haha nĩ ndaikarĩte haha ndarĩ handũ hatarĩ hega, rwimbo rũu rũgũkinyĩra rũkũhonie wĩtĩkĩre kuma gĩtanda-inĩ kĩu, wĩtĩkĩre kwambĩrĩria fresh. Maũndũ nĩ mathiaga ũru, maũndũ nĩ maikaraga ũru rĩmwe, no ti gũkiuga namo atĩ nĩ matũkinyie mũico avana, tũrĩ arũme na wĩra witũ nĩ gũkĩra na gũthiĩ na mbere. So talk to someone, nĩ wega nĩ kwaria na ithuĩ nĩ twakena, Ngai agũteithie na gwĩke wega. Hello Inoro. Hello Sohi. Yes, kwerwo atĩa ndani? Gũtirĩ na kaũru niĩ ndikĩrĩ o gũkũ ngavana. Nĩ hega hau tũraria ũhoro wa in-laws. In-laws? Ĩĩ. Rĩu ũndũ wa mbere niĩ in-laws tondũ ndikoragwo na shughuli nao nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, niĩ hatirĩ mũndũ ũkoragwo na shughuli nao. Okay, so ũndũ wa mbere we ndũrĩ in-laws? Niĩ ndirĩ in-law. Ndenda twarie ũhoro wa andũ mena in-law ndani. Ndenda twarie na andũ mena in-laws, andũ maragerera kathĩna kau. Niĩ nĩ ndĩmarĩ, no rĩu kũringana nani ũrĩa ndariĩ, niĩ ndatiganĩirio tene. Tene na ngĩriganĩra, na niĩ ngĩra Ngai atĩrĩ, ũrĩa ũkwenda naniĩ ĩka ũguo, na njĩre my brother ũcio wakwa uma hau eyũmĩrĩrie na ume hau, ndĩmwĩre niĩ ndatigirwo na twana ka mĩaka 5 na mĩaka 4 na mwaka ũmwe, na hĩndĩ ĩyo nĩ ndora maitho. Mom in law akiuga ĩhĩ mũndũ ũyũ reke tuoe mũirĩtu witũ tondũ anga gũkũ famĩlĩ ĩno ĩna kĩru, makĩoya mwana wao magĩthiĩ nake, makĩtiga ciana ciakwa twĩ tũnini mũno. Na thaa ici ngũhe karũgano mwanake wakwa ena mĩaka 23 years, na nĩ niĩ ndirĩte nao ndĩrĩ o nyingi,
na thaa icio ũguo tũraria nawe cũcũ wao ũcio nyina wao ũcio hatirĩ wĩ muoyo nginya mũtumia waku nginya mũtumia ũcio bandigĩire twana tũ na kwarĩ 2013 thaa ici ndarĩ muoyo akuire 2017 magĩbuatana na nyina o na niĩ nĩ ndũraga muoyo na ndarĩ mwĩthũkũmĩri no ũndũ nĩ umagĩra rĩu njĩre my brother tiga kũmaka eyũmie wĩyũmie umĩra niĩ ndatigirwo itarĩ na maitho na ndũraga hoyaga gũkũ kwa Inoro ngahũraga thimũ wakũnjikia matano akanjikia merĩ ngatũra na ngorũra na ciana ciakwa no cirathoma na ndĩratũra na ndirĩ mami na ndirĩ baba na nĩ survivaga don't give up my friend asante niĩ ndionagia citani mũgongo thengio mũno mũno asante sana nĩ kwĩyũmia na gũthiĩ mbere na mũciĩ atirĩ ũndũ ũngĩ ndani thengio mũno rĩu niĩ ndirĩ ona in-law ũcio ti mũĩ ikoragwo na cuguri thengio mũno tondũ hatirĩ mũndũ wagĩire na cuguri na asante sana twakena mũno andũ nĩ meũmia gathĩna kaumĩra mathĩna nĩmo maingĩ gũkĩra raha na no mo tũgeragĩra no Ngai mũthenya ũmwe nĩ akarũgama amũka my brother asante thank you kwanza ndĩna gĩkeno kĩnene mũno tondũ we wĩna maitho ũngiumagara ũguo nĩ ũkuona kawĩra ka mũnjai no hote kuoya ihiga ũnengererie bundi kana ũkoroke na wĩinũkĩre na uge curu no niĩ koragwo ndĩci aya thank you Dan aya cio tũmwĩtaga Dan wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo governor na Dan nĩ aromĩrĩria kanda ĩyo na ngũcira hau nĩ twakĩaria reke twambe tũtige kũũmĩrĩria ũcio wenda kũmũũmĩrĩria no kũmũhe kiugo tũthiĩte rekei tũthiĩ rĩu rĩu we story yaku hello Inoro yes ũĩ mwega ndĩ mwega mũno mũno wa Gideon nĩ wa Gideon arĩa ũthĩrwo corporation karibu sana we mũtwaranaga atĩa na your in-laws niĩ mainiro tũtitwaranaga ũru nao no he karaini mahandĩte ta mekũgerera ngĩkarenga karĩkũ kau karaini karĩa mokĩire rĩ mokagĩra o kaũndũ kabataranie kegiĩ mbeca ngahũrĩrwo thimũ o kabataranie kegiĩ kĩndũ marenda ngahũrĩrwo thimũ rĩu na niĩ ngĩona haha hena ũgwati tondũ rĩrĩa harĩ kinya ciage rĩ haha nĩ hakaingĩra rũmena karaini kau nĩ kũrenga ndarengire mathiaga magagwĩtia mbeca kana gwathiaga atĩa nĩ zohi kwahanĩka kaũndũ karenda mbia ngahũrĩrwo thimũ ngamenyithio kwendaga atĩrĩrĩ cohi andũ acio angĩkorwo ũkũrĩkia kũmaracĩria rĩ we ũhoro wao nao reke heanage kĩndũ hĩndĩ ĩrĩa hena ũndũ mũnene ũrekwo nĩ andũ othe hakaimĩra kĩũndũ andũ othe maranyitanĩra ũndũ ũcio ũguo nĩguo ũbatiĩ mũndũ nĩ gũkorwo agĩka no ti kaũndũ kaimĩrithia ũkamenyithio wika ũgatũma o kaũndũ kaimĩrithia ũkamenyithio ũgatũma kaũndũ kau nĩ gacokaga kũrehe thĩna thutha-inĩ tondũ rĩrĩa ikaga handũ hau nĩ hakarehe thĩna makone tarĩ kũrega ũrarega na matika understand atĩ nĩ kwaga wagĩte maigaga atĩrĩrĩ na githĩ mbere ĩyo ndararutaga nĩkĩ kĩragiria atũnere na nĩ aratũneaga ona ũngĩgeria kũmera ndũ nĩ kwaga rĩ matingĩ understand na matingĩtĩkia koguo kũringana nawe mũndũ arabatara kũrega tene nĩ tene rega tene nĩ tene rega tene nĩ tene ndũgetĩkĩre rega tene nĩ tene no hangĩngiumĩra ũndũ mũnene ũrabatarania inyuothe mũcontribute rĩ hĩndĩ ĩyo nawe contribute hamwe nacio
no ndugetikire ati gutuikaga ati ni wori huthagiro undu ni ucokaga kurehe thina thutha-ini andu aya thaa ici nĩ tũheanĩte itĩo na tũtirĩ mbara nao no nĩ kũrenga ndarengire raini ĩrĩa he karaini magereire na niĩ ngĩkamenya o tene na ngĩkarenga na gatiarehire thĩna nĩ ndamenyire o tene na ngĩrenga raini ĩyo rĩu twĩkaga maũndũ hamwe ithuothe nao kaũndũ koimĩra-rĩ gagĩkorwo nĩ arĩa angĩ na niĩ ngaingĩra ho na niĩ ngacontribute kĩrĩa gũcontribute hamwe nao ithuothe hamwe no kaũndũ gagũtuĩka atĩ no nĩ niĩ ndĩrutaga-rĩ kaũndũ kau nĩ ndaregire na rĩu nĩ tũtũranĩtie nao wega na tũtirĩ mbara nao no korwo nĩ ndetĩkĩrithia karaini karĩa magereire-rĩ njoke ndege thutha-inĩ-rĩ rĩu thaa ici nĩ hangĩrĩ na mbara kana rũmena. Thank you muno wa Gideon, asante sana. Mũndũ nĩ arengereirio tene. Thank you. Ũcio nĩ wa Gideon arauga renga raini ya gwĩtagio mbeca nĩ you are in laws o tene. Niĩ ndĩroria ũhoro wa rĩrĩ, ndĩroria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo gũtiritwo unfairly nĩ tondũ wa mbeca. Ĩngĩ wĩna indo, ĩngĩ ndũrĩ, ũkonaga nginya ciana ciaku nĩ irekwo matharau kana nĩ iratiritwo kaũndũ kega. Wana experience kĩũndũ ta kĩu kana manathiĩ ũguo magagũtiganĩria you are in laws kana ũkaigua ta andũ acio mataragwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Jarĩria njigue. Ndona mũthuri ũgwĩtwo Tom Kang'ethe haha na nĩ arenda gũtwarĩria. Tom, kwega mũno ũrĩ ũkuo? Karibu sana. Ithuĩ twĩ rĩera-inĩ rĩu tũraria ndeto cia athoni aya na nĩ njũĩ nĩ wagĩcigua. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Athoni gũthutũkania nĩ tondũ wa mbia. Ũhoro wa mbeca kaingĩ nĩ ũkoragwo wĩ factor he maũndũ maingĩ. No mũno nĩ ĩrategemea na bamĩrĩ ĩrĩa wĩyũgũranĩte. Tondũ kũrĩ aciari akoroku gũkĩra arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ mũciari ũngĩkũnengera mũirĩtu wake ona ũikarange nake na ũcarie no ndiũracie. Na nĩ kũrĩ ũngĩkũrandũraga tarĩ thirĩte no nginyagia ũrĩhe. Rĩu ningĩ na ithuĩ arũme nĩ kũrĩ angĩ nao maikaraga mũirĩtu ene. Akagĩa ciana kinya ndarĩ athiĩ kuga ona gũtũma athuri ona atwara mwatĩ na harika. Rĩu ona makĩendaga gũgũtĩa nĩ mekwaga gũgũtĩa. Rĩu ningĩ we wĩ mũndũ ũrũme ũrĩa ũratiriti mũirĩtu wao nĩ ũrategemea. Tondũ ũngĩtiriti mũirĩtu wao wega nĩ maragia okorwo nĩ mũirĩtu na nyina. Rĩu maigua nĩ ũratiriti mũirĩtu wao wega na ningĩ nathiĩ mũndũ mũikia wega ndaringaga. Nĩguo. Angĩkorwo athiĩ gũcera kwao ona nguo rĩu nĩte nayo kwao-rĩ nĩ aramenya kinya nguo ndagũragĩrwo. Ũyũ ndaigĩtwo wega. No angĩthiĩ arĩ mũhinyaru ũguo onake kinya kiro nĩongereire. Tondũ rĩu nĩ ũhoro wa kwanja gwitũ ũngĩona mũndũ nĩongerera kamwĩrĩ ona kana ndaikaire ũru. Rĩu angĩthiĩ akoneka nĩacenjetie ciana ciake nĩ njega rĩu we wĩ mũthuri nĩ ũkũheo gĩtĩo kũrĩa ona kana wĩna mbeca nyingĩ kana ndũnyũ. Ũguo nĩ ĩrategemea na bamĩrĩ ĩrĩa wagũrana na ũrĩa we ũratiritia andũ aku. Ũguo mũndũ ũrũme wothe wĩna mũirĩtu wendete best thing nĩ ũkamatiriti wega ũtarĩ haro. Tondũ angĩ nĩ kũrĩa angĩ nao mambagia kũrumia mũirĩtu wene kũrumia. Rĩu ona makĩendaga gũgũtĩa matingĩgũtĩa. Mũirĩtu no arĩra nyina rĩu niĩ nĩ ndĩrahũrĩtwo. Nĩwona rĩu ona angĩkorwo nĩ kĩ wĩna kĩo nĩ ekũigua aca mwana wakwa ndũngĩhũrĩra ũguo. Ũguo ũndũ ũrĩa aramata nĩ bamĩrĩ nĩ ĩrĩkũ wagũrana. Na we wamakua atĩa.
otherwise nĩ kũrĩ mangĩgũtia nĩ ũndũ wa mbeca marĩ o kuo ĩrĩa ũraruta na nĩ kũrĩ angĩ magagũtia nĩ ũrĩa ũigĩte mwana wao no korwo ndwĩ na mbeca nyingĩ no nĩ watwara onokorwo nĩ wathiĩ waracia ngiri 20 ngiri 30 no mwana wao ndarĩ na complain rĩu angĩ nĩ makenaga mũno nĩguo na kũreka kaũndũ rĩ angĩkorwo nĩ ũkũhota ũkarũgama nao ũkamanyitĩrĩra rĩu nawe kinya handũ ona ũngĩthiĩ kuo ona ngũkũ ĩkomereirie nĩ kweherio matumbĩ-inĩ njĩra coya tondũ maraigua ũũ nĩ mũriũ witũ mwana mũirĩtu witũ nĩ amũigĩte na thayũ nĩguo ũguo o mũciĩ nĩ tegemeaga ũrĩa maikaire nĩguo no mbeca nĩ fakta gũkorwo na mbeca kwanja wĩ mũndũ ũmere kĩndũ kĩa bata ono kĩago we nĩ tuge hatarĩ mbeca ningĩ ũngĩkorwo nĩ webehave atĩ kwaga mbeca ti kuga atĩ nĩ wagĩrĩirwo gũikara na kũherithia andũ amaherithia nĩguo no kũrĩ kinya mena mbeca na mahithagia bamĩrĩ yao ũguo nĩ rategemea nĩ mũciĩ ũrĩkũ wagũranire na ũrĩa we ũraikara nĩguo no ningĩ ũndũ wa mbere nĩ wambe we wĩtĩe nĩgetha ũtĩĩwo na gwĩtĩĩa nĩ kũiga bamĩrĩ yaku wega thank you very much and twakena mũno geithania Atlanta kũrĩa Georgia we nĩ ndĩramenya wĩna experience njiganu niĩ gũtirĩ handũ ndandamairwo nĩ mũndũ tondũ okorwo nĩ kũracia yacagia okorwo nĩ ĩyo twĩ nake ĩigĩte wega ndiragombana no gĩthiĩ kũrĩa kwao rĩ ũronwo wĩ mũndũ nĩguo thengiũ mũno mũno Tom nĩ twacokia ngatho nĩ wega mũno ndakena asante thank you good ũcio tũmwĩtaga Tom Kang'ethe akoragwo kũrĩa Atlanta kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Georgia Atlanta Georgia nĩ mĩtambo-inĩ mũno mũno nĩ atũthikĩrĩria thengiũ mũno mũno Tom Kang'ethe asante gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria rĩu rĩ we experience yaku nĩ ĩrĩkũ tondũ nĩ njũĩ hihi ũkĩrĩ ona kaũndũ karĩa ũgereire experience yaku nĩ ĩrĩkũ ũgereire kaũndũ karĩkũ we tanjarĩria 0722 200 tukiaragia no wega ũnjarĩrio na kũrĩa gwa 22989 hena mũndũ ũranjĩra cohi andũ arĩa andũ arĩa marahũra thimũ mabatie kwĩrwo maheanage ũhoro logic nĩ sawa nĩ njega he ũngĩ ũranjĩra marandunyire mbeca na maranjũragĩra ndoo niĩ ndĩrarigwo ngwĩka atĩa ndirona toro ona thimũ maranjokeirie tondũ nĩ ya M-Kopa na ndĩrarĩ ndĩhe ndathiĩ borithi ndĩraingatwo niĩ ndĩraigua ndĩrarigwo ngwambĩrĩria kũ ndeithiai ndirĩ na thayũ ndanagĩtwĩra wega nĩa maramũingatire aya hena mũndũ ũranjĩra cohi hau athoni waringa kiuma irima hata sisemi kitu ũyũ nĩ mbũrũ wa nduati wa kũrĩa Matibei kũrĩa rari cio ngũgĩciria kĩonete maũndũ maingĩ mũno very true nimeoleka mahali kuna do but juzi because I'm from a humble background siheshimiwi tena huwa hawaoni kama mimi ni mtoto wa mtu they are so pathetic I feel like kuachana na hii ndoa niende amfilo pole sana hena mũndũ ajĩra ona mũciĩ kwanyu andũ anyu ona kana ona aciari na mũno mothers nĩ mathutũkanagia if mũndũ if na mũno andũ ũndũ ũyũ ũrakomera mwana wa kahĩa Stephen Kago thank you very much okay ndĩmwere mama mũndũ makĩrĩ mathĩna maingĩ mũno
Wene mariko oneire kwa in-laws by the way tondu no ko wina kaundu. Hello Inoro. Hello Inoro. We mwega? Ndi mwega. Karibu sana. Tugwite atia? Ito Waweru. Waweru karibu sana. Waweru Burundi. Waweru Burundi. Woni waku ni uriku munene? Ewe. Abale atoino ya in-laws. Ngwira so ikwe main-law mega. Kwe main-law mega. No gwe ciana ciao imwe itakoragwo njega. Ondaro ni ukaikara ngwiraga wakare ga kule mwae. Ngo ndanyititwo ni undu wa creating disturbance. Na mutheo cio akamwendia mugunda wake wa mucere. Agendigira mbindi. Na niye ngiuma. Kuni ule kentu gia atiriri. We maindro makome mega muno. Tondu mutheo cio ndi mucokagiria ngatho na ona thaici no ndi mugwete toke mieko uria karira gicagi mwea. Na ngai amurathime murona ngoro kaitugane twambire kuheana karutha kanini. Yuza ni karutha kanini kana rutha runene no mwana no marakirira ri aringire junior secondary karoti kaozi. Yani amarathime maroko umari. Ndo ngai ando meri kana thatu. Asa ti tha ici kugeithania Burundi. Thank you. Aya, ucio ni Waweru Burundi. Thank you. Reke tuoye thimu ingi imwe kana igiri kamwira turugite itha nigetha nawe ukorwo ukiingira kuria gwa Changamkia Kiriririkana haria ha *236 *236 *2 hash *236 *2 kuria gwa Changamkia Kirisi thie hau *236 *2 hash ungiingira kou maundu megukorwo me sawa sawa na ni ugukorwo ugiteithika na ugukorwo wi mbere muno. Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega. Karibu sana. Ni jitagwo Cohi wa Ithefethi. We witagwo ata? Cohi wa Ithefethi. No kuhoria ka radio gaku. Ta horia ka radio gaku ni kararia. Devi ahoria thimu handu hahorie ka radio. Devi ahoria thimu handu okihorie ka radio. Na ni ngukiendaga ukihorie ka radio nigetha tukiguane. Haya. Ngejo engimwe kamuira ndugitie itha ndi na ndagika igiri kamuira tha 8 ikinyete. Hello Inoro. Haya 0722 200 720 0722 200 720. Kiuria giakwa ni kihuthu muno. Experience yaku na in-laws. How was it? Rebaro detio ni mundu gwitwo Gicure wa Njeri kuria East London. Sweet, yeah,
Oh yeah, saru baru reine tone kaire tugego itwo koika mama. Wega muno. Roga tukinyira wega. Riu thaa ici thaa 8 ndagika ni 3. Na hatiri udatangaja guko ni kwa Inoro FM tavadira ni aracuria jitago General Shohi wa Ithevethi. Thengio muno ni wa urathie na mbere na guthikiriria na ona iguru waguo ngacokia ngatho ni tondu waku we witikirite kuingira kuria gwa Changamkia Krisi kuria gwa star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash na hatiri ati undoge Changamkia Krisi irakunengera kamweke gaku we gukorwo ugithie haria kwihotanira na ono mothe kwina bia star 236 star 2 hash Changamkia Krisi thie kou maudu maikare wega Changamkia Krisi irakuhe kamweke gakue guthie na gukorwo ati ni wacenjia maudu maku thie hau kiroko giki kia umuthe ndina bia ndina ciringi 10,000 iria ndenda gukorwo ngikeneana nawe niwe ugukorwo kingira ngikoni uguthie tu hari ha star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash hau wona wathie maudu maku megwikorwo me maudu mamwe mega thie hau oro riu Changamkia Krisi reke tuthondeke maudu maku bia ni nyingi guku na koguo nikio ndakwira ingia pale cheza kama wewe ume wina kanyamu star 236 star 2 hash ni thaa 8 ndagika 4 Mugeni motare mirongo kenda na 8 gaturumo kenda Inoro FM kwamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash kwamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto
kwamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash. Goshai mwathani wa therimu ne utumeteithia iriku noge ndũrũkirie gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Goshai Ngai witũ Goshai Goshai mwathani wa therimu mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Kwamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Shesheni hakuhe nawe. Nani, Januari ndio hii imeingia, lakini wale imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo, na sauti ya token titi inakunyima usingizi mbaya. We ni kubaya, lakini usitense. Januari inasotiwa pale shabiki.com. Ingia airport ya shabiki.com, peperusha ndege yako na as low as 49 bob tu, alafu pata the highest multiplier ujisort na 10k daily ama uangukie 500k weekly prize. Hii si ya kubahatisha tu, ni ya kusort hii Januari. Unangoja? Shabiki ina give. Sort Januari kishabiki on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Hihi nĩ wĩthĩranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwĩinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
tuciaranĩirwo nacio nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia rĩrĩa mwana mwitũ twĩna thĩna ti kwendane twĩrutanagĩria no kĩrĩa kĩnini twacokanĩrĩria tũkoraga nĩgĩetereirwo amwitũ nĩ tũkĩanaga cira no tũcokagio thutha nĩ thĩna tondũ nĩ ithuĩ twĩhokeirwo maũndũ no twĩna Jesũ no tũgũtoria Mwathani Mwathani nĩndakũhoya wĩke maũndũ mothe magĩrĩre Mwathani cũthĩrĩria tũ ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia kuokega ndihotaga gwĩkĩra nyũmba njega ndihotaga gũikara ndaririkana nĩ niĩ njũthĩrĩirio ngaga hinya wa gwĩka manene no nĩ njũĩ Ngai no arĩũka Mwathani Mwathani nĩndakũhoya wĩke maũndũ mothe magĩrĩre Mwathani cũthĩrĩria tũ ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia nawe wĩokĩrwo maũndũ makwanyu wĩhe hinya no kũrĩagĩra gũtirĩ ũndũ wanarema Ngai maũndũ no marĩagĩrĩra Mwathani Mwathani nĩndakũhoya wĩke maũndũ mothe magĩrĩre Mwathani cũthĩrĩria tũ ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia Mwathani Mwathani nĩndakũhoya wĩke maũndũ mothe magĩrĩre Mwathani cũthĩrĩria tũ ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia very nice rwĩmbo rwega mũno mũno rũu rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo tũmwĩtaga Trees as a Bird rwĩmbo rũgĩtũkinyĩria thaa ici nĩ thaa 8 ndagĩka 17 good morning gũkũ tikũngĩ nĩ kwa inono nĩ mũciĩ wa Tugino Tana thengio mũno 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 asante we ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria
Thank you muno asante nĩ ũndũ waku we gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. SMS yaku nĩ njega. Good, asante sana. No tũrathiĩ wega. Ndona Maina Babakoi Maina Babakoi aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno anjĩra akondanie kũrĩa Nyĩrĩ Teto. Anjĩra mĩtambo-inĩ ndona nginya mũthuri ũgwĩtwo Pyrex Peter hata yeye nimemwona. Haya othe nĩ team Racuria na nĩ andũ ega na tũgagĩcokia ngatho nĩ inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Rĩu rĩ ndenda tũtwarithie ndereti ĩno itũ hau gabere kidogo. Nĩ tũkwarĩtie na ndagũtarĩria ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩraiguire atĩ nĩ gũkoragwo na andũ matũraga metigĩrĩte nginya in-laws. Ona ndũngĩenda gũthiĩ kwa in-laws aku nĩ tondũ hihi nĩ ũgũthiĩ gwĩkwo njono, nĩ ũgũcambithio, nĩ tondũ we ndũrĩ kanyamũ, kana nĩ ũgũthiĩ ona ciana ciaku ciathiĩ gũcera nĩ igũthiĩ ciĩkwo ũru. Na ngwĩciria ithaa rĩu riuma rĩa mbere nĩ twaigua maũndũ maingĩ mũno nginya ndeto cia makia. Rĩu twĩna ndagĩka cigana ona kamũira tũkinyĩte thaa kenda tũgũkorwo tũkĩamũkĩra kiugo, tũgũkorwo twĩna Bishop Kero wa kũrĩa KAG Nyahururu nĩ gũtũnengereria kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Ndenda kũigua kuma kũrĩ we. John Muthoga wa Kĩamatheri Gĩthumo aranjĩra ekua. Shohi kwerwo atĩ njĩtagwo David Kerio wa Thubukia, thengio mũno. We rũgano rwaku na in-laws ruhana atĩ? Nĩ ũrĩ wekwo matharaũ tondũ ũrĩ mbia? Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega? Ndi mwega. Karibu sana. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Rose. Rose, tambe ũhorie radio yaku nĩ ndĩramĩigua na hau thutha. Nĩwamĩhoria? Nĩ ndamĩhoria. Rĩu Rose rĩ, ta twĩre karũgano gaku. Njĩtagwo Rose kuma Utawara. Aha. Ndahikĩte Gĩtarĩ. Kũndũ gwĩtagwo wa Mũini. Wa Mũini? Gũgĩthiĩ atĩa? Niĩ kũu nĩ ndathire. Ngĩgĩikara no mũthuri akĩambagia mbara. Na kĩrĩa mũno ataragwo nĩ masista make. Rĩu niĩ ona no thiĩ nyume. Ngĩcoka rĩ ngakora sister yake. Rĩu ye nĩwe ũrathomera atĩ ũthire nduka waikara we ndũkoragwo mũndũ mwega kĩkĩ. Nĩwona ũguo agakũruma akanuma sister yake rĩu sister in-law. Makinyĩte kũndũ nginya Juma kũu yamba ngĩthiĩ kwĩ ũrĩa cũcũ witũ. Na ti kũnene no kĩrĩa na hau masista make makĩndũmĩra message makĩnuma na ndũkanacoke gũkũ. Rĩu niĩ rĩ ngĩrigũtiga makĩrikĩtie no nĩ maranuma, nĩ maronia nyina niĩ ndirĩ mwega, nĩ maronia brother yake niĩ ndirĩ mwega. Rĩu niĩ kũu rĩ nĩ ndaciarĩte ciana igĩrĩ. Mwaka wa 2024 Novemba nĩguo niĩ ndaumire. Nĩ ũndũ kwarĩ tu nĩ kĩrĩa ndeto tu ya haro. Wera nyina rĩ ndaragũthikĩrĩria, wera nyina arathikĩrĩria mwana wake. Rĩu kĩrĩa kĩrĩa story short rĩ nĩ gwakinyire rĩu kũndũ Sunday. Mũthuri agĩũkĩra ta kawaida. Nĩwona niĩ Sunday nĩ ndokĩra gatene ngeka mawĩra makwa nĩ ũndũ niĩ nĩ ndathiaga kanitha. Mũthuri rĩ agĩũkĩra Sunday akĩnjũria atĩ we rĩ ngwĩrĩte wĩkie ũndũ ũreka. Niĩ rĩ ngĩmũcokeria atĩrĩ niĩ wĩra wakwa ndirĩ ndĩrarĩkia na no ndĩrogota tũma kĩrĩa itũ rĩ nĩrĩ kĩrĩa mahuti magũaga no kĩrĩa nginya tũrogote mahuti macio. Ngĩmwĩra niĩ rĩ ũbangagĩra wĩra ũkĩnumaga noguo na ti wega. Arabu nĩguo tũrani ũguo rĩ nĩ ndamũkorete mena mwana wao kĩrĩa ndũgũ.
mwana uramwita nko haya mwana mkairetu ka sister yake ra kazini yake kazini yake riu hau niho issue yambĩrĩirie riu akĩambagia matharau riu kiumia kĩu rĩ kũmũcokeria tu ndũgabangagĩre wĩra nĩ ũndũ abangagĩra mũndũ ũkĩrumagwo mũtumia mũkĩgu ona ndiĩ ndakũhikirie nĩkĩ we ndũrĩ aciari aku ona kĩrĩa ndakũhũra rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩka gũtirĩ kũndũ ingĩtwarwo rĩu niĩ ngĩona nĩ aranuma nĩ Sunday na kwĩna kĩrĩa njirani marahĩtũka niĩ rĩ ngĩgĩcoka riko ngĩambia gũcunga cai mũndũ akĩngora ningĩ akĩambia mbara na kĩrĩa my second born rĩ alikuwa nyuma yangu mũthuri akĩnjĩra nĩ akũnjina na cai na ndangĩkwo ũndũ akĩnjikĩria niĩ rĩ na niĩ ngĩmũcokeria cai ũcio nĩ ũndũ nĩ kũnjina anjinaga niĩ kĩgitĩra rĩu hau nĩho ateng'eria agĩta nyina akĩmwĩra mami kĩkĩ ũguo niĩ rĩu nyina akĩambia nĩ wanjinĩra mwana ũkwendaga kũmũraga ũkwendaga kĩ niĩ rĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ niĩ mwana wake nĩ ahũraga biũ nginya ngauma irema nginya ngathiĩ kwĩkĩrĩa gender base nĩ haro nyina ndaragia anjĩraga cianyu niĩ ndingĩingĩrĩra akahũra rĩngĩ ngathi ngera nyina rĩu niĩ mwangirĩtwo kana no ũũ nĩ ahũra nyina ndakwaria ageta brother yake mũkũrũ namba 2 brother yake handũ atwarĩrie rĩ etagĩrĩra mũthenya ũrĩa arainũka aracoka Nairobi ũkaigua nĩ twetwo ndagĩka 2 ndererwo nĩ mũreka ũũ mweka rĩngĩ nĩ gũthiĩ mũgũthiĩ mũtikũhe maĩ mamũkĩria pressure nĩwona nĩuma nĩ athiĩ ndanatũteithia hello nĩ ndakũigua ya gũthikĩrĩria rĩu rĩ tu wagĩtũraga ũguo rĩu rĩrĩa ndageria kũ self defend rĩu hau nyina na masista make nĩwona nĩ mokĩra niĩ nginya ndĩna message nginya ũmũthĩ ũyũ iria manumire makĩnyandĩkagĩra na mahũragĩra thimũ makanuma biũ niĩ ngĩmakirĩra rĩu nĩwona rĩu nĩ twathotha ũguo nĩ ndauma kũu rĩu nĩ mauga nyume kũu niĩ ndĩna ciana 2 niĩ ngiuma ngĩthiĩ kwĩ my uncle Makũi ndauma kũu mwana ũyũ wakwa second born rĩ nĩ karĩ na thĩna wa kĩrĩa gũkũ thĩ rĩ nĩ kaimbaga nĩkendaga gekwo operation rĩu niĩ no menye nĩ ndakiuma na ciana na tondũ nĩ twarĩ process ĩyo rĩ niĩ ngĩkĩhũrĩra father iro wao ngĩmwĩra mwana wakwa nĩ ambia thĩna ũrĩa makiuga atĩrĩrĩ nĩane mwana athondekwo ndaigua nĩ ngathiĩ ndĩmũgĩire ithe akiuga atĩrĩrĩ nĩane ciana ciothe cianathondekwo nĩ ũndũ itiganaga rĩo manathondekwo ndaigua nĩ ngamagĩra ndĩmagĩire reke ngwĩre kũneana ciana ciakwa nginya ũmũthĩ ũyũ ndiaragia nao na ndingĩthiĩ kũmona nake brother yake akĩndũmĩra message akĩnuma akĩnjĩra ananyona kũu rĩ no kũnina akanina kana anjigue nĩ thiĩte ngakinyanga kũu Trans Nzoia rĩu niĩ ndaikaririe ũguo no kĩrĩa last ya mweri wa kĩrĩa 7 rĩ nĩ ndagĩthire kũu nĩ ũndũ my grandfather nĩ akuĩte ngĩthiĩ ngiuga nĩ ndĩrenda kuona ciana ciakwa
riu ri ngira mai anko uria wa matwarite ne riu ni ndiwe kana ni kunyitanira kana niki ndathire akijira roga mahauri ciana ciaku nditugwe ni turakurehera nowe muico ajirire atia nderirwo ati Mwangi auga okorwo ni ndĩrenda thiĩ nyone ciana rĩ nyambe thiĩ thimwo kĩoko kana ndĩ sawa na ciana icio ndigaciona. Pole sana. No ũguo nĩguo njikaraga rĩu niĩ ngĩrigwo ngwetha atĩa gũkũ utawala wikaraga ngwetha atĩa kĩhoto gĩakwa njikaraga ndĩ wika gũkũ. Pole sana. Rĩu niĩ ona ndiũ kana ingĩenda mũndeithie rĩu niĩ tu nyone ciana ciakwa. Okay, sawa ikaroro hau andũ nĩ megũtwĩra. Ni sawa. Thank you very much. Andũ nĩ maritũĩ, andũ mageragĩra gũkũ njaĩ andũ mageragĩra maũndũ maritũ na manene maũndũ maritũ mũno ũgathikĩrĩria ũguo ũkarigwo nginya nĩ atĩa. We rũgano rwaku rũhana atĩa? Hello. Yes, we mwega? Karibu sana, wĩtagwo atĩa? Shadigo gĩciria kiuma rĩndĩ gũkĩaria ndiramenya nĩ atĩa. Haya, jarĩria 0722 200 720 0722 200 gũkũ tikũngĩrĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Gathabarĩ gaku na in-laws gakoretwo kahana atĩ? O ũkĩheaga ici ciĩgiĩ in-laws, gathabarĩ kau gaku na in-laws gakoretwo gatari atĩa? Ũngiuga nĩ gathabarĩ gatari atĩa, nĩ kega kana nĩ gathabarĩ ũtangĩmenya ũrĩa gatari? Ndarĩria 0722 200 720. Ũkĩndanagĩria thiĩ kũrĩa kwa Changamkia Chris. Kũrĩa kwa Changamkia Chris nĩ kwega makĩria. Ndĩna ciringi 10,000 ndĩrenda gũkũnengereria. Ndĩna 10,000 Kenyan shillings iria ndĩrenda ndigĩrĩre ndakũnengereria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna ciringi 10,000 iria ndĩrenda gũkũnengereria mũthenya wa ũmũthĩ. Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega? Karibu sana. Niĩ njĩtagwo Cohi. We wĩtagwo atĩa? Wilson. Wilson. Karibu sana Wilson. Kuma Mwea. Kuma Mwea. Gathabarĩ gaku na thoni aku gakoretwo kahana atĩ? Gathabarĩ gakwa Nana ndaigua mũtumia ũcio ũguo aria niĩ ndamũigĩria tha. Gathabarĩ gaku kahana ka mũtumia ũcio? Kabarĩ ga mũtumia ũyũ tondũ wa rĩrĩ na nĩ ũrethikĩrĩria tiga gwĩthikĩrĩria na redio. Horia redio. Reka ndĩmĩhorie. Mĩhorie tiga gwĩthikĩrĩria. Rĩu coie. Atĩ gathabarĩ gaku kahanana na ka mũtumia ũcio nĩkĩ? Gathabarĩ gaka kahana ka mũtumia ũyũ tondũ wa rĩrĩ ona njikara ndĩronyita. Atĩ ona gũtuĩka? Ngakwĩra atĩrĩ niĩ ndagĩire mũtumia. Ndagĩa mũtumia in fact tũkĩenda nake ona arĩ form 3 na ndarĩ mũrĩki. Tũmũtwara nginya college. Ndĩmũrĩhĩra mbia. In fact ona kĩgeranio akĩthiĩ kuona kĩa form 4 na niĩ ndamũtwarire. Arafu arĩkia thukuru narĩkia nginya college akĩandĩka wĩra na ndarĩ wĩra-inĩ. No mũico
Nĩ ndarĩ maika. Ma mũcere. Na ndarĩ nyandĩkĩtwo Nairobi. Eka ya mũico. Mũtumia akĩgetha mũcere agĩtwara ya kwao. Ati agĩka atĩa? Agetha mũcere agĩtwara ya kwao. Agĩtwaraga kwao? Mũico rĩrĩa ndakiumire wĩra-inĩ ndokai. Kora mũtumia nĩ agarũrũkire. Enda kũbana ta aranyona tondũ rĩu nĩ akĩgĩire mbia. Woi. Ndageria kũmwĩra kaũndũ. Ndangĩnjigua. Ndangĩkũigua. Ndoire ndĩgĩkwĩre. Wakorwo ũkĩmuna macingu matha maingĩ mũno ndĩngĩkwĩra. Me mwea. Tondũ mũndũ akĩthiĩ mwabĩtania athiĩ kwao. Akerwo nĩ ithe ka aciari make ũkamũnengere kamũgũnda ũrĩme. Kamũcere. Nĩ kwanja hĩndĩ ĩyo kamũcere gakĩrĩ kabana ngũrũ nditũingata mbũndi. Ngai witũ. Twagĩũkire ũguo tũgĩretanĩra thĩna agĩthiĩ kwao biũ-rĩ. Baba wanjĩria atĩrĩ. Mũirĩtu wakwa-ĩ, ona no eikarie. Rĩmwe rĩu naniĩ nĩũndũ ndĩngĩkiuga na wangĩkorwo no ndĩngĩhota gũikarania nake-ĩ, kĩagikare na njikare tondũ rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndĩngĩka. Rĩu niĩ ndĩngĩkwĩra kĩrĩa kĩratũmire mũtumia wakwa akĩthiĩ na ndige nĩikare tũne mĩaka kĩndũ 20. Ona ndĩgikara ta mũtumia ũcio rĩu no ndĩkĩmwĩria onake akĩyũmĩrĩria. Thank you mũno asante. Nyambe ongae kũbũra ya inoro netingĩraga ũmũthĩ ndakena mũno. Ũmũthĩ nĩ aingĩra. Gitũ nĩ moya kĩratina. Thank you mũno asante. Thank you. Haya, okay. Haya, tũrathiĩ o tũkĩaragia na o tũkĩaragia tũkaingĩra kũrĩa gwa Changamkia Chris. Tũrathiĩ tũkĩaragia na o tũkĩaragia tũkaingĩra kũrĩa gwa Changamkia Chris. Ndakwĩra ndĩna mbia cia Changamkia Chris kũrĩa gwa star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Kũu nĩkuo ũrathiĩ ũgacokia kĩũria gĩaku, wacokia kĩũria gĩaku ũgakorwo wĩ mbere star 236 star 2 hash. Thiĩ ũcokie kĩũria gĩaku, maũndũ maku makorwo me sawa. Hello. Aya, niwe njetereire ũnjarĩrie. Niwe njetereire niĩ kũigua ũkĩaria. Njetereire kũigua ũkĩaria we. Tondũ ndĩrenda mũno kũigua woni waku nĩ ũrĩkũ harĩ ndeto ĩno. Hello Inoro. Yes, wĩ mwega? Mwega mũno. Ĩĩ niĩ ona niĩ ndĩ mwega, njĩtagwo Cohi. We wĩtagwo atĩa? Lucy. Atĩ wĩtagwo ũ? Lucy. Lucy, karibu sana. Lucy, karũgano gaku gatari atĩa? Lucy. Na mũthuri wakwa. Lucy, nĩ ndaigua nĩ ũrethikĩrĩria. Yes. Abe ũhorie redio yaku. Ndaigua nĩ ũrethikĩrĩria. Nĩ ũhoretie? Aya, nĩ ũkuongereraga thauti kidogo tondũ ũraiguĩka wĩkĩarĩria kũraihu biũ. Ate? Tũratũrĩte na mũthuri wakwa miaka 15. Ndahikĩte ndio mũkũrũ. Rĩu mũthuri wakwa nĩ erĩgĩte kũhurũka. Na about 2 years.
ciana cia tondũ ndacĩte nĩ mũtũrĩ na ciana mũtumia wake nĩ ahurũkĩte ona tũkĩhikania ciana ciake rĩ ithatũ na airĩtu erĩ na mwanake mwanake manyitanĩte na mwarĩ wa nyina ũrĩa mũkũrũ ũrĩa icĩte nĩ kũndũ kwĩ macani macani marĩa twatuaga na mũthuri nĩ andigĩire anjĩrĩte nduage kana tunywo nĩ mũndũ niĩ kĩrĩa ibanda citandagani ũrĩa marĩtio na ciana ciake tondũ ũhiki wa kanitha nĩ macokete makanyitana na athuri a mũhĩrĩga athuri atatũ makarera makatunya macani maingĩ mũno na mũtumia wa mwanake ũcio witũ rĩ ahana gatarĩwe ũrathana akeraga mwana mũthuriwe madunye macani niĩ ndiakoretwo hetwo twana ikaraga ndĩ nyiki na nĩmahanĩte ta manyitanĩte na mama wao atĩ manyingate no nĩngĩ na certificate ya ũhiki manyitanĩte manyonagia itambe mwene gũikara magĩthirĩkagia mũtumia akarehaga tondũ mwanake ndaikaraga gũkũ rĩ mũtumia akarehaga andũ mũciĩ gwake nĩgetha mathirĩkie matuage macani marĩa aingĩ nĩgetha manyonie nĩ marahota gũtua macani macio na marĩa rĩu niĩ njĩtĩirio no nĩ maikaraga makĩhanaga rĩkia mũhĩrĩga ũcio tarĩ gũthirĩkia marathirĩkia gĩbatĩa nĩgetha tũiganĩre aya sawa sawa reke tũkũigua kuma kũrĩ andũ aya thank you mũno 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 na manyitanĩte kinya na cibũ ate manyitanĩte kinya na cibũ na nĩwe wamerire ona madunyete matunye macani ikaraga ndĩ nyiki okay nĩ ũripotete gwa borithi nĩ ndathiĩte ũguo nĩwe wamerire magayanie macani rĩu ona rĩrĩa ndathire kũrĩ werĩ gwa borithi kana gwa cibu ndirakũria gwa cibu ndirakũria gwa borithi rĩrĩa ndathire kwa ndiũ rĩ aca ti kwa ndiũ gwa borithi ĩrĩa ĩ hau hakuhĩ kwanyu ĩrĩ kũrĩa cibu akoragwo kũu nĩkuo borithi ĩkoragwo aca kũu ti kuo borithi ĩkoragwo gwa cibu ti kuo kũrĩ gũkũ Kangimarĩ gũkũ gũtirĩ kĩrĩa gũtirĩ borithi police station hatirĩ makoragwo wa cibu okay na rĩu ũcio cibu nĩwe ũrauga nĩwe wamerire ũguo nĩwe wamerire macani ndikaraga nĩtĩratũtwe marĩa ndigĩirio ahanĩte ta mũndũ ũrigicĩirio kinya nĩ wekejire ngurubu ya andũ na rĩu rĩ taito ya kũu macani marĩ rĩ nũ wĩ nayo yandĩkĩtwo ũũ nĩ ya baba wao nĩ ya baba wao
gũtirĩ kĩndũ akorirwo agayania atĩ mwena wakwa na mwena wao. No nĩ mahetwo macani, kwĩ macani marĩa mahetwo. Na baba wao muoyo kana onake nĩ athire? Igakwĩra nĩ arĩgĩte kũhurũka. Okay, rĩu hau hatirĩ atĩ na thĩna mũnene. Nĩ mwekĩte ũhiki na mũthuri waku? Nathiaga na marũa. Wĩna marũa? Thiaga na duplicate. Ate? Thiaga na makue wĩcibũ duplicate. Wĩna marũa original kana wĩna duplicate? Rĩu handũ ha gũthiĩ na original rĩ. No wĩnayo? Wĩnayo. Ĩyo nĩyo ya bata. Wetiga kũmakaĩ? Ucio cira nĩ cira ũtarĩ mũritũ mũno tondũ no akĩiguo kĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo marũa ma kũhika. Kĩrĩa rĩu kĩbataire rĩ, no andũ acio gũkorwo magĩthitanga gĩkuũ. Nĩ ndakĩte atĩ nĩ ndethete, ona nĩ ndethete ndethi. Nĩo makoragwo ona kwĩ hĩndĩ mageragia kũbunja nyũmba ĩrĩa rĩu ikaraga. Kũrĩa wĩikaraga? Kwa baba wao. Nĩgetha moe ndethi kana? Rĩu nayo wamenya ũguo ndũgaikare nayo nyũmba, mũndũ nĩ aneaga mũndũ ũngĩ wa haraihu agũikarĩre nayo. Indo ta icio cia bata ndũgetĩkĩre, nĩgetha gwagĩtuĩka nĩ gũkũgaywo rĩ, indo ta icio nĩcio karuta. Rĩndĩ nĩ magayani he mũgũnda ũngĩ wagayanirio kĩa hinya. Arabu kwĩ kaũndũ kahapenire rĩu mwanake ũcio witũ akĩgwa kũu mũgũnda. Rĩu ngĩũragia atĩrĩrĩ, Gĩgĩkũyũ rĩ, mũndũ angĩona mũtino kana angĩgwa mũgũnda-inĩ ũkĩgayanio rĩ, itinda rwĩ munyagwo. Atĩ nĩkĩ ĩkaga? Rĩo no kethiaga na mbere kũhandwo. Rĩu agwanda ona era thuri acio matiekire atĩ matiamunyire ndarũ ĩyo, tondũ mendaga kũndunya, nĩ kũndunya mandunyaga indo kũngĩthiĩ atĩa. Sawa sawa, reke tuone kana hihi he mũndũ ũngĩmenya ũhoro ũcio nĩ egũgĩtwĩra. Okay, thank you very much. Haya, no tũrathiĩ twatigaria rĩu ndagĩka 15 ndĩende twambe tũikĩrie oro hanini, ndagĩka 15 tũikĩrie kidogo, tũcokererie tũgĩcokereria ngũka gwĩciria kuoya thimũ ĩmwe kana igĩrĩ getha tũkĩingĩre twĩna Bishop Kero ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ. Ũguo nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa Tugi na Watana. Good morning. Yo iré de
irekanero baba nejo endiriganire nejo ego kwa katito etondo ya kirone alija aligise ilione anabia bali nakaidwa lekilia sonoke ugweterera na gwetereire ikoine dire na ebebuko ewe moingia waire kanero baba nejo endiriganire ugweterera na gwetereire ikoine dire na ebebuko ewe moingia waire kanero baba nejo endiriganire kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. kwamũkĩra rũgambi gocai mwathani rwa hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 278 hash. Gocai mwathani wa theru ũtũmĩteiria iriku ndũgĩndũrũkirie gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai witũ gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. kwamũkĩra rũgambi gocai mwathani rwa hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 278 hash. mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Ĩĩ nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inoro shesheni hakuhe nawe. Nani, Januari ndio hii imeingia, lakini wale imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo, na sauti ya token titi inakunyima usingizi mbaya. We ni kubaya, lakini usitense. Januari inasotiwa pale shabiki.com. Ingia airport ya shabiki.com, peperusha ndege yako na as low as 49 bob tu, alafu pata the highest multiplier ujisort na 10k daily ama uangukie 500k weekly prize. Hii si ya kubahatisha tu, ni ya kusort hii Januari. Unangoja? Shabiki ina give. Sort Januari kishabiki on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082.
hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciuthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
Very nice. Rwimbo rwega muno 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 rwitagwo ni roho uria rwa mwari wa Kings. Rwimbo ruthaka muno muno rwatukinyiria ri wega thaa ici ri thaa kenda ndagika nigi ithatu. Ndienda tunyitanire na Bishop Kero nigetha twamukire kiugo gitu muthenya wa umuthi na mitambo-ini na tukinyitanagira nake no wega nguririkanie kuria gwa changamkia Christine *236*2# *236*2# riri nirio ithaa riaku ria kuhangania na ciringi icio 10,000 maundu maku makorwo me sawa *236*2# guku ni kwa Inoro FM ndenda tunyitanire na Bishop. Bishop. Yes. Good morning, sir. Good morning, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana, uliokuo? Nilikuwega muno muno muno. Na tugakena ni gukuigua. Thengio muno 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 na nini ndirake maji kuigua mwena ucio. Asante sana. Yes. Karibu sana ndenda ugeithie athikiriria. Ndamenyererwo ni uhoro mwega na ndaturio ni mwathani niguo koguo ningenete ni tondu wotui na raciage gukorwo ci thiini wakwa ni uhoro mwega na rucini ruru ndi mukenu. Asante na karibu sana. Yes. Ndenda ugeithie muthikiriria mwire kuria ugitungataga niguo na warikio guo ucoke ugituhoere nigetha tuingire kiugo-ini. Thengio muno kuri muthikiriria rucini na kiroko kia umuthi o haria hothe urajigua niguo nigwenda gukugeithia muno muno na ngeithi nyingi muno cia uhotani wa Ngai rucini rwa umuthi niguo maritwa makwa uria mwena kimitambo-ini njitagwo Bishop Simon Kieru na ndungataga Nyahururu na kanitha wa Kenya Assemblies of God koguo haria hothe uri na kwamukira mitambo-ini na moko meri na nigetha Ngai atwarithie twaranirie kiugo kia Ngai twi hamwe nawe nigetha otoria mwana ko mwikirathimo kuri ithuĩ na ithuĩ tugakorwo twĩ kĩrathimo mitambo-ini tukimwarithia kiugo gĩkĩ nikĩo twamwĩra karibu muno na karibuni sana o haria hothe ũratũigua nigetha twaranirie twĩ hamwe kwenda tuhoe nigetha twahoya tũgĩthiĩ na mbere. Amen. Mwathani tondu wa wega na tha ciaku no tugi waku munene mwathani no watunengera rucini rwa umuthi twote kuingira mitambo-ini na nigetha mwathani tukugoce tugukumie na twarie kiugo giaku na tondu we Ngai niwe watunengera ihinda riri watumenyerera utuku ucio na riu mwathani kiroko kia umuthi watuhe mihumo ya muoyo nigetha twaririe muthikiriria mwathani witu ni twakunenehia maya mothe mekikaga tu no tondu wa kuhotithio niwe kunyitirirwo niwe Ngai na kuiguirwo tha niwe ndakuhoya muthenya wa umuthi geria kiugo giaku mwathani undathime urathime redio ya Inoro urathime mutabadia witu Sean Ngai umwike wega ni tondu we wi Ngai na rucini rwa umuthi twahoya rutha na tweiga moko-ini maku nigetha Ngai utwarane hamwe na ithuĩ. Thengio Ngai nitwagwĩtĩkĩra na nitwakena niwe tondu ndahoya ũguo o wega-ini na ũtugi-inĩ waku Ngai nikĩo ndahoya na ndagũcokeria ngatho. Amen. Thengio muno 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 Sean rucini rwa ũmũthĩ. Karibu sana. na kiugo kiria tukwenda twaranirie na muthikiriria tugukiona thiini wa skuli ya Jakubu ni rina Jakubu thiini wa the New Testament James Jakubu ni utucariria Jakubu na muthi tuguthoma ithatu na muraini wa gatano na muraini wa gatandatu na muthikiriria muthenya wa umuthi tugithie kuthomerwo kiugo kiu thiini wa Jakubu wenda umuthi twaranirie nawe oro wa kiga kinini muno kiria Biblia igitaga rurimi kiria yugaga ati
nĩ kĩga kĩnini mũno no rĩa tũngĩhota gũtĩmu rũrĩmĩ rwaku tondũ maandĩko monanagia makarwĩta nĩ rũnini mũno no rũgere ngero rũrĩmĩ rwa mũndũ koguo mũndũ tũkwaria ũhoro wa rũrĩmĩ na nĩngĩ Ngai nĩ egũtũrathima coinĩ nĩ ũkinyĩte nĩho ndĩrakinya o ndagĩka ĩmwe yes thank you koguo mũthikĩrĩria hau nĩ tũkwenda mũthenya wa ũmũthĩ wauga tũthome ithatũ mũraini wa gatano na wa gatandatũ mũraini wa gatano na wa gatandatũ ikauga atĩrĩrĩ ikauga kana mũhari wa gatano ukauga atĩrĩrĩ ũguo no taguo rũrĩmĩ naruo nĩ kega kanini ka mwĩrĩ na rũirahagĩra maũndũ manene tarorai ũrĩa kĩrĩti kĩnene atĩa kĩgwatagio mwaki nĩ kamwaki kanini ma naruo rũrĩmĩ nĩ mwaki na thĩinĩ wa ciĩga citũ nĩruo ruohanĩtie thĩinĩ waruo mawaganu mothe ma thĩ rũgathũkia mwĩrĩ wothe ningĩ rũkagwatia mwaki ciũmbe ciothe iria cianombwo na ruo rwene rũgakorwo rumundĩtio mwaki nĩ jehanamu. Amen. So thank you mũno tondũ wa gũthoma wega. Thank you. Na so mũthenya wa ũmũthĩ twarie ũhoro wa rũrĩmĩ nĩguo na nĩngũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaragia ũhoro wa matua nĩguo ũrĩa matua tũkĩaria atĩ mwaka ũcenjagio nĩguo nĩ tondũ wa matua marĩa ũtuaga na tukiuga atĩ mwaka nĩ ũthikagĩrĩria matua marĩa watua nĩgetha wĩtĩkĩre ũgũtware ũguo no ũguo nĩ kwenda kuga no kumbe rũciũ destiny ĩthũkagio nĩ ciugo nĩguo destiny ũgakora atĩ yathũkio nĩ ciugo iria mũndũ aria na nyanjie kuga ciugo cicoi atĩ andũ aingĩ ũmũthĩ kĩrĩa mararũa nakĩo ti caitani andũ ũmũthĩ mararũa na ciugo iria ciao o enyewe meyarie ũgakora atĩ kĩrĩa kĩingĩrĩtie mũndũ ruo-inĩ nĩguo nĩ kiugo kĩrĩa mũndũ aririe nĩguo so nĩ kũrĩ andũ aingĩ mageketwo no nĩ ciugo ciaririo nĩguo na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũtũrĩre-inĩ wao maingĩrire ruo-inĩ nĩ tondũ wa ciugo ciaririo so waiguo mũndũ mataranagĩria ũkoraga percentage ĩrĩa nene ya mũtũrĩre mũndũ oigaga anjĩrire handũ hanjĩkire anjĩrire koguo kĩrĩa gĩathũkanirie maũndũ macio mothe nĩ ciugo iria ciaririo na koguo nĩkĩo Bibilia na ciaragio kũhetũkĩra rũrĩmĩ rwa mũndũ nĩguo na nĩkĩo Bibilia uga atĩ rũrĩmĩ yauga atĩ rwa mbere nĩ kĩga kĩnini mũno nĩguo no yoiga atĩ ona rwaragia nĩ rwĩtĩi mũno tondũ rwaragia maũndũ manene nĩguo yoiga rũrĩmĩ rũhana mwaki atĩ rũrĩmĩ na nĩruo rũnyitithanĩtie maũndũ macio mangĩ mothe na yauga atĩ ona rũhana rũmundagia ta jehanamu so ikuge atĩ rũrĩmĩ ũmũthĩ twanjie kũrũa na kumbe ũguo Biblia atĩ nĩ kĩga kĩnini no kĩga gĩkĩ cohi ũgakora nĩkĩo gĩakire kĩhiko no o kĩga kĩu nĩkĩo gĩathũkia kĩhiko gĩakire kĩhiko ũrĩa mũndũ ugaga atĩ ndĩndahikanirie no gĩake kĩhiko na o kĩga the same one gĩthũkie kĩhiko kĩga gĩkĩ no gĩkorwo nĩ kĩambararia mũndũ
o kiga giki gicoke gigutihie mũtũrĩre-inĩ waku wothe kiugo gĩkĩ kana o kiga gĩkĩ no kĩgi gũciria nĩakĩamba gũtinĩka tũkorwo tũgĩcarania na Bishop o rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ oro wega na nĩtũkũmũcaria oro rĩngĩ oro rĩu we nawe ũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa star 236 star 236 wona waingĩra kũu maũndũ maku megũkorwo me maũndũ mega vio thiĩ harĩa ha star 236 star 2 hash wona waingĩra kũu nĩ gwachangamkia krisi maũndũ maku namo megũkorwo me maũndũ mega thiĩ hau oro rĩu star 236 star 2 hash kũu gwachangamkia krisi maũndũ megũkorwo me sawa na megũkorwo me chonjo nĩgetha ndeto yaku nayo ĩgĩkorwo ĩ ndeto njega hanyũka hau oro rĩu thaa ici kũrĩa gwachangamkia krisi thiĩ hau tigĩrĩra nĩ wagĩbanga maũndũ maku wega na wona wathiĩ wacokia kĩũria kĩa inoro kĩrĩa we ũkũria hau maũndũ maku megũkorwo me sawa sawa star 236 star 236 wethiĩ hau maũndũ maku makorwo me maũndũ mega o biũ ndenda tũnyitanĩre na mũtungatĩri o rĩngĩ Bishop nĩ twacokereria ngwĩciria netiwaki nĩyo ĩna gathĩna no hatirĩ na thĩna tũkũhũthĩra ĩno na rĩu twĩ rĩera-inĩ no tũthiĩ na mbere. Thank you Sean nĩgũcoka mĩtambo-inĩ nĩguo mũrata wakwa tũraria tũkoiga yes maũndũ marĩa rũrĩmĩ rũngĩka atĩ no rwake na no rũmomore nĩma no rũhingũre mũrango na no rũhinge tene wa tene nĩguo na nĩkĩ twakora mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ũmũthĩ araheana kĩrĩa tũngĩta a serious warning yes atĩ rũrĩmĩ rwaku to kwaria rwaragia aca mũthikĩrĩria kumbe rũrĩmĩ maandĩko maiga nĩ mwaki to kwaria tu twarwaragia na no kũndũ kũrĩ mahana kĩrĩti nĩguo no gĩacinirwo nĩ rũrĩmĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ ngwatanĩro ũmũthĩ no nĩ yacinirwo nĩ rũrĩmĩ rwa mũndũ nĩguo kũrĩ nyũmba yarĩ na thayũ no ũmũthĩ nĩ yacinirwo nĩ tondũ wa kiugo kĩmwe kĩaririo kiugo kimwe one careless word yes one careless statement yes no icine mĩaka yothe ĩrĩa mũndũ anatũra ya gũkwĩroka no icine mĩaka ĩrĩa wanatũra wĩna tũima nĩguo no icine mĩaka ĩrĩa wanakorwo wĩna thayũ nĩguo na koguo tũkĩanjia mwaka-rĩ nĩkĩo Coi ona mwaka nĩ ũbũrĩmagwo nĩ ciugo iria twaragia nĩguo mwaka wagagĩra tondũ waragia atĩa na koguo nĩkĩo mwaka ũyũ mwerũ atĩ ũngĩbatara nĩgetha mũndũ ũyũ akontrol rũrĩmĩ rwake nĩ gũkontrol angĩkontrol ona muoyo wake nĩguo tondũ kĩ ciugo ndĩrenda kwaria to thauti ona cio ciugo nĩ mbegũ na nĩ kũgũraga Coi kwĩ mũndũ wakwĩrire kiugo nginya ũmũthĩ kĩa wega na nĩ gĩakũrire nĩguo atĩ nĩ ũririkanaga kiugo gĩkĩ ũkoiga anyumĩrĩirie arũgamire na niĩ nĩguo andeithirie handũ ndarĩ no ngĩ nĩ kiugo aririe no gĩgĩkũmomora na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ kĩrĩa waragia ũmũthĩ no gĩkorwo gĩgĩtuĩka muoyo rũciũ na nĩkĩo tũrabatara tũrore twaragia ciugo ihana atĩa nĩguo tũkĩarĩria bamĩrĩ citũ tũkĩarĩria ciana ona arimũ ciana iria mathomithagia nĩguo ahunjia maragia ciugo irĩkũ kũrĩa ciika mũciari aragia ciugo irĩkũ kwĩ bamĩrĩ yake nĩ ciugo irĩkũ twaragia nacio itugaga atĩ kiugo atĩ rĩmwe rĩrĩa kĩariricwo
kioima kanua-inĩ gaku nĩ gatagatĩ ga kĩndũ kĩrĩa gĩtacokaga na thutha at when you release it it cannot come back gĩtingĩcoka nĩguo kioima nĩ kioima nĩguo noguo kioima ona korwo ndageria gũgĩthiĩ na nĩkĩo ũkoraga ona thĩinĩ wa the political world nĩguo ũgakora mũndũ athire ari ũndũ no kiugo tondũ nĩ kiumire arenda gũgĩthambia koiga I was misquoted no ekwaritie ũguo ĩtũrĩngĩ nĩ ũrĩa kĩrehire thoni ũrĩa kiugo kĩu kĩrehire mathara maingĩ no mũndũ ũcio tondũ nĩ araigua rĩu thamiri nĩ cianjia kũmũcuka nĩ kĩrĩa aririe akoiga no nĩ kũmisquotwo na misquotirwo tondũ nĩ kiugo kĩoima nĩ kĩoima nĩ ta mũguĩ wĩ guoko-inĩ kwa mũndũ rĩrĩa warekererio nĩ gũthiĩ ũthiaga na nĩkĩo James aria maũndũ maya oiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mĩario thĩinĩ wa pasi icio watũthomera oiga kiugo kana rũrĩmĩ nĩ kĩĩga kĩnini is a small member in family ya mwĩrĩ guoko nĩ kũnene kũgũrũ nĩ kũnene ona kĩongo nĩ kĩnene ciĩga icio ingĩ no ikorwo irĩ nene mũno gũkĩra rũrĩmĩ nĩkĩo maandĩko moiga nĩ kĩĩga kĩnini na njĩra ĩngĩ nĩ kuuga atĩ kĩonekanaga nĩ kĩrĩ harmless gĩtarĩ ũndũ kĩngĩka no tũgakorerera nĩ kĩrĩ hinya koguo mũthikĩrĩria ũrĩa ũranjigua rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrakwĩra rũrĩmĩ rũu rwaku nĩ kĩĩga kĩnini mũno ruonekane ta rutarĩ no rwĩke maũndũ manene tondũ Biblia yuga atĩ no nĩ rwĩgathaga nĩ ũndũ wa maũndũ manene tondũ rũrĩmĩ no ruongerere rũrĩmĩ no rũhenanie rũrĩmĩ nĩ rũrĩ mwĩtĩo rũrĩmĩ no rwĩgathe ruo rwenyewe na rũrĩmĩ no rũ-create mathĩna na nĩkĩo maandĩko marũhanania moiga nĩ ta kamwaki kanini mũno karĩrĩmbĩ kanini no karĩrĩmbĩ gaka no gacine pole viti neyo nĩ ma mũno atĩ kiugo kĩmwe gĩaku mũthikĩrĩria no gĩ-cause thĩna mũnene mũno kiugo kĩmwe gwĩ ciana ciaku kwĩ aciari aku no gĩ-cause thĩna mũnene na nĩkĩo Bibilia yoiga atĩ gĩtũmaga kwanza gĩkũyũ kĩu kĩoiga it is set on fire by hell nĩ ta jehanamu ĩkĩgwatania mwaki yake nĩ ta jehanamu yathi yagwatia rũrĩmĩ mwaki na rũrĩmĩ rwarekereria maũndũ marĩa we ũtangĩgeciria noguo rĩrĩa yoiga atĩ nĩ ta jehanamu nĩ kuuga shaitani nĩ akenagĩra mũno rũrĩmĩ rũrĩa rũtarĩ controlled mĩario ĩrĩa yũkaga ũgakora atĩ yatũma kũgĩe na ngayũkano yatũma kũgĩe na rũmena yatũma kũgĩe na kũninana na nĩkĩo iga atĩ rũrĩmĩ no rũgwatio na njĩra ĩngĩ nĩ wega twĩtĩkĩre ku understand hinya ũrĩa ũkoragwo ciugo-inĩ nĩ wega ku understand mũthikĩrĩria koguo ndoiga atĩ rũrĩmĩ rũu thĩinĩ waruo nĩ rũrĩ hinya by the way Biblia ĩroiga thĩinĩ wa Proverbs atĩ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa gĩkuũ na nĩ rũrĩ hinya wa muoyo koguo atĩ rũrĩmĩ rũu rwaku no rũrekererie gĩkuũ rũrĩmĩ rwa mũndũ no rũrekererie muoyo na koguo nĩ kuuga atĩ na njĩra ĩngĩ rũrĩmĩ rwaku rũhana kĩbara it is the steering wheel ya destiny yaku na gũkũ tũrathiĩ cohi destiny citũ-rĩ kumbe nĩ kũrĩ kũndũ inyitĩtwo nĩ rũrĩmĩ o rũu tondũ Bibilia o thĩinĩ wa Genesis 3 mũraini wa ithatũ yugaga atĩ rĩu-rĩ
twagire okay ikaria tu ina tudikana we no merete au haha no hode haha ithatu tanoma ithatu muhari wa ithatu ekauga atiriri riu ri twekira mbarathi mikwa tunua twacio nigetha itwathikagire ona mĩĩrĩ yacio yothe nĩ tũmĩgarũraga mũraini wa kana ningĩ tarorai marikabu nacio ona ikĩrĩ nene takĩ na itwaragwo nĩ rũhuho rwĩ hinya nĩ igarũragwo na thukani nyinyi mũno ikarorio o kũrĩa guothe mũtwari marikabu angĩenda. Thengi mũno ũrakora ĩroiga atĩ tuona twekĩra mbarathi matamu kanua iũrĩa yohagwo kanua atĩ mbarathi ĩyo wona wamĩoha no ũmĩgarũre ũmĩtware kũrĩa guothe ũngĩenda na nĩkĩo tũroiga kumbe rũrĩmĩ nĩruo kĩbara, it is the steering wheel ya destiny yaku na tukaiga koguo ũũ nĩ kuga atĩa ũmũthĩ rũrĩmĩ rwaku kanua gaku no gatware ngwatanĩro yaku. Ngwatanĩro yaku na andũ ĩtwaragwo nĩ kanua. So ipi otũgũdĩiga nĩ kũrĩ andũ mahĩtanirie ti tondũ mũndũ ndarĩ kĩo ti tondũ ndarĩ mwega no nĩ tondũ wa ciugo iria aririe. Kwĩ mũndũ angiuga nĩ ũcio ndingĩenda tũikare nake tondũ ahana tarĩ kanua gatarũku atĩ ciugo iria aragia nĩcio maandĩko moiga nĩ ta igwatĩtio mwaki kuma jehanamu. Ũgekorera atĩ toro ũguo kumbe ciugo iria mũndũ aragia nĩcio indirectaga we tũkũĩ atĩa your reputation. Andũ makũĩ ti tondũ ũrĩa wĩhumbaga ti tondũ ũrĩa mũndũ e mũnogu kĩrĩa gĩtũmaga wende mũndũ cohi nĩ tondũ wa harĩa mũndũ aragia. Koguo ciugo iria mũndũ aragia nĩkĩo tũiga either cirĩ muoyo ciugo ciaku nĩ iranyita rũciũ rwaku na nĩkĩo tũiga mũrata wa Mwathani ũmũthĩ mũmwe wa kĩthimiti no ũcine nyũmba ng'ima na oro ũguo nĩguo kiugo kĩmwe kĩũru kiugo kĩmwe kĩhĩtanĩte no ũkore nĩ gĩa gũcinĩra kĩrĩa gĩothe ũroĩ na kĩrĩa gĩothe ũmenyete. Kiugo kĩmwe gĩthũkie marriage ya mũndũ yothe kamũcione kanini ũkore nĩgathũkia kanitha wothe na koguo kũrĩ mũthikĩrĩria we ũndĩrarĩria ũmũthĩ mwĩre andũ aingĩ ũmũthĩ ti mahoya magire nĩgetha makinye harĩa makinyĩte nĩ ciugo cia ũũgĩ magire na nĩkĩo ũrakora ũrĩa mũndũ aragia either ĩgucagia andũ kũrĩ we kana ĩgakũingatĩra andũ. Koguo rũrĩmĩ rwaku no rũrehe rũrĩmĩ rwa mũndũ no rũingate na nĩkĩo rĩmwe nĩ wega mũndũ ona gwĩtuĩragia tondũ cohi ũmũthĩ ũngĩthiĩ handũ ha mbere andũ moige nĩ waria ũũru rita rĩa mbere no wage tugaga rita rĩa mbere ona igi ndũgateithĩrĩre batu ũngĩthiĩ ha kerĩ wĩigue andũ na nĩ angĩ moige mũndũ ũyũ nĩ mwaria ũũru rĩa kerĩ thikĩrĩria ũngĩthiĩ rĩa gatatũ ũkore njaci andũ angĩ na ti arĩa moige mũndũ ũyũ ciugo ciake itikoragwo irĩ njega rĩu wĩtuĩrie. Mũrata wa Mwathani nĩ igana ũmũthĩ we kanua gaku kanaingata kumbe rĩmwe tuonaga tarĩ rejection mũndũ aragerera atĩ ngakora niĩ ndirĩ arata cohi ngakora andũ nĩ kũnjũrĩra manjũragĩra ngakora ndirĩ arata
na bingi magathi magakori kundi ni rejection andu ni madegire ni nyuma guthutha ni roho wa kumenwo na kuregwo no kumbe gutiri roho ono mwe ukumaga thutha ni ciugo iria mundu aragia ciraingata andu acio ciugo ciaku no cingate aciari aku kuma kuri we ciugo ciaku no cingate aria mwari arata nao ciugo ciaku no cingate ahonokia aria mukoragwo nao kanitha-ini mathikiriria na no wega tuyurie kana ciugo citu tondu ki thigire haria kiambiriria ati kuri andu umuthi ngome iria marũaga nayo shaitani iria marũaga nayo ti iria yo yenyewe iria mundu angiuga no mundu uyu arekorerera ati ngome iria arũaga nayo muturire-ini ni tondu ni ciugo ciake mwenyewe iria we aragia tondu kumbe ciugo niguo tugire no ithukie na inine destiny yaku yothe koguo muthikiriria rucino rwakwa rwa umuthi nikio ndirakora rwa ciugo iria waragia kana ni kuingata cingataga kana ni gukurehera ikurehagira na tondu guguo ni ngwenda muthenya wa umuthi muthikiririe nigetha tugitubibia ugati rurimi ni mwaki mwaki bibilia yo igari no nyende to identify mwaki uyu wajagio ni rurimi tondu James uguo Jacob niguo oiga ati icinaga kiriti giothe koguo uguo ni kuga ati uguo mwaki wikaga niguo rurimi rwikaga na miaki imwe sorry emwe iria yajagio ni rurimi toguo Biblia yatwira tondu yo igate rurimi ni mwaki undu umwe mwaki umwe wajagio ni rurimi ni iria twitaga mucene na muhahi the gossip and rumors ugakora kumbe umuthi mundu agekorerera ati kiria kiajio ni rurimi rwake ni kiria twitaga mucene negakorwo ni muhahi so njuge umuthi muthikiriria wakwa wi uranjigua nyanjie gukwira umuthi mucene na muhahi so you know this shit umuthi it is Satan radio station otongu so muratangaga mugatira bururi-ini gwekika ona bururi ni kinani giekika undu munanu wekika andu magaikara mari uniform ni kiria kirekika uguo mucene na muhahi koragwo ihanicio radio station ya Saitani tondu urakora ati Bibilia iroiga thiini wa Proverbs 16 na muraini wa 26 iroiga ati muhuhu utambagio ni mundu uria mwaganu ati muhuhu na igacokereria nake mundu wa njuku araganagia urata wa andu ikoiga muhuhu utambagio ni undu wa andu aria aganu kumbe gaka ni kamwaki kamwe kanoneka ugakora kumbe iga spread ati muhahi uyu ugathie muno ugakora wathukiria muno no ni kanyua karirie na nikio urakora kumbe nginya Biblia ni thurite muhahi na muhuhu wothe nikio yo igati igathi ugatigithukania it is separate andu mari hamwe niguo yo nake mundu wa njuku araganagia urata wa andu kumbe mundu uyu wa mucene ugakora cori twanyitanite nawe mundu oka aria muhuhu na mucene ugakora oiga ndiroigire ndirekire no tondu ni mundu wa mucene akaharagania andu mendanite andu mari ngoro imwe nginya ni nyumba cigana cio umuthi
ti muthuri na mutumia matiganire ni muhuhu ti kindu kiari ho kumbe ngoma ni huthagira muhuhu uyu na muchene nigetha iharaganie ni andu igana marutaga wira me hamwe no kiria kia matigithukanirie ni muhuhu ni rurimi ni muhuhu na muchene kumbe ni kindu igana no nginya twanjie kwa identify ni miakiriku rurimi rwanjagia na mwaki umwe wakagio ni rurimi ni utweta ni muhuhu ndiramenya niki kirathi na mbere na reke tucaranie na Bishop o ringi ndaigua ta yagitindika reke tucaranie nake o ringi ni thaa kenda na ina ndagika 33 Bishop ndaigua ta wora niguo kumbe mundu agakora arata mari handu hamwe yes ugakora so hibito ni matigithukanirio niguo nigwenda gukwira murata we na muthikiriria urajigua ni wega kwimenyerera andu a muhuhu niguo muhuhu no aturanie kanitha muhuhu no aturanie bururi niguo muhuhu no aturanie nyumba na nä wega kuthimaga ndeto iria wiragu tondu kumbe gatagatä ka rurimi Bibilia nä yahotire gå capture ikiuga muhuhu utambagio nä må ndå å rä a mwaganu kumbe ona arä a maratambia muhuhu nä tondå nä aganu coni nä må ndå turenda kä å ndå gä thå ke å ngä nä må ndå renda gå thå kä ria må ndå rä twa akamå igä rä ra å kaigua muhuhu å rä a wathiä mundu aigua ciugo iria ciathiĩ tondu nĩ mũhuhu ũrĩa ũtambagio na nĩkĩo Ngai arotũteithia o gũtũteithia nĩgetha tũkũrane andũ aya a mũhuhu tondu twakorera kumbe no ũtigithũkanie andũ aingĩ ona mendanĩte Biblia ĩgatuonia ũndũ wa kerĩ ni kuri mwaki utambagio ni marakara naguo mwaki uyu wa marakara utumaga mundu arie ciugo njũru angry word ugakora kumbe to gũturithia iturithagia no ni poison ĩthiaga thĩinĩ wa roho wa mundu kumbe nĩkĩo wonaga cohi mundu angirakara wothe rurimi hau hindi ĩyo arakara rurimi nĩ rũkapchaga hindi ĩyo wĩ mũrakaru nĩ rwetagĩrĩra nĩgetha rũrute ciugo njũru na nĩkĩo Biblia ĩkoiga still thĩinĩ wa Thimo 15 mũraini wa 1 yugaga icokia rĩega rĩhoragĩria marakara indi rucino rutumaga marakara makane nĩ wa Thimo 15 mũraini wa 1 ĩkoiga atĩ icokia rĩega rĩhoragĩria marakara atĩ so hingĩkorwo ndĩ mũrakaru no njokerio wega atĩ marakara macio nĩ kũhorera mahoreraga rũu nĩ rũrĩmĩ rũraruta no yoiga indi rucino rutumaga marakara makane indi uiguite coi mundu mũrakaru rucino rugoka hindi ĩyo rucino rumuona rugoka kumbe rutumaga marakara makane na nĩkĩo ndoiga atĩ mũrata wa Mwathani fire of anger mwaki wa marakara kumbe rĩrĩa mũndũ arakara rurimi rutikaga advantage nĩgetha rwarie ciugo njũru nĩgetha rũcinũre na ũgakora piu na ĩno nĩyo maconi ona arĩa tina athuri na atumia nyũmba ndĩtũragio nĩ thuti nyũmba ndĩtũragio nĩ tondũ wĩ mũnene kana wĩ mũnini nyũmba ndĩtũragio nĩ mbeca nyumba ndĩtũragio tondũ nĩ wakire nyumba no ũgĩaka maburoti nyumba ĩtũragio twathanaga nĩ ciugo iria twaragia
o ringi to mundu iga ciugo ciaku no irehe mundu hakuhĩ nawe na ciugo ciaku no cingate na nĩkĩo maandĩko moiga icokia rĩega nĩrĩhoragĩria marakara na koguo mũthikĩrĩria nĩ wega kuona ona atĩa kana kwahana rĩothe ũrarĩ nĩ ngwatanĩro tondũ iga rũcino rũtũmaga marakara matane mũno na koguo no nginya Ngai atũteithie kũrĩ maũndũ marĩa tũreka na nĩgetha Ngai etũtwarĩre mwena ũcio ũngĩ. Another thing nĩ mwaki wa kũnegena, fire of complaining and negativity. So nĩ kũrĩ mũndũ tu atĩ mwacemania atũraga o acomplainaga o anegenaga ndarĩ ũndũ mwega akũiga no wĩkore atĩ kumbe rũrĩmĩ-inĩ rwake rĩ rũtũraga rũnegenaga o rwaragia rĩrĩ maũndũ marĩa kiuta atĩ eti ndũgacemania na mũndũ oige na mũthenya ũmwe akwĩre atĩrĩrĩ aragia o ũru o rĩrĩa mwacemania maũndũ marĩa aroiga na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ inegene cohi nĩ gũtuaga gĩtumumu kuona wega wa Ngai tondũ gũtingĩhoteka kuma Januari nginya Januari ĩno ĩngĩ no ũru wonaga mwacemania na mũndũ no maũru gũtirĩ mũthenya o nomwe Biblia kwanza yugaga atĩ mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ ũru na wega waguo angĩkorwo no maũru mũthenya wa wega nĩ ũrĩkũ kũrĩ we nĩrĩ ũkaria wega nĩrĩ ũkaria ũhotani nĩrĩ ũkaria atĩ ona Ngai nĩ anjĩkĩte wega kumbe nĩ kũrĩ andũ tũnua twao rũrĩmĩ rwao cohi ona ũngĩmwĩka wega no ekũnegena ona ũngĩmũhe ki mũndũ ũyũ atũraga mũtũrĩre wa inegene kumbe ũyũ nĩ mwaki wa kũnegena na nĩkĩo tũkoraga atĩ ona ciana cia Isiraeli gĩtũmi kĩrĩa macerithĩirio kũingĩra bũrũri wa Kaanani nĩ tondũ wa mwaki ũyũ wa inegene koguo Ngai arogũteithia mũthikĩrĩria ona akorwo nĩ kũrĩ maũru rĩmwe Ngai mũthenya mũtitũraga kũrĩ kũu tene na tene na nĩ wega kwĩruta ona kwaragia rĩmwe wega kumbe ĩno nĩ rũrĩmĩ ũũ nĩ mwaki always kũnegena na ũgakora mũndũ ũyũ nĩ tondũ wa ũguo ndarĩ ũgaigua atĩ ona ndacemania na ng'ania ndarĩ kiugo kĩa mwĩhoko angĩkũhe so itĩũkithie ona tũcemanie nake ona kũrĩ andũ ũngĩ avoid gũcemania nao ti tondũ no tondũ ona mwathi icigo iria kwaria ona ũgũthiĩte wĩna kamuoyo kanini ũkuma cohi ũtarĩ muoyo ũkuma maũndũ maku mathĩte ta mathũka na mathira biũ tondũ mũndũ ũyũ nĩ gatagatĩ ka andũ arĩa ainegene nĩ andũ arĩa gũtirĩ ona ũngĩmwĩka atĩa we ndakona kĩndũ kĩega mũtũrĩre-inĩ wake. This is a fire of complaining. Na rũrĩmĩ rwa mũndũ ũgakora rũtũraga rwaragia. Another fire nĩ ĩrĩa twĩtaga the fire of lie. Nĩ mwaki wa maheni na exaggeration ũgakora mũndũ ũcio atĩ kĩrĩa ekaga aragia maheni na kũ-exaggerate maũndũ. In fact, there are people who lie without thinking. Ũgakora mũndũ arahenania atareciria. Kũrĩ mũndũ cohi biũ arahenania no arahena nĩ rũrĩmĩ ũũ nĩ mwaki wa maheni ũrakora biũ arahenania ũkaigua atĩrĩ nĩ areciria mũndũ nĩ arareason nĩ aramenya nĩ ararĩria tondũ cohi mũndũ ũyũ arahenania biũ kĩrĩa ũrona ona kũweka mathabu gĩtingiumĩra. This is lying without thinking. Kumbe this is a fire ya maheni na kuongerera maũndũ na tugaga rĩrĩa rĩothe maheni magũtuaga mbombo na nĩkĩo Biblia yaragia thĩinĩ wa Galatians 3:9 yugaga do not lie to one another. Tigai kũhenania mũndũ na ũcio ũngĩ. Tũingĩra ihinda cohi
even the political realm. Yes. Ugakora mundu arahe na niyo kaligwa atiriri. Mundu yuri. Arahe na niyo atareciria. Ugakora muigana niyo kiundu. Mundu akakwira kiundu onawe wageria gwika mathabu macio ri. Ukona gitiraingirana. Iki ukona gitiraingirana gitire na aja. Neguo. Na nakuge igira kwira muthikiriria wakwa rucini ruo mothe. Shaitani agenda guthukia muturire waku. Ageragia piu undu wa mbere. Neguo. Kwigwatira rurimi rwaku. Egwatira rurimi na kanua gaku. Ugathi ugakora maundu macio magi mothe ni maingirana. Neguo. Uria shaitani agicira koguo muthikiriria nigetha tuthie tuhoe muthenya wa umuthi kuria tukuririkania na ngwira. It is true Ngai aroguteithia na ndeithie na ndikire kuga ciugo ici ati niki kionekanaga kiri kiritu muno indu kuoneka ni muritu muno gukontrol kanua gaku tondu Biblia he kindu kimwe yaragia tondu yugaga thiini wa Mathayo 12 na muraini wa 34 yugaga ati out of the abundance of the heart na undu wa mwihuriro wa ngoro kanua ni karagia. Why it is so hard to control the tongue? Yes. Tondu kumbe kanua ka mundu rurimi rwa mundu shoni rwaragia kiria ki ngoro. Koguo rurimi rwaragia tondu yuga out of the abundance kumana na wi. Yes. Shatatigaria o ndagika nini ndiamenya niki ni network irarenga no riu tukirikiriria tutikugia na thina ringi out of the abundance of the heart. Kanua ni karagia. Yes. Kukuge shohi nigetha kanua ukore kuge kanua kanyitanite na ngoro. Neguo. Na nikio Ngai aroraga ngoro. Kanua it is just the doorway. Yes. Karagia out of the overflow. Ngoro ya igura. Kanua niko koinagira. Neguo. Na kuguturuga ati akorwo ni uruothe so bitterness. Nikio koraga ati ngoro ya na matumanu. Neguo. Kanua niko kariricaga poison. Ngoro yagia na mwitio. Kanua niko kariricaga mwitio na ciugo iria mundu aragia. Neguo. Ngoro ya ihura wiru. Neguo. Kanua niko karagia niko gacambagia. Ngoro ya ihura marakara. Neguo. Kanua niko kariricaga insult irumiria mundu araruta. So tukoiga thina uria mundu enaguo haco itirurimi. Neguo. Thina uria mundu enaguo haco ni tondu ngoro niyo yaragia. Neguo. Na koguo muthenya wa umuthi muthikiriria ingienda kanua kagarure ni sign ya ngoro Ngai acenjetie. Neguo. Koguo umuthi umuthikiriria ni wega kurora nigetha Ngai tuigire no ona ni Ngai ajiguira niki tondu kini turabatara akorwo rurimi ni rugarure ngoro ya mundu ucio ni njenjie. Koguo thina ruti ya ruru ruothe shoni. The bottom line ni ngoro ya mundu. Yes. Tondu kumbe kanua karagia kiria ki ngoro ya mundu. Neguo. Muthikiriria wakwa rucini rwa umuthi ngikuhoera ni wega kurora ciugo iria wanaria. Toko ni kuri andu waingatire kuri we muturire-ini waku. We wikaraga ti ukona tari no wa rejection ugukoraga no kumbe ni kanua gaku kaingatire andu. Ngai aroguteithia na ndeithie na nigetha twagirie ciugo citu na undu wa Ngai guguthondeka ngoro iria yaihura kanua karagia kegoere muthikiriria. Mwathani thiini wa ritwa riaku riria rina inya na rina uhoti wothe wa thĩ na wa igũrũ, thengiũ nĩ tondũ wa kĩbindi gĩkĩ watunengera na nigetha twarĩrĩrie ũhoro wa rũrĩmĩ. Watwĩra nĩ kĩĩga kĩnini mũno, no watwĩra
gĩcinaga mwĩrĩ ũcio ũngĩ wothe. Ngai nĩ njũĩ nĩ kũrĩ marĩ ngwatanĩro, nĩ kũrĩ nyũmba yathũkire, no kĩrĩa kĩagĩrĩire ĩgĩkinya hau nĩ tondũ wa ciugo iria ciaririo. Mwathani nĩ ndakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ we Ngai wĩihũrĩtwo nĩ tha, no kaihũrwo nĩ ũtugi na tha ciaku. Mwathani tũthondeke ngoro nĩgetha kanua karie wega. Mwathani tũthondeke ngoro kũrĩa Jehova tũnua twitũ twaingatire arata, nyũmba igĩthũka na maũndũ magĩthũka. Ngai nĩ ndagũthaitha ũthikĩrĩrie na ũririkane mũthikĩrĩria wothe wanjigua, nĩgetha Ngai ũtwĩke wega tondũ wĩ Ngai. Ndahoya nĩ ũgũtũteithia tondũ Ngai twĩhokete rĩtwa rĩaku. Hamwe na ũguo Mwathani nĩ ndaririkana ndungata yaku Soy, mũrathime Mwathani tondũ wa itharu Ngai watũhe twĩ hamwe. Ngai ũmwĩke wega. Redio yothe ya Inooro nĩ ndamĩneana kũrĩ we, marathime na othe amenerekia na thikĩrĩria othe twamarathima na twamaiga guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndahoya ũguo ngĩmenyaga wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku nĩkĩo ndahoya. Amen. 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 Thank you very much Bishop, nĩ twacokia ngatho. Thank you Mwathani. Na Ngai agĩkũrathima. Mũndũ angĩenda kũhoya nawe kana ona kwaria nawe kana gũciriki angĩkuona atĩa? Thank you mũno, thank you. O torĩa ngugĩte tũkĩambĩrĩria TV twĩ Nyahururu, Nyahururu taũni, kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kũu nĩkuo kanitha witũ twĩ harĩa twetaga opposite tũriganĩtie na secondary tagwo Starehe we bypass ya Jaos. O hau nĩho tũthomagĩra, nĩ ũkuona kanitha witũ hau, na ũngĩũka thĩinĩ wa Sari nĩ ũgũtũkora ibanda-inĩ citũ na Ngai nĩ egũkũrathima. Ũngĩenda kũnjarĩria namba yakwa ĩrĩa ũngĩnginyĩra nayo nĩ 0722 57 81 65 0722 57 81 65. So Ngai arokũrathima. Thank you very much. Nawe ũkĩgĩa na kiumia kĩega, Ngai akũrathime. Nawe taguo Ngai akũrathime. Na wakinya gũcemania na shirika KAG ũkangeithanĩria mũno. Amen, amen, amen. Thank you very much and have a good day. God bless, God bless. Asante sana. Amen. Thank you. Ũcio tu manake etagwo Bishop Kero nĩ wa KAG kũrĩa Nyahururu. Kiugo kiuma menyerera rũrĩmĩ rwaku. Kauganua gaku ciugo iria waragia rĩ nĩ ciugo cia aina gani? Nĩ wabatara kwĩũria kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega. Kanua gaku karagia ciugo ihana atĩa? Nĩ ciugo njega kana nĩ cia gũthara? Mwendana atano kahatũra wĩ mũndeithũri, tire mwendana nyio no kandeithũra, mũteithũrani wandeithũrire njetereirwo njonoke, wandeithũrire njetereirwo njonoke. Tuika mukomaneri, wina ruru ndogamite
social tomweta mudogo to Jacinta wa Madera rune rwa kerwero fio rwitagwo muhaturi rugitukinyiria wega riu thaici tigaritie ndagika 4 nigetha ihande wega thaa 10 team thereruka nio megukorwo makiingira ha nigetha magutwarithie wega na nie ngakihoka na ngahoya Ngai thenya wa rucio tugakorwo tugicemania twinawe ngakuhoera utinde wega wikwo maundu mega ni Ngai akurathime kiria giothe ukumuhoya akuhe na muthenya uyu wa umuthi ukorwo wi na thayu ukorwo wi muthenya ugukwagirira maundu maku makorwo me sawa ndiri na maundu maingi ingikuongerera no ngukuhoera Ngai akwende Ngai agutindie akurathime na iguru woguo ri agikuongerere kiria ugubatara ni ndaumagarai ugie na muthenya mwega Ngai akwende na gwike wega utinde wega. Have a good day. Rwakoria niegereire igega kinya hahandi ni wira ninduteirwo igiciga githaritwo ngamunyokiritini nikahandwo mugunda-ini ngikirwo wira kanua kirio tari nigukuhe tiga kuinama ngoro ndimwira watinikaga ni atuganaga fata no kugia na witikio iri masimomoke ruo-ini ndungitura ringi kwi Ngai woyanaga nie ndaneigira nyumba ngarira ndina ruo ndona ria twaturaga nao ngona gutire Ngai ngoria baba nekinyari gutura jaitura donaga muthenya wake ngoria riu gwake aniki kirio tari nigukuhe tiga kuinama ngoro ndimwira watinikaga njire ni atuganaga fata no kugia na witikio iri masimomoke ruo-ini ndungitura ringi kwi Ngai woyanaga. Asante sana ruo-ini ndungitura ringi ni kuri Ngai woyanaga riu cihandite wega thaa 10 cia rucine. Good morning muthikiriria wa Inoro haria hothe ukiri gatha cia mwanya ni gwitikira kunyitanira hamwe na ithwe tukurugia oro ithaa tucokererie na koguo ndugathie kuraya rucine rwa muthenya wa umuthi ngenda gwitikite Ngai ni gukorwo hamwe na ithwe tukiambiriria muthenya uyu mwega muthenya wa Tuesday uyu Ngai witu arika guturingaringa ciendete wega thaa 10. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash Niliuritefia ya matine tigiti wa magiguru Wanawa mudharabini Uheya kwa niteso kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash kwambĩrĩria muthenya waku na gwetia hinya na ugi uria wa makuma iguru nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru muthenya munene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ.
na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirema-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Ngai nĩ kũrĩndĩ wĩkaga ũndũ kageria mbarĩ citũ watũronanie mwene nginyagia thũ ciakwa cigatigwo ikĩũrania tĩri yũrĩa kinyire arĩa tĩana tũtionaga gĩkinyũkia kumbe rĩrĩa ndanyarire kandĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho mamwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa gũka kũngetia ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie nĩremithia ciothe ngacihĩtũka tarũwenĩ tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania nĩngenagio ndĩ mũrutĩre waku wa wĩra wĩ wa mwanya wĩkĩrĩire mawoni ma andũ ũrũgaga mĩaka ũgeka ũrĩa kwendo kegocithia twarakara twakena ũgeka wega ũrĩa kwenda akinyanĩria ithimi ciaku rekio nĩ kwa ithenya rĩaku we Ngai ũtũũro-inĩ ũyũ tondũ anyenderi ũru no kĩoĩ no aingĩ ũgekona na geko irumi ciothe ciagithĩtie hinya ũkanjoya na igũrũ waga gũkũra nĩkĩ ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie nĩremithia ciothe ngacihĩtũka tarũwenĩ tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania kengengiri yombereria ũkwĩte ngoro ũyũ kinyĩte handũ akaigua tatangĩkinyũkia ndĩmwĩre nĩũhotagwo gĩũkagia mwĩhoko thekagia irĩma ciothe iria ciatũgĩtĩra hinya ruo rũhũragerera rĩgatukara hĩtũka mũrimũ ũcio rĩ naguo ndũrĩ hinya igũrũ moritũ ũragerera nĩkĩgeranio nĩkĩakirĩte na nĩgũkĩrĩngerenwa thutha wa kũhĩtũka ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie nĩremithia ciothe ngacihĩtũka tarũwenĩ tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie nĩremithia ciothe ngacihĩtũka tarũwenĩ tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania Ngai nĩ kũrĩndĩ wĩkaga ũndũ kageria mbarĩ citũ watũronanie mwene nginyagia thũ ciakwa cigatigwo ikĩũrania tĩri yũrĩa kinyire arĩa tĩana tũtionaga gĩkinyũkia kumbe rĩrĩa ndanyarire kandĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho mamwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya
ndore ndokumaga thutha onogabanga idaria kuria ukakunya ndagwita kihoti todo ni hoti Mira ciothe ngacihĩtũka tũrĩa twatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Asante sana Kelvin Maina rwĩmbo rwega mũno makĩria ndagwĩta kĩhoti rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki mwega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we watwarahũra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we ũkoragwo hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe nĩ twagwĩta kĩhoti haha tũkinyĩtie nĩ ũhoti waku we wanatũma tũkinyũkie tũkinye kũrĩa ona thũ citũ itangĩeciria no tũkinye ona kũrĩ ithuĩ enyewe tũtangĩonire no tũkinye rĩtwa rĩaku rĩrokĩgocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno makĩria. Karibu sana mũthikĩrĩria wakwa harĩ hothe ũkĩrĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya we warahũkĩte ũkĩharĩria gũthiĩ wĩra ona kana we hihi ũrathikĩrĩria wĩ gĩtanda-inĩ ona kana we ũrathikĩrĩria ũkinyĩte wĩra-inĩ already karibu sana. Twĩna mathaa merĩ ma kũgoca Ngai, twĩna mathaa merĩ ma kũmwambararia, mathaa merĩ ma kũmũkaĩra, mathaa merĩ ma gũtigĩra atĩ mũthenya ũyũ nĩ twaũneana moko-inĩ ma mũthamaki amwaraiga o rũcinĩ thĩinĩ wa ibuku ũrĩa Job aratũria have you commanded your morning aratũria nĩ wambĩte kwarĩria rũcinĩ rwaku nĩ wambĩte kwarĩria kĩroko gĩaku nĩ tondũ maandĩko moigaga thĩinĩ wa Jeremia atĩ mũthenya nĩ ũkinyagĩria mũthenya ũrĩa ũngĩ ũhoro na koguo mũthenya ũyũ ũgĩkinyĩrio ũhoro wĩrwo ithuĩ tũrĩ arathime mũthenya ũyũ ũgĩkinyĩrio ũhoro wĩrwo ithuĩ tũtingĩhoteka mũthenya ũyũ ũgĩkinyĩrie ũhoro wĩrwo irathimo cia Ngai nĩ igũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Kwaranĩria na ithuĩ nĩ kũhĩtũkĩra nenda citũ cia ũkinyanĩria wathiĩ kũrĩa mwena wa Facebook ya Inooro FM no gũkorwo ngĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku wathiĩ kũrĩa YouTube Inooro FM ona kana namba itũ ya SMS 22989 guothe nĩ mwarĩ wanyu tu nĩ gũkorwo ngĩona ndũmĩrĩri yaku na njĩra njega na njĩra ya mwanya. Karibu sana thĩinĩ wa thererũka rũcinĩ rũrũ rwega ngĩtĩka wakarura wanyu tu. Mimi nitasimama. Adui aliomba anisia gasi yake kama ngano, lakini Yesu aliomba mimi nisimame kwa wema wake. Adui aliitisha anisia gasi yake tena anipepete kama ngano, mama kwa wema wake. Sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Nilipokaribia kitini cha enzi, shetani alisema ni mchafu, huyu hafai. Yesu akasimama akasema ona, nimelipa gharama yake. Hallelujah. Nilipokaribia kitini cha enzi, shetani alisema huyu hafai. Yesu akasimama akasema baba ona, nimelipa gharama yake. Nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya dhambi zangu Yesu amelipa yote. Sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Hata shetani ajaribu, sitokufa, sitozimia,
Nitasimama kwa wema wake. Adui alinizika akasema nimeisha, sitaonekana tena kamwe, nimeisha kabisa. Yesu alipofika akaniita, akanipa uhai wake. Adui alinizika akatangaza nimekufa, sitaonekana tena kamwe. Yesu alipofika akasema toka, akanipa uhai wake. Nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya dhambi zangu Yesu amelipa yote. Sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Shetani alete vita, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Yesu ni mwema, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Yesu ameshinda, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Sitakufa, sitozimia, nitasimama, hakika nitasimama. Mimi sitakufa, mimi sitaangamia, mimi sitamalizwa, nitasimama kwa wema wake. Riburutha kamuno makirirwa Eddie the Wairimu, gutiramakania nikiuragerera, lakini asubuhi ya leo utasimama tu. Ni kwa sababu ya wema wake, ni kwa sababu ya fadhili zake, ni kwa sababu ya utukufu wake. Hari udumwe ugenagia muno makiria na Ngai uyu witu ni atiugaga ati mundu muthingu ni aguaga oro maita mugwanja na agacoka kehanda ringi. Reke njaririe mundu uyu uraigua ta aumite nja-ini ya Ngai. Reke njaririe mundu uyu wari muhonoku biu, na riu niwe uyu urigagwo ni atia gwathire na mbere. Ni kwenda gukwira mbeu ya Ngai ndiuraga, utasimama tena kwa imani. Aya mahingire biashara ciao ni undu wa kindu gitagwo COVID, utasimama tena. Aya biashara ciao mahingite ni undu wa kuaga mbeca, utasimama tena. Aya kihiko kiao githirite, utasimama tena. Ngai uria tuhoyaga ni Ngai uhandaga mundu o ringi. Ngai uria tuhoyaga ni Ngai ugaga ati ona muti ungitemwo ni uthundukaga ringi. Ngai uria tuhoyaga ni Ngai watutigireire ati ona mamwenja njuiri, menja Samson njuiri akimikurio ringi, tondu ni Ngai wa kahinda ga keri. Hata asubuhi ya leo ni ruhusu ni kuambia utasimama tena. Ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Sitakufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Na tutikurugama ni tondu ni tuyura kurugamagwo. Tutikurugama tondu ni tuwi ni tukunyitwo guoko ni andu. Tutasimama ni kwa sababu ya neema yake. Tutasimama tu kwa sababu ya neema yake. Ngai ni agwika undu turugame ringi, nigetha aria maturigiceirie, nigetha aria matunire turi thi maige ti theru ni kuhenagwo ringi. We uraigwo gwite rucini rwa muthenya wa umuthi, we uraigwo kinyite muico rucini rwa muthenya wa umuthi. Mwana witu njitikiria ngwire ciugo ici ni kuenagwo ringi. Ritwa ria ithe witu rirogocwo, ni kuenagwo ringi. Mundu muthingu agwaga maita mugwanja na agacoka akarugama.
kwĩ mũndũ ũraigua emenete, kwĩ mũndũ ũraigua akinyĩte mũico, kwĩ mũndũ ũraigua maũndũ make matirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, ona kwĩ mũndũ ũrona ta takarũgama rĩngĩ, kwĩ mũndũ ũrona ta Ngai agũtiganĩirie, ta Ngai arĩkirie nawe. Aca, Ngai witũ nĩ Ngai wa tha, na matha make maroka gũkorwo me maigũ o rũcinĩ o rũcinĩ. Ũguo nĩ kuga rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na tha ingĩ njigũ, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na tha ingĩ njigũ, na tha icio nĩ igũtwarĩrĩria, tha icio nĩ igũtũma tũrũgame rĩngĩ, tha icio nĩ igũtũma mũhunjia warĩ hau wetĩtwo magerio magĩũka ũkĩhinga kanitha, Ngai araiga nĩ ũkũrũgama rĩngĩ. Kĩhiko gĩathirĩte, utasimama tena. Biashara yathirĩte, utasimama tena. Mũndũ wĩ hau wĩ gĩtanda-inĩ ararigwo kana hihi nĩ ekũhona, kana hihi nĩ gũkua ndĩ haha encourage ngwĩre utasimama tena. Mungu atakurejeshea hata uponyaji katika jina la Yesu. Ngai witũ gũtirĩ kĩndũ aremagwo. Aca, twanakinya mũico, twanacingimanĩrwo, twanaga kuona njĩra, no ũrĩa twĩhokete we ndarĩ akorwo nĩ maũndũ hi na hi. Ũrĩa twĩhokete aragia na kĩrĩa gĩothe gĩgũkũ thĩ gĩkaigua na gĩgathĩka. Tutasimama tena. Amwe itũ nĩ kũgũithio twagũithirio, angĩ nĩ kwĩgũithio twaigũithirio nĩ ũndũ wa wĩhia witũ. Njĩra oro yothe yatũmire wĩkore handũ thĩ, njĩtĩkĩria ngwĩre nĩ ũkũrũgama rĩngĩ. Icio nĩcio ciugo iria ndĩrenda tuge rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndiũĩ kana ndĩrarĩria ciana cia wĩtĩkio, ndiũĩ kana ndĩrarĩria andũ makinyĩte mũico, ndiũĩ kana ndĩrarĩria andũ mena kawĩtĩkio ro kanini. Nĩ ngwenda ngũririkanie utasimama tena, ona okorwo nĩ kwanyu wĩra-inĩ ũthinĩkanĩtio. I am here to tell you utasimama tena katika jina la Yesu. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, karibu sana harĩ hothe ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya. Tũgĩthererũka rũcinĩ nĩ Ngeto wa Karura wa Nyũtũ, na ihinda-inĩ rĩrĩ rĩrĩa tũkorwo tũgĩthagathaga kwamba gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya, twambe tũmũkaĩre, twambe tũmwĩre tũteithie kũrũgama rĩngĩ. Ithuĩ nĩ tũĩ nĩ kuoyanagwo rĩngĩ, ithuĩ nĩ tũĩ Ngai nĩ ũkaga no koya mũgirĩki, ithuĩ nĩ tũĩ Ngai ona tũngĩtwarĩrĩria wĩhia-inĩ, tha ciaku nĩ nyingĩ nĩ cirĩtũrutaga na igatũrũgamia rĩngĩ. We warĩ na Samsoni mũthamaki mwega, ithe witũ ona agũkararĩtie, ndũigana kũreka Mwathani kũmũtiganĩria, no wokire mũthamaki mwega, no wamũheire hinya rĩngĩ. Ũguo nĩ kuga ti itherũ, o torĩa kiugo gĩaku kiugaga tha ciaku ikoragwo injigwo rũcinĩ o rũcinĩ, we nĩ wamwĩgwĩrĩire tha ingĩ cia njerũ rũcinĩ, no ũkĩmũcokeria hinya wake. Naguo Mwathani ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwega, aya me rungu rwa mũgambo wakwa, Ngai aya gũkorwo wĩhia wao nĩguo watũmire magwe, yaga gũkorwo kwaga kũmenya tu nĩkuo gwatũmire magwe, yaga gũkorwo nĩ gũbangĩrwo mabangĩirwo nĩgetha magũithio. Ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩtie na nĩ tũĩ nĩ ũgũtũrũgamia rĩngĩ, ithuĩ nĩ tũĩ nĩ ũgũtũhanda rĩngĩ, ithuĩ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ andũ arĩa magwĩtĩkĩtie na makwendete. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthagathaga gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya, tũmwĩre Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Oh
Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku mawĩko maku nĩ makũgegania njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova Musa akĩũrĩra kwa Jethero ĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwereire kĩhinga-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli oragire marigithathi oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocio na gũtĩo wĩire gĩthima-inĩ ndĩ monju mũraika oke anjuge maĩ anjuga maĩ ngaga mũndũ ũngĩnjikia kuo nyone onio mũraika gũka no njĩre onawe kwĩre no njĩre mwe kĩringa kũya no njĩre ngĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ we nĩwe mũnene wa ita ndatũraga ndĩ gĩtumumu kĩoya ndako kĩhaka maitho kiuga ngera Jeroboamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gethambe Jorodani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku we ndũngĩtarĩrĩka
njĩra ciaku Ngai nĩ nyingĩ, gũtirĩ njĩra ũtangĩgera Mwathani na nĩgetha wĩgocithie. Nĩ kũrĩ kũndũ wanagera Mwathani kũhĩtũkĩra ndwari, nĩ kũrĩ kũndũ Ngai wanagera kũhĩtũkĩra gĩkuũ, nĩ kũrĩ kũndũ wanagera Mwathani kũhĩtũkĩra mathirĩ, nĩ kũrĩ kũndũ wanagera Mũthamaki mwega kũhĩtũkĩra kũnyũrũrio na gũcambio, ithe witũ na kũhĩtũkĩra kũheo marĩtwa moru. Mwathani Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Nĩ njĩra ĩrĩkũ ũtangĩgera Mũthamaki mwega? Njĩra ciaku itingĩcingimana, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Mwathani, ũũ atĩ ona mĩrũthi ĩrĩa mĩcangacangi ndĩrĩ yacigera Mũthamaki mwega. Njĩra ciaku nĩ nyingĩ Mwathani, ũũ atĩ ona nyoni iria citũraga rĩera-inĩ nĩ kũrĩ njĩra itoĩ Baba. Njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Jehova, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũgũthaitha gatagatĩ ka njĩra ciaku nyingĩ Baba, ĩtĩkĩra tu kũgera ĩmwe Mwathani, ũtũririkane, ũtũrathime Mwathani, na ũtũrute Mwathani marua-inĩ. We warĩ kuo na we wĩ kuo na we ũgũtũra tene na tene. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩaku Yawe rĩakaĩrwo nĩ rĩkaga maũndũ manene, rĩtwa rĩaku Ngai rĩagwetwo nĩ rĩrutaga andũ ũkombo-inĩ, na githĩ kiugo gĩaku gĩtiratwĩra rĩtwa rĩaku nĩ nyũmba njake ndaya Mwathani mũthiringo, kũrĩa andũ arĩa atheru moragĩra. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, tuorĩra rĩtwa-inĩ rĩaku Baba, nĩ tũtengeretio nĩ maũndũ, nĩ kũrĩ maũndũ matũhotete mĩaka mĩingĩ Baba. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we ũtũirĩte ũrĩa ũtũraga, tuorĩra rĩtwa-inĩ rĩaku Baba. Rĩtwa-inĩ rĩaku nĩ harĩ ũhũmũko, rĩtwa-inĩ rĩaku Ngai nĩ harĩ kũhithwo Baba. Tũhithe o harĩa tũtangĩhota gũkinyĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtwarahũra, thengio Ngai nĩ ũndũ wa kũreka tuone mũthenya wa ũmũthĩ, thengio Ngai nĩ tondũ wĩna mũbango mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Twagĩũka gũgũthaitha tu Baba, we rĩtwa rĩaku rĩanagwetwo maũndũ magacenjia, we rĩtwa rĩaku rĩanagwetwo ithe witũ ikĩro ikambatĩra Baba. Twakĩrĩgweta tu Mwathani, twĩrigitanie narĩo tu mũtũra muoyo, atĩ wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũririkane tu Ngai, tũhe irathimo ciaku iria itaimagwo thutha-inĩ maithori ona kana kĩeha. Tũkinyie Ngai kũrĩa twarenda gũkinya, tũrũĩrĩre mbara citũ Mũthamaki mwega. Twanahotwo mĩaka mĩingĩ Mũthamaki mwega, ithe witũ nĩ kũrĩ andũ manoya bendera igũrũ Baba, matũraga matwĩkaga ũru tu Mũthamaki mwega, matũthugundagĩra na matũciragĩra ũru Baba. Rũcinĩ rũrũ rwega Ngai, tuka kũrehe cira witũ Mwathani maitho-inĩ maku, tũgĩgũthaitha Baba, wĩtĩkĩre gũtũtuĩra na kĩhoto gĩaku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrathime Ngai no tũrathimĩra wĩra wa moko maitũ, riumagarĩro itũ Mwathani na ihũndũkĩro, tũrothie Mwathani na roho waku mũtheru Ngai witũ. Ĩtĩkĩra maũndũ marĩa mothe tũgwĩka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ makorwo ma gũkũrehera kĩrathimo Mũthamaki mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtirĩ Ngai tawe na gũtikagĩa, akwĩhoki mahana kĩrĩma gĩa Zayuni, gũtirĩ ũndũ ũngĩmenyenyia. Akwĩhoki mahana mũtĩ mũhande hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ, ũrĩa ũciaraga maciaro mao Mwathani hĩndĩ yamo na hĩndĩ ya riũa. Mũkwĩhoki ndarĩ hĩndĩ agaconoka. Nĩ tũkwĩhokete rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, nĩ tũkwĩhokete we kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. We mũira ngoro citũ nĩwe ciĩhokete Baba, we mũira we nĩwe tũcũthĩrĩirie Baba, we mũira tũtirĩ Ngai ũngĩ, ona tũtirĩ twarongoria Ngai ĩngĩ Mũthamaki mwega. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũiguĩre tha tu Baba, nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ndũgatũtige, nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Ngai tũrũĩrĩre, nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu twende tu, nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũhingũrĩre mĩrango, nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũra hamwe na ithuĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũnyite guoko Ngai, tũkinyithie kũrĩa ũngĩenda tũkinye Mũthamaki mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, tũngĩkĩambĩrwo mĩtego ĩrĩa Mwathani mĩũru ya mũcukani, tũtegũrĩra nĩ ũndũ wa tha ciaku, tũhe gwĩtĩkĩrĩka Ngai, tũhe favor Mũthamaki mwega, tũhe mũcamo Ngai wa arĩa marĩ muoyo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciana citũ twacineana moko-inĩ maku Baba, mawĩra maitũ twamaneana moko-inĩ maku Ngai, rũciũ rwitũ twaruneana moko-inĩ maku Ngai, oro we kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro. Gũtirĩ Ngai tawe na gũtikagĩa Mwathani. We ũtũiguaga na ũgatwĩka wega, we ũtũiguaga
no gaturuirira bara citu. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirotugira. Rucini rwa muthenya wa umuthi twahoya na macio manini, tutikitie maria tutanahoya mothe ni umoe, na ni ugutuhingiria oro wega-ini waku na wa muruguo Mesia Yashua. Twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Ni ngatho muno makiria nĩ tondũ wa we ũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ andũ metagwo ngoro ya Ngai, na ciugo ici nĩ njũĩ wahota gũkararia, no hihi ũguo nĩguo kũrĩ mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, Wakarura nĩ kũrĩ andũ mendete Ngai na nĩ kũrĩ andũ Ngai endete. Aiaiaiaia, taigua, nĩ kũrĩ andũ mendete Ngai, andũ acio nĩ mendete Ngai, no nĩ kũrĩ andũ Ngai endete. Rĩu andũ acio Ngai endete, ona mangĩara itanda ciao kwa ngoma, Ngai nĩ amaiyagĩra. Rĩu andũ acio Ngai endete nĩ amarũagĩrĩra mbara mũno makĩria. He mũndũ rĩu atĩrĩrĩ, na githĩ maandĩko matitwĩraga Ngai etwendete na wendo ũmwe? Niĩ ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ, o maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, mwĩcirĩrie witũ na wa Ngai nĩ ũraihanĩrĩirie. O maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Isiraeli kenaga, we ũnjĩtaga na ngoka. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ hihi metaga Ngai na akaga gũka nĩ ũndũ wa itũmi ciake we mwenyewe, rĩtwa rĩa ithe witũ rĩrogocwo. No harĩ maandĩko maugaga Isiraeli kenaga, we ũnjĩtaga na ngoka. Tondũ rĩu acio kĩu nĩ kĩaritũha. Ũkĩhoya hoyaga ũkera Ngai, ndua mũndũ ũrĩa wendete Ngai gatagatĩ ka andũ arĩa wendete mũno mũno makĩria ndua. Tondũ wa rĩrĩ, mwana witũ, maandĩko no matwĩraga nĩ kũrĩ andũ mombirwo nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũũru wao naguo atĩa. Kĩu nĩ kĩaritũha ũmũthĩ githĩ. Moyo-inĩ wakwa thomete ningĩ ngona na mai, andũ arĩa Ngai endete, andũ arĩa marĩ favor. Aya moimagwo thutha nĩ ũtonga na ũgacĩru, riri ona gĩtĩo itimoimaga ikuhĩ. Nĩ ngũkũhe mũkaana ũkĩmabangĩra ũũ, Ngai amarũagĩrĩra
Asante sana Rebrotha Kamuno makiria etago Nancy Nyakeo Ngoro ya Ngai. Such a powerful song nä kå rä andå mathiaga makäambäkaga mbara na andå othe macemania nao. Mwana witå ti andå othe makånjagärwo ngundi, apana. Nä å rä kå nja ngundi å rwe na må ndå å rwe na Ngai. Na ikomie kaeto kĩndeka 39 gũkwarĩ kwa Inooro FM rũcinĩ tũgĩthererũka rĩtwa rĩakwa rĩ Wakarura mwarĩ wa Nyũtũ. Kayendete andũ arĩa marĩ favor aya moimagwo thutha nĩ ũtonga na ũgacĩ rĩrĩo na gĩtĩo itimoimaga ikuhĩ nĩ ngũkũĩ mũkana ũkĩmabangĩra ũ kaya marũagĩrwo nao makagega aya nĩ andũ atimono Gaidu wa amwe andũ acio mwathani matangĩhota gũbangĩrwo ũru, acio mwathani warahũkaga ũkamarũĩrĩra nĩ tondũ wa tha ciaku tu, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndiũĩ kana mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũkoraga he maũndũ marecokera. Ndiũĩ kana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wanageria kũhoera ũndũ ũkawĩhingĩra no ũndũ ũcio kaga gũkorwo atĩ ndũnahota kũũtoria. Ndiũĩ kana wanacemania na maũndũ waikara thĩ ũkaiga ũndũ ũyũ warĩ na mami, ũndũ ũyũ warĩ na cũcũ, ũndũ ũyũ warĩ na mami, na rĩu ũndũ ũyũ nĩ wa ngora. Maũndũ macio nĩmo ngwenda tũmarĩrie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩ kaũndũ mũthenya wa ira ngĩthoma maandĩko ndauma wĩra-inĩ ndĩreraga Ngai atĩ kũrĩ maũndũ niĩ ngũkinyia mũico gwitũ nĩ ũndũ wa rũciaro rwakwa. Kũrĩ maũndũ ngũmakinyia mũico nĩ ngwĩhinga mũno, nĩ ngũhoya mũno, na nĩ ngwĩka maũndũ marĩa mothe mabataranagio nĩgetha maũndũ macio matigecokere na maũndũ macio matigakore ciana cia ciana ciakwa. Ũgakora Ibrahimu, maandĩko maigaga Ibrahimu nĩ ahenanirie, akĩhenania ũhoro wĩgiĩ mũtumia wake. Ũgakora Ibrahimu tondũ nĩ aciarĩte mũndũ gwĩtwo Isaac nĩ ahenanirie. Watuĩria ũkonaga pattern kaũndũ. Isaac agaciara ciana Esau na Jakubu. Kuma kĩambĩrĩria-inĩ ũkona ningĩ maheni nĩ maingĩra. It is a pattern of lies. Nĩ maũndũ macio nĩ matũkoraga mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũratũra. Amwe itũ kĩrĩa kĩratũcokia thutha nĩ kaũndũ karĩa kambĩrĩirio nĩ maithe maitũ. Nĩ ga pattern kau tondũ tũtiagakinyirie mũico. Kaũndũ kau ndwagakinyirie mũico. Kaũndũ kau ndwakahoeire wonaga tarĩ o kawaida. Maũndũ marĩa mecokagĩra Ngai witũ aromakinyia mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua. Tarania ndĩraigua roho-inĩ wakwa ngĩthĩnĩka na ndeciria oroko nĩ ũtũũro wakwa ndĩrona nĩbataire kwĩrĩo Ngai kinyia mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinyia mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu ngona nĩwĩcokerire mũno. Ngeragia mũno mũno tũũro-inĩ ũyũ ona ngerutanĩria ũtungata-inĩ. Nĩnjĩraga andũ ũhoro wa ũtugi waku no harĩ na ũndũ ndindĩkanaga naguo. Kinyia mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare. Kinyia mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia
na niwicokerire muno. Ona kona ida nikinyugikanie aoriri ndehariria kwigwatira undu goko gatharariria irathimo kinya mwico undu uyu uthumburaga ugatuma ngoro ino yakwa igurare kinya mwico undu uyu tu uthinagia amu ngona niwicokerire muno. Tiria mbere na tiria keri ndanona uiguriire mieke ona minyaka no hena undu arauka goka ngutha muoroto wakwa wothe ukaringaiga kinya mwico undu uyu uthumburaga ugatuma ngoro ino yakwa igurare kinya mwico undu uyu tu uthinagia amu ngona niwicokerire muno. Gicoka giaku nikiri na uhoti guoko gwaku Jehova nikurinya iguru muno ni ugathagiririo tondu gutiri undu no mukuremaga kinya mwico undu uyu uthumburaga ugatuma ngoro ino yakwa igurare kinya mwico undu uyu tu uthinagia amu ngona niwicokerire muno kinya mwico undu uyu uthumburaga ugatuma ngoro ino yakwa igurare kinya mwico undu uyu tu uthinagia amu ngona niwicokerire muno. Asante kinya mwico amu undu uyu ni wicokirire muno. Undu uyu ni uraikara ugiukaga, undu uyu mwathani ni urangiria hinya na kaundu kau niko ngwenda twarie rucini rwa muthenya wa umuthi. Kaundu kau gaikaraga gagicokagira, kaundu kau ugeragia ukahoera gatinda gagicokera. Ningwenda nguririkanie uhoro wigie ngerekano imwe yaheanirwo ni Jesu. Ngerekano iyo ikoragwo thiini wa Mathayo 22 na yaragia uhoro wigie ariu mugwanja a nyina omwe uria mukuru akihikania agikua atari na ciana nocio ngi atigire atari na ciana. Tareke nguthomere thiini wa Mathayo 22 mwari wa 25. Riu ri guku gwitu ni kwari na ariu mugwanja a nyina omwe uria mukuru ni ahikanirie na agikua atari na ciana, na ni undu ucio agitigira muru wa nyina mutumia. No gukihana oguo na muru wa nyina wa keri na wa gatatu no cio ngi othe nginyagia wa mugwanja ritwa ria ithe witu rigocwo. Tathikiriria, ndirenda kwaria uhoro wigie pattern tondu ni kuri maundu mecokagira. Ungituiria tu wega na maitho ma kiroho, ona ni ukoraga kwi family mundu wanyitire mbia na miaka 30 na kuma hau agicoka akihara. Ugu gukiigua pattern ya ati mutigakiria miaka 30 kunyita mbia. Ni ukoraga rimwe na rimwe ciana 5 gutire mundu hikite kana akahikania. Ni ukoraga rimwe na rimwe ciana cianyu itirikagia cukuru
tondu ni ukora kindu gitagwo pattern ati riu ri guku gwitu ni kwari na ariu mugwanja ino yaheanagwo ngerekano anyina omwe no ri mukuru ni ahikanirie agikuo tari na ciana na ni undu ucio agitigira muru wa nyina mutumia no gukihandika oro uguo kuri muru wa nyina wa keri wa gatatu oro nginyagia wa mugwanja ndenda kuga atia ti maundu mothe wonaga mari ma kawaida gucokia thutha makinya meri ni gukwirite horo wige Ibrahimu ni tondu kwa Ibrahimu kwari na pattern ya maheni na ni ukumenya ati Ibrahimu ari mundu wari hakuhi muno na Ngai no mundu macio matiagiragia ga pattern gagecokera thini wa Genesis itio kiambiriria 12 muhari wa 10 ungikoroka nginyagia muhari wa 20 Ibrahimu ni athiaga kahena ni horo wigie Sara na akaiga ni sister yake na akaiga ti mutumia wake ekire uguo ni ndu wa kindu gitagwo witigira sawa ungithoma Genesis 26 Isaka arahena ni Rebeka ti mutumia wake ni sister yake same lie same pattern aha maheni macio magatwariririo Isaka agaciara mundu gwitwo Esau na Jakubu akahenie baba wao mena nyina Rebeka magetwo Esau aha